lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Oh, Jesus, Jesus, oh, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, there is power in your name. Jesus, you are lifted up. There is anointing in your name. Jesus, you are lifted up. There is healing in your name. Jesus, you are lifted up. There is power in your name. Jesus, you are lifted up. Oh, there is power in your name. Jesus, you are lifted up. Oh, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Oh, Jesus, Jesus, there is deliverance in your name. Jesus, you are lifted up. There is healing in your name. Jesus, you are lifted up. There is power in your name. Jesus, you are lifted up. Oh, there is power in your name. Jesus, you are lifted up. Oh, there is grace in your name. Jesus, you are lifted up. Oh Lord, there is favor in your name. Jesus, you are lifted up. You are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, lift up your hearts. You are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly. No one like you, Father, we worship you. You are able, Father. You are the most high God. You are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. No one like you, Father. Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly. you are highly lifted up. You are the most high God. Jesus, Jesus, Oh, there is power in your name. Jesus, you are lifted up. There is forgiveness in your name. Jesus, you are lifted up. There is power. There is power in your name, Lord. Jesus, you are lifted up. you are highly lifted up. Oh Lord, we worship you, Father. Devil trembles because your power. Lifted up. Jesus, Jesus, you are powerful, Lord. You are powerful. You are highly lifted. This morning we worship you, Father. No one like you, Lord. We welcome your power, Lord. You are highly lifted up. You are most high God. Jesus, Jesus, You are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus,
lifting him higher in the name of Jesus. Ngai nĩ ambararĩte igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ ambararĩte igũrũ mũno. Ambia Mungu ameinuliwa, ambia Mungu ametukuka katika jina la Yesu Kristo. Ngai nĩ ambararĩte igũrũ mũno rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrakwanĩra tukiuga nĩ ambararĩte igũrũ mũno. Tũrakwambaria tukiuga nĩ ambararĩte igũrũ mũno. Asante Yesu, asante Yesu. Umetukuka, umetukuka. You are high lifted up, Jesus. Unasema you are high lifted up, God. You are high lifted up, Jesus. Ni utugererete muno Jehova. Toga ni utugererete Jehova. No abararete igoro muno. Katika jina la Yesu Kristo tunatangaza in the name of Jesus ya kwamba wewe ni Mungu mkuu mfalme. Umetukuka Yesu Kristo. Umetukuka mfalme. Umetukuka Yesu Kristo. Yererere ayanderere maganda. Tumetukuka mfalme. Asante, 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 asante Yesu, asante Yesu. Oh my Father, you are highly lifted up, Jesus. Oh God, the King of glory. Oh God, the King of glory. Umeinua madhabahu yako juu Yesu. Rima raba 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 ganda rere baganda. Asante, asante, asante Yesu. Oh God, the King of glory. Oh God, King of glory. Umeinuliwa juu mfalme. Umeinuliwa juu mfalme. Wewe Mungu mponyaji Yesu Kristo. Tunapokutazama Yesu Kristo, tunaponywa in the name of Jesus. Asante mfalme, asante. Oh God, King of glory, you are good and you are faithful, Jehovah. There is none like you, Jesus Christ. You are worthy, God, the King of glory. We say thank you, Jesus. We say thank you, Jesus. We say thank you, Jesus. We say thank you, Jesus, because uko pamoja nasi, oh God, the King of glory. Na utainua maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Utatubadilishia hali in the name of Jesus, because you are faithful and you are good, oh God. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu mfalme wa mfalme, wacha tukutana na wewe siku ya leo. Wacha tukutana na wewe siku ya leo katika hili nyumba ya Bwana, in the name of Jesus Christ your Father, katika jina la Yesu Kristo. Na ututendee mema mfalme, in the name of the Lord Jesus Christ our Father, kwa maana roho zetu oko zinakutamani Yesu Kristo, zinatamani wewe mfalme, oh God, the King of glory, the name of Jesus. Uguze roho zetu siku ya leo, utuguze mfalme wa mfalme, in the name of Jesus, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo, because you are faithful and you are good. You are faithful and you are glorious. Oh Lord, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo, apia Mungu akutembelee, apia Mungu akuguze siku ya leo, apia Mungu atukutendee jambo jipya, in the name of Jesus Christ our Father, for he is here. He is here to do good. He is here to bless us. He is here to do good. Just speak to him today. Just speak to him this morning, in the name of the Lord, the King of glory. He is here to do something. Just speak with him now. Ask him whatever you want, in the name of Jesus Christ your Father. Thank you, Lord. Thank you, Lord, the King of glory, the mighty Father. Asante Yesu Kristo. We ask you, oh God, the King of glory. Rimaganda rabayanda. Wacha mfalme wa mfalme, sote watu wako watakuomba siku ya leo, wajibu in the name of Jesus. Oh God, the King of glory, katika jina la Yesu Kristo. Yerere baganda remaganda. Thank you, Jesus, King of glory. Oh my Father, oh God, the King of glory, because you are here, you are here, oh God. Oh Jehovah, Father, to do something new, to do something new, to do something
Yerere baganda. Oh Jehovah Father, katika jina la Yesu, let there be a new story today. Oh God, the King of God, and a new testimony to be written in the name of Jesus. Ya kwamba siku ya leo kongamano la wanarika ulitenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo, because you are faithful and you are glorious, oh God. We love you, we love you, we love you, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Tell you God this morning. Miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Ambia Mungu wako asubuhi ya leo. He is a miracle working God. Fungua kinywa chako asubuhi ya leo, mwambie hivyo. You are a miracle working God. He can change your life. He can heal you. He can transform your life this morning. Miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. You are faithful, Lord. Come and do a miracle in my life. God, the King of glory. You heal the sick, Jehovah Father. You raise the dead. Cripples are walking in your name, in the name of Jesus. May you do a miracle in the name of Jesus. May you do a miracle upon our life in the name of Jesus. Just tell God to do a miracle in your life in the name of the Lord. Ambia Mungu akutendee miujiza. Ambia Mungu akutendee jambo katika jina la Yesu Kristo.
pia Mungu kujibu in the name of the Lord. Umekuwa ukiomba kwa miaka mingi, umekuwa ukilia Mungu kwa miaka mingi. Siku ya leo ni siku ya majibu yako. Siku ya leo ni ya kukutana na miujiza yako. Just tell God you want a miracle. You want a miracle to be happening in your life. Jesus, katika jina la Yesu Kristo tunaomba ya kwamba mfalme wa mfalme, that today God the King of glory tuko hapa kwa nyumba yako mfalme. We pray Jehovah Father, oh God, let us meet your miracle Jehovah, let us meet your miracle in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, because Jehovah Father you are here to do something new and to do a miracle in the name of Jesus Christ. I pray my Father, the prayer your people has been praying, Jehovah Father, I declare today, let them receive in the name of Jesus Christ, Jehovah Father, let them receive their answers, oh God, katika jina la Yesu Kristo. They have been expecting for a miracle. I pray today, God, the King of glory, do a miracle in their life, do a miracle in their life, Jehovah, katika jina la Yesu Kristo, because your miracle worker, oh God, ilako waka oh God, katika jina la Yesu Kristo. Wengine mfalme wa mfalme wamekuwa kikuomba mfalme waponywe. Siku ya leo tunakuomba mfalme, wacha uponyaji wafikie katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamekuwa kikuomba financial breakthrough. I pray Jehovah Father today, oh God, let your breakthrough reach unto them Jehovah. Wengine wamekuwa kikuomba amani in their family. I pray Jehovah Father in the name of Jesus, let the power of peace of our Father, oh God, and the grace of God that bringeth peace, oh God, let unto reach unto them in the name of Jesus. Wote ambao wanatusikiza, oh God, wapalme wanatutazama kwa televisioni na ambao tuko na wao hapa, in the name of Jesus, we declare your power to reach unto them. We declare the power of miracle, oh God, to reach unto them, Jehovah Father, and do it again, oh God. Do it in the name of Jesus. Do it in their life, oh God. Do it in their life, oh God. Do it in their life, Jehovah Father, katika jina la Yesu. Waguze sasa mfalme, waguze sasa. Yes, Jesus Christ, waguze na nguvu sasa, waguze na Roho wako Mtakatifu, waguze na moto sasa, katika jina la Yesu. Moto wa Mungu ushuke kutoka mbinguni in the name of Jesus, na kuguza watu wako in the name of the Lord. Na kiria meriria muthamaki na kumamo kira muthenya wa mothe, kiria meriria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ndakoya Jesu Kristo na kumamo kira muthenya wa mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, tondũ wewe muthamaki na wewe munene wa nene, oh God the King of glory. Asante, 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 oh my Father, hallelujah belong to you Jesus, hallelujah belong to you, oh God the King of glory, for you are doing it again, oh God, in their life in the name of Jesus. You are doing it in their life, oh God, you are doing it in their life in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Wengine mfalme ni wanabii, oh God the King of glory, I declare, wacha masikio yao ya kiroho ifunguke na macho yao ya kiroho ifunguke katika jina la Yesu Kristo, so that they will do your work, oh God, katika jina la Yesu Kristo. Raise your people now, my Father, raise your ministers, oh God, raise apostles, oh God, raise evangelists in your house, raise teachers in your house, raise pastors in your house, raise healing ministry in your house, katika jina la Yesu. Raise deliverance ministries in your house, katika jina la Yesu Kristo. Raise prophetic ministry in your house, katika jina la Yesu Kristo. And let them receive now your gift of the Holy Spirit, your gift of the Holy Spirit. I pray now, oh God, let them receive, oh God, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mfalme wa mfalme, unatenda mambo makuu Jehova. You are worthy, oh Jesus, you are worthy, oh Lord, the King of glory.
Yes, Jesus, you are our God. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to him. Victory belongs to you. Victory belongs to you. Victory belongs to you. Oh, victory belongs to you. Victory belongs to you. Oh, victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to victory. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. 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 Oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Oh, victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, victory belongs to you. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, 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 oh. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. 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 Hallelujah. Pigia Bwana makofi in the name of Jesus. Hallelujah. Na
Sisi ni washindi in the name of Jesus. Hallelujah. We are more than conquerors. Praise the name of the Lord. Salimia mwenzako, leo tutaongea kipaka Kizungu, Kiswahili, Kikuyu. Praise the name of Jesus. Apia mwenzako, more than conquerors in Christ Jesus. In the name of the Lord. Kwa hivyo kwa sababu sisi ni washindi, tutaiba praise kamoja tu kakuojesha. Hallelujah. Sababu unajua kuna wakati wa praise, lakini Roho wa Mungu pia anatupeleka ndio tunaenda. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo tutapiga ya victory. Shakiria Mungu kwa sababu tupea ushindi, kisha Pastor Dan atakuja kuendelea from there. Nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha Bwana nitashindwa. Nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha Bwana nitashindwa. Nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha Bwana nitashindwa. Oh, nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha Bwana. Piga makofi ya juu. Anataka tumwambie tushike mkono. Piga Mungu makofi ya juu. Oh, nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha Bwana na nitashindwa. Nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha Bwana. Oh, nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha Bwana nitashindwa. Nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha maisha yangu mimi saidie, ukiniacha Bwana nitashindwa. Nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha Bwana. Piga makofi ya juu. Oh, nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha Bwana nitashindwa. Nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha Bwana nitashindwa. Shangwe na vigele kwa Yesu. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana. Amekutendea mema. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Oh, haleluya, tumwambie Bwana. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene, na Ngai wako ni Ngai. Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene, Ngai wako ni Ngai. Piga makofi ya juu. Haya. Haya. Bwana Yesu anameremeta. Oh, Bwana Yesu anameremeta. Oh, Bwana Yesu anameremeta. Oh, Bwana Yesu anameremeta. Tutabadilishwa tufanane naye. Oh, tutabadilishwa tufanane naye. Oh, tutabadilishwa tufanane. Rukia Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Yesu, inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Haya.
atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Katika maisha yetu atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Katika maisha yako atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. So we must praise him. So we must praise him. Ngai wako, Ngai wako, Ngai wako wa magegania. Ngai wako, Ngai wako, Ngai wako wa magegania. We munene, we munene, we munene wa magegania. We munene, we munene, we munene wa magegania. So we must praise him. Ningeomba pastor Paul, tumekuita pastor, kuja hapa tutongoze please. Sawa, mpigie makofi. Praise God. Praise God. Wakati tumsifu Yesu. Wakati imefika tumsifu Yesu. Kila mtu ajita
Yesu. Enie mwathani nĩatona kirie rundu ya mina karia akamatana thira wabatana otai kaito otai mwathani watheru mathĩna mathiĩte thira wabatana mwĩrĩ wao. Ngai Eniendo y cadena calaveru, ore aire mamuadani, ore de na calaveru. Eniele ore cainarega, otai caito, otai madaniva, amae madre na bateta dira, oabate na mereva. What? Where can you go? So we must praise Him. Praising in African way. Itaya, yes, we itaya, Sweet
watashangaa. Adui zako wote watashangaa. Adui zako Watakuwa nashangaje? Nataka watakuwa nashangaje tunafanya hivi sawa? Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu. Adui zangu wote watashangaa. Adui zangu watashangaa. Adui zangu Watasema umebariki. Tembea kama umebarikiwa. watasema umebarikiwa. Watasema Nengotie Ngai wako, nengotie Ngai. nakotie Ngai wako, nakotie tata. Nengotie Ngai wako, nengotie tata. Nakotie Ngai wako, nakotie tata. Shika kitu yako sasa. Haya. Daddy, daddy. Daddy, daddy. Oh, daddy, daddy. Daddy, daddy. Oh, daddy, daddy. Daddy, daddy. Daddy, daddy. Daddy, Zunguka na kita, zunguka. Tumuimbie, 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 Yesu ni Bwana. makofi. Tumuimbie, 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 tumuimbie. Yesu ni Bwana. Cheza muziki wa Yesu. Cheza. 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 Tumuimbie. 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 Yesu ni Bwana. When you see me dance, I dance like a winner man. Dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. Winner man. Winner man. My God is good. My God is good. My God is good. His God is good. My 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 God is good. Everything na double double. Motion na double double. My God is good. My God is good. Chezea Mungu wako. Haya, zunguka kidogo unasalimia mwenzako. Wapi shangwe na vigelegele? Hiyo haitosha. Wacha tumshangilie Bwana kwa sauti kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka tutahesabu kwa mara moja, tunasema amen kubwa zaidi mpaka watu wa Maroroi. Maroroi hakuireiye. Maigue andũ arĩa mekũrĩa Maroroi kĩatia. Maigue mwathani arogocwo. Haya tukuga maita matatu no rita rĩa gatatũ ugĩrĩrie na hinya mũno ngina thĩ na igũrũ kũiguĩke nĩ kũrĩ ũndũ weki
wekĩka. Mwathani arogocwo. Haya, Bwana asifiwe. Hiyo ilikuwa ni kuonja. Hiyo ilikuwa ni kuonja. Kutesti kama mashini zinasema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya pili Bwana asifiwe. Mara ya tatu Bwana asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Tutaketi kidogo tu. Kidogo then turejee kwa maombi. Just for a minute. Then turejee tushokerie ihinda-inĩ rĩu rĩa gũthathaiya na kwambararia Ngai witũ. Njũĩ Ngai nĩ tũrathimwo na nĩ gũtuĩka maũndũ mega maikio ingĩrorerwo no wega. Nĩ rarenga thĩinĩ wa Esther chapter 2. Na tuliendelea Mahoya ila mũndũ cio mũriganĩte tungali kwenye kipindi cha uombezi. Kwenye kipindi cha uombezi. Thank you Pastor Irongo, asante. Mwambie tungali kwenye kipindi cha uombezi. Hivyo usitoke kwa muda ya maombi. Wene ndũkaume thĩinĩ wa mũndũ wa Mahoya. Aria na mũndũ wega mwĩre ndũkaume push signal. Na ninajua na hii ilikuwa mzuri, iko na sauti nzuri, isipokuwa inakata, inataka na nĩnjũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Enewe ngĩ ũkũhe-rĩ he kĩario ya ũkorwo kĩario ũguo no ngũgũcokeria. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũkinyire kwĩ Esther. Namba cia gũtara nĩ cigana? 5 9. Thank you. Ngũdenda kwamba kũigua kaneraria teo. Asante. 994 95 na ni chapter 2 au ni 90 what chapter 2 95 magana matano ma 95 iheire ithano getha tushoke hoya-ini arafu ngia hoya au ũndũ ũmwe tu na nĩ njũĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai witũ. Nĩ tũrĩ na teens mekuo megatagata-inĩ gaitũ wako mena kĩrathi. Tũrĩ na Sunday school pia wako miongoni mwetu. Alao Sunday school najua pia watakuwa na darasa lao. Bwana atawabariki na kuwatenda mambo mazuri. Kabla ya hayo na ninajua Mungu atawabariki. Neno la Bwana linasema ya kwamba thĩinĩ wa Esteri rigere kwambĩrĩria oro harĩa ĩmwe ndĩrenda mũno nĩ harĩa kenda. Na rĩngĩ thutha wa maũndũ macio marakara ma mũthamaki Ahasuerusu mahorera akĩririkana Vashiti na ũrĩa ekĩte. Mwathani arogocwo. Nataka sana ushike hilo jina Vashiti na ũrĩa ekĩte. Naona iko sawa. Najua ni tule tu nini kama tumewekwa mbali, tusogeze hapa kidogo. Hapo mwisho kidogo kushi. Na ũrĩa ekĩte. Ona itua na gĩtĩ kĩu kĩrona kĩ mbere yaku tafadhali kubali kukisongea. Nĩtwĩragwo not once ati Theophilus gũtigwo kwĩna mũndũ atuĩkwo wĩigĩirwo gĩtĩ kĩu nĩwe ũgũka gũikarĩra, but you are the right person gũka gũikarĩra gĩtĩ kĩu. Na atakubariki na atakutenda mambo mazuri. Thank you.
cha nikupe just a minute niposa usoge na nigite kirathonga uguo. I don't see the need ya guthio making some noise. Ni kiti tu utasogeza na ninajua utabaki na Mungu wetu na atakutenda mambo mazuri. Thank you. Tufanye tu kwa utaratibu, pole pole. Hizo vitu ni kama umeziweka kwa kashimo fulani, lazima utaziinua juu na uzisongeze mbele. Thank you so much. Asante. Na hata ikiwezekana najua hapa kuna sinekebu hivyo tol naweza itumia zikiwa hapa better. Baadaye hasira yake ilipokwisha tulia, mfalme Ahasuerusu alimkumbuka Vashiti. Huyu ni mfalme aliyekuwa kitwa Ahasuerusu, na akawa kwa wakati mmoja kuna hasira ambazo zilikuwa zimempanda. Si hayo nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu. Lakini hasira zake zilipotulia, yule aliyekuwa amefanya hasira zipande akamkumbuka, na alikuwa anaitwa Vashiti. Akawa anatafakari juu ya ukaidi wake na hatua aliyochukuliwa dhidi yake. Madhani ya rogosho agikorwo akiririkana mahitia maria mũndũ wetirwo Vashiti the queen maria ekite na itua rĩrĩa atuĩrĩirwo. Baada ya kufanya kile alichokifanya, makitendo alichokifanya, alichukuliwa hatua gani? Mfalme akawa akiwaza mambo yale. Verse number 2. Hindi ĩyo ndungata cia mũthamaki iria cia mũtungatagĩra igĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthamaki witũ, reke ũcarĩrio airĩtu ciĩrorerwa. Madhani ya rogosho. Kukawa kuna kile ambacho ama hatua ambao walikusudia kuichukua baada ya ambaye anaitwa Vashiti kile alichokifanya. Waliozunguka mfalme wakamwambia mfalme, baada ya kile ama kitendo ambacho Vashiti alikifanya, ambacho faa kuichukua. Jina la Bwana litukuzwe. Na neno la Bwana linasema ya kwamba watumishi wake wakawa wanampa advice, wanamwambia mfalme waliokuwa wanamhudumia yeye binafsi, wakamshauri, kuna wasichana wengi wazuri, kwa nini usitafutiwe mmoja? Verse number 3. Unaweza kuteua maofisa katika kila mkoa wa utawala wako na kuwaagiza wawalete wasichana wazuri wote kwenye nyumba ya wanawake mji mkuu, halafu wawekwe chini ya uangalizi wa Hagai towashi mwangalizi. Jina la Bwana litukuzwe. Na wanawake wako, na hapo wapewe mafuta na vifaa vingine ili wajirebeshe zaidi. Hilo ndilo ama hayo ndiyo maarifa ambayo walisaidia mfalme kwayo. Kumwambia mfalme, toa amri ya kwamba kwa kila mkoa tutafute watu kadhaa. Biblia inasema ya kwamba tutafute watu ambao we appoint, let the king appoint agents. Bwana asifiwe. In each province. Mfalme, tafuta agent, wasimamizi. Na msimamizi ni mtu ambaye mahali alipo akiwa amesimama, yeye amevalia kofia ya mtu ambaye alifaa kuwa mahali pale. Jina la Bwana litukuzwe. Yule aliyefaa kuwa mahali pale, msimamizi, yeye husimama kwa niaba yake. Hivyo neno atakalolisema ni la muhimu. Si rongwa, ni yule anafanya nini? Anaongea. Kwa mfano, kwa mahali ambapo tunafaa kwenda na Pastor Irongo anitumie ama tume chairlady akuje. Chairlady akikuja, mimi sitasema Pastor Irongo hakuwa. Umenielewa? Sitasema Pastor Irongo hafanya nini? Hakuwa. Jina la Bwana litukuzwe. Ukireke jikare na shiere nigethere yale gagasheje.
na nijue ni kũrathimwo nĩ Ngai. Sitasema Pastor Irongo hakuwa, hapana, alikuwa, kwa sababu kuna yule ambaye alikuwa amemtuma ili amsimamie. Hivyo ndivyo mfalme aliagizwa na akashauriwa. Baada ya mashauri hayo, verse number 4, na ombi langu ni kwamba si Mungu wetu atufanye mchana wa leo, especially vijana ambao tumekuwa hapa for the last week, 1 week. Mungu wetu atufanye kitu ambacho tunasemanga mabalozi wake. Bwana fiwe. Ngai witũ atũtue arũmĩrĩri ake mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ndũrathiĩ o ta mũndũ tu, lakini unaenenda ukiwa na kitu kingine tofauti ndani yako. Hivyo ni kusema ya kwamba nilikuja nikiwa karanja, lakini ninarejea nikiwa kama ambassador ambaye ametumwa kusimamia mahali fulani. Bwana asifiwe. Tuna nchi ya Kenya tuna wasimamizi ambao huitwa ambassadors. Ukienda UG yuko, ukienda Amerika yuko, na kuna territory wanatengewa ndani ya hiyo nchi, wanatengewa. Huyo mtu akuja ingie ndani ya hiyo territory, wale watu ambao walikuwa wamemkimbiza au walikuwa wanamfuata, matikorogo menodoge tiga mamurekererie ambassador yako ekwaria kana ũrĩa egũcira. Andũ acio nĩguo mekorũmĩrĩ mathani ya rogoco. Ũguo nĩguo mekorũmĩrĩra. Ngai witũ angĩrotũteithia. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ngathĩ Ngai witũ arenda kwĩhokera andũ ake mũthenya wa ũmũthĩ. Jina la Bwana litukuzwe. I wish ungeelewa. Nĩ kũrĩ na kwambarario Ngai witũ arenda kwĩhokera andũ arĩa metanĩtio nake. Arĩa mathikĩirie mũthamaki makĩmwĩra mũthamaki witũ, twakwĩhoya twagũthaitha wĩtĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ gũthura andũ megũthiĩ makũwakilishe na kũrĩa nja, nĩgetha ũreherwo kĩrĩa ũrenda wĩthurĩre andũ. Mwathani arogoco. Ngai angĩrondua niĩ aikowe ndũkwenda, niĩ nĩ ihoya rĩakwa Ngai andue one of the ambassadors ake mũthenya wa ũmũthĩ. Jina la Bwana litukuzwe. Neno la Bwana linasema verse number 4, after that the young women who pleases you must be most will be made queen instead of Vashti. Mwathani arogoco. Ambire mũndũ ũcio mũriganĩtie nake, nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo replacement. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo replacement. Are you among those one who are going to be replaced? Nĩgetha hacokio mũndũ, nĩ kuga ti atĩ hatirarĩ na mũndũ David ũkena gĩtĩ kĩu gĩaku. Nĩ kuga ti atĩ hatirarĩ na mũndũ. Bwana asifiwe. Ti atĩ kuma na kĩ na mũndũ, no Ngai witũ nĩ arenda kũ replace mũndũ. Ngai angĩrotũteithia ndigatuĩke ũraripuritwo na njĩra ya gũthengio. Haha hena gĩtĩ, ti ndakĩrehe, ona ti wakĩrehe, ona ti ithuothe twagĩrĩirwo gũikara gĩtĩ gĩkĩ. Nĩ Ngai wĩthuragĩra, nĩ Ngai wĩcagũragĩra ũrĩa arenda ikarĩra gĩtĩ kĩrĩkũ. Ũguo already hena mũndũ, karĩra David, already hena mũndũ ũrĩa Ngai athurĩte aikarĩra gĩtĩ gĩkĩ. O ta ũrĩa mũthamaki ethurĩte Vashti akorwo nĩwe aikarĩra gĩtĩ kĩrĩkũ. But time has come, arenda gũcenjia mũndũ ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ kĩu arĩwe Vashti nĩgetha eherio. No nginya kũngĩkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo vetting. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ na vetting in the spiritual ĩrathiĩ na mbere. Ũguo whoever will qualify to sit on the seat, ũcio nowe ũrĩcagũrwo. Jina la Bwana litukuzwe. Aingĩ marerwo nĩ megũthiĩ mathurwo, atĩ thiĩ ũthure airĩtu, andũ acio mathiĩ mathure airĩtu aingĩ, no tio megũthura. O tu no gũcagũra marĩcagũraga rũgama, we rũgama, but ũrĩa ũrathura ũrĩa ũgũikarĩra gĩtĩ nĩ mũthamaki, nĩwe ũgũcagũra. Jina la Bwana. After that, the young women who pleases you most will be made queen. Jina la Bwana litukuzwe.
wale watakao kufurahisha. Oguo nĩ arĩa megũkenia, nĩ ũrĩa ũgũkenia mũthamaki, nĩwe ũkuoyo aikarĩre gĩtĩ kĩa ithenya-inĩ rĩa mũndũ wetirwo Vashiti. Mwathani arotũteithia. Nindĩka nĩ ũranyita ihooya rĩakwa nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ithuĩ niĩ nawe tũtuĩke gatagatĩ ka andũ arĩa marakenia Ngai mũtũũra muoyo. Tondũ ti ahonoki maraikarĩra itĩ, ti ahoi maraikarĩra itĩ, ti chagoa marakenia Ngai. Jina la Bwana litukuzwe. Tondũ mũthĩ nĩ Sunday ingĩ nĩ mathire kũrĩ ũgũthiĩ Sunday church, no because athi kũmathia Ngai, no nĩ tondũ ndaikara mũciĩ nikaboeka nikasema niende church. Nĩguiga ndaga kũndũ gwa gũthiĩ, ndauga ndĩthiĩre kanitha. Mwathani arotũteithia. Ũguo rĩ, kanitha wa Ngai ti gũka kiumia kanitha kũratũma ũqualify gũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa Ngai witũ arenda gĩikarĩrwo, no nĩ ũrĩa ũratuĩte itua rĩa gũtigana na ũndini wa ũkawaida na ũhonokio wa ũkawaida na ihoya rĩa ũkawaida na gũthiĩ kanitha kwa ũkawaida. Ũcio nowe ũrĩqualify, ũrĩa ũtuĩte itua niĩ nĩ ndĩrenda kũmathia Ngai makĩria, niĩ nĩ ndĩrenda kũmenya Ngai makĩria. Nĩ kũrĩ na an extra mile mũndũ ũyũ arathiĩ handũ-inĩ ha kũmathia Ngai. Jina la Bwana litukuzwe. Andũ arĩa matuĩte matua tima ithuĩ tũrĩ na ũthingu na ũtheru kanua, aca nĩ ũthingu wa ciĩko. Mwathani arogocwo. Nĩ ũtheru wa ciĩko na nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma wa ciĩko cia mũndũ ũcio. Jina la Bwana litukuzwe. Vashiti ndarokĩrĩrio ũguo, ona ndarĩ arokĩrĩrio gĩtĩ kĩu, still no aikarĩire gĩtĩ kĩrĩkũ. Atĩ mũthamaki rĩrĩa marakara mahũire rĩ, nĩguo aririkanire na Vashiti ũrĩa rĩ, nĩ harĩ kĩndũ aranjĩkĩte, nĩ kũrĩ na gĩko aranjĩkĩte. Kanitha wa Ngai nĩ ihoya rĩakwa, atungatĩri makĩriprĩcwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ithuĩ reke tũkorwo tũrĩ andũ amwe arĩa Ngai arambatĩria itĩ-inĩ icio, aini amwe makĩeherio nĩgetha gũkorwo kwĩna angĩ maraikarĩra itĩ icio, arĩa marĩ na ũtheru na ũtheru. Ngai akĩroteithia tũkorwo twĩ gatagatĩ-inĩ kao, arĩa mathaithaga Ngai kũna, Ngai akĩmathuthuria makĩingĩra ratiri-inĩ ya Ngai. Reke niĩ nawe tũkorwo twĩ gatagatĩ-inĩ karĩa maraqualify gĩcungi-inĩ kĩa Ngai witũ, atĩ marĩ na ũtheru, marĩ na ũthingu na marĩ na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Jina la Bwana litukuzwe kanisa. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyohithania, rĩrĩ ti ihinda rĩa nyitithania, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthuthuria. Mwathani arogocwo. Gũthuthuria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wako, gũthuthuria kĩrĩa wĩtanĩtio nakĩo. Kanitha tũkĩingĩra mahoya-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, in the spiritual realm, maũndũ matirĩ ũrĩa mũndũ arona in the physical eyes, matirĩ ũguo tũramona, matirĩ ũguo tũreciria, ona matitariĩ ũguo ithuĩ tũreciria nĩguo mahana. Things are totally different in the spiritual realm. Bwana asifiwe. Atĩ rĩrĩa mũkuona kwĩna thayũ na maitho ma kĩmwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, bara nĩguo ĩkoragwo ĩcacĩte. Kanitha rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩiguithania na Ngai waku makĩria ya ũrĩa ũreiguithanĩtie nake mũthenya wa ira kana mũthenya wa iyo. Jina la Bwana litukuzwe. Reke tũrelease kĩrĩa teens na Sunday school nĩgetha tũgĩe na more space na nĩjue Ngai nĩegũtũrathima. Sunday school wote tusimame. Sunday school wote mahali popote mlipo. Sunday school simama. Sijesema mtoke, nimesema usimame. Simama mahali ulipo. Simama Sunday school. Theophilustv, Murata wa Ngai.
nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia ciugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia ciugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Tariki 5 mweri wa gatano wĩmũnyite ũgeni kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-ini igongona-inĩ rĩa monthly prayers. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku, o kiugaga na gũgĩtua tũretua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Githiri na Bishop Rachel wa Kuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. we nĩwe ndĩrenda ũthamake tu, we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩoyagĩra mũndũ wĩna wathe, ũkeoyera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya, ũkamwĩthondekera. Nĩ monthly prayer service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tariki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru, Arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, arĩa marĩ ndahathĩrĩria na thakame ya Jesu Kristo, na ndathĩrĩria ũhonio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ, onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Nĩtũkoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Nĩ tariki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Marũrũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. marauga tu ndagwatha ndatha ndaimono yehere nekehera, ndagwatha mũrimũ ũcio wehere no kehera. Ũguo njĩra ya gũtũria kĩndũ kĩu thĩinĩ waku ti gũtũra wĩtũgĩrĩtie, nĩ gũikara na njĩra ya kũnyiha mũno makĩria. Ririkana George, nĩ kũrarĩ na ahũria inanda ega makĩria yaku, wanasifiwe. No Ngai akwĩhokera ũndũ ũrĩa akwĩhokera. Ririkana nĩ hauma Nava City ũrĩa okĩrio gĩtĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa Ngai ethurĩra aikarĩre gĩtĩ kĩ. Wanasifiwe. Ũguo njĩra ĩrĩa yahũthĩrwo university ũkĩrio ũmenyo nawe ũngĩaga kwĩmenyerera the same way no ĩrĩhũthĩka ũhoro-inĩ waku
onawe waikarĩrio gĩtĩ, waga gũtũũrio theru, waga gũtũũrio thingo, waga gũtũũrio ũhoro wĩ wa ma, o njĩra oro ĩyo ĩrahũthĩkire harĩ vaciti gũũkĩrio, onawe ĩkahũthĩrwo na weherio, ona wĩ level ya igũrũ atĩa. Ngai witũ ndaratishwo nĩ ngumo ĩrĩa wĩ nayo. Ngai witũ ndarainainio nĩ ũthaka wa mũndũ. Ngai witũ ndarainainio nĩ mbeca cia mũndũ. Ngai witũ ndarainainio nĩ kanitha agĩte ĩka-inĩ 10 kĩu gĩtirainainia Ngai. Egũgũthengia na atigwo mũthamaki wa thamaki. Nethe ũngĩ aikarĩra gĩtĩ kĩrĩkũ? Ũguo Ngai agĩthengia mavaciti marĩa mekuo, meambararĩtie, metũgĩrĩtie, menenehetie. Ngai akĩmathengia itĩ-inĩ. Kanitha ũrĩa Ngai ekwĩhokera na ũrĩa Ngai egũthura aikarĩre gĩtĩ kĩu, ndwĩre Ngai akũhe ngoro ya kũnyiha, ndwĩre Ngai akũhe ngoro ya theki, ndwĩre Ngai akũhe ngoro ya ũkirĩrĩria. You never know nĩkĩ kĩratũma Ngai atũhe a second chance. Gĩtũmi kĩa ũheo second chance, ndũtuĩrio menya nĩkĩ, ũtige kwĩyambararia, ũtige gwĩtũgĩria, ũtige kwĩnenehia, ũmenye nĩ harĩ na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Ngai witũ agũthure, kĩrĩa kĩracũngĩrĩria Ngai witũ agũcagũre na niĩ anjagũre. Kĩo kĩa Ngai kĩuga atĩrĩrĩ, ti mũndũ o wothe egũthurwo. Tacoka Sharini hauma ikarĩra coka hauma David. Ti mũndũ o wothe ũgũikarĩra gĩtĩ kĩrĩkũ gĩkĩ, no nĩ ũrĩa ũrĩkenia mũthamaki, arĩa mekũrehwo mbere ya mũthamaki, ũrĩa ũgũkenia mũthamaki nĩwe ũrĩhokerwo gĩtĩ gĩkĩ. Jina la Bwana litukuzwe. Ũguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũũria atĩrĩ, ngoro yakwa rĩ, Ngai akĩhokera ngoro iria ingĩ maũndũ mathaka-rĩ, na tũ thĩinĩ wa Esteri nĩ honde 2 arĩa moka thutha mũtheri. Ngoro yakwa rĩ, iguithanĩtie atĩa na Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Kũrĩ marĩcenjerio thiomi, kũrĩ marĩheo wĩira mwerũ, kũrĩ Ngai arĩhanda ũndũ ũngĩ wa mwanya thĩinĩ wao, kũrĩ andũ angĩ Ngai arĩhanda kĩndũ kĩngĩ kĩa magegania thĩinĩ wa ngoro ciao. Kanitha ona thiomi kũrĩ mekwĩrũhĩrio thiomi. We wĩha mathani ya rogoco, niĩ ndĩha, ndĩrĩ gatagatĩ-inĩ karĩa mekwĩrũhĩrio thiomi. Ti aya othe mekwĩrũhĩrio, aca, no nĩ ũrĩa ũrĩkenia mũthamaki, nĩ ũrĩa ũrĩtĩithie, no ũrĩa arĩ na ngoro ya mũthamaki, nowe arĩhokera kĩrĩa arenda kũmwĩhoke. No ũhoro wa kĩrĩa ndĩrakwacua nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na kĩndũ Ngai arenda kwĩhokera mũndũ ũrĩa nĩ itoĩ nĩ weũ. It could be you, it could be me. No nĩ kũrĩ na kĩndũ Ngai ekwĩhokera. Jina la Bwana litukuzwe. Kĩo kĩa Ngai kĩuga atĩrĩrĩ, nake mũirĩtu ũrĩa ũrĩgũkenia we mũthamaki witũ atuĩke mũtumia waku ithenya-inĩ rĩa vaciti. Kĩo gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda ũnyite, ithenya. Ũguo nĩ kuga haha-rĩ ũraingĩra, ti atĩ hauma na kĩrima, ti atĩ hauma vacant, ti atĩ hatiuma na mũndũ. Mathani ya rogoco, Bwana asifiwe. Handũ haha ũguo hena speaker. Speaker ĩno ĩngĩthengio nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩgũcũngĩrĩria ĩke atĩa ĩthengio. Nyitai ndorai nĩgetha tũnyite. Nĩ harĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩgũcũngĩrĩria speaker ĩno ĩke atĩa ĩthengio no haha thĩ. Kĩrĩa kĩgĩcũngĩrĩria yeherio nĩkĩ? Ĩngĩaga kũruta wĩra ũrĩa ĩhokeirwo ĩke atĩa ĩũrute. Tũtikorwo Mahoya, tũtinamĩiga haha ĩihũrie haha, tũmĩigire haha ĩtũteithĩrĩrie gũkinyia mũga. Ũguo tũngĩmĩcũthĩrĩria tũigue ndĩaga kwaria, nĩ tũkaga bata wayo. The next move ĩgũkorwo nĩ tũthengie ĩno, thiĩ thengi tũmĩrehe. Ũguo kĩrĩa gĩgũcũngĩrĩria replacement yonekane nĩ mũndũ ũrĩa wĩho
agite kurugama ithenya riria agerirwo ni kurugama. Gutiri ori presi kana wari presi sim card ameturagia modo iria wari presi ni gute wateire ugitigwo na iria wari play tondu yo na watura nayo ndigaguteithia. Mathani arogoco kanitha wa Ngai muthenya wa umuthi Ngai witu agika replacement ri. It is my prayer ati ndakai gutuhituka tukiina rwimbo usinipite Mokozi George. Usimbe tu kwa sababu ni wimbo, usimbe tu kwa sababu watu wanasema, noreke likorwo ni ihoya rirauma thiini wa ngoro yaku. Mathani arogoco ati Ngai akicenjia maundu, Ngai akigarura maundu thiini wa bururi witu wa Kenya. Ngai kuri na thinjiri mari thengio, ni kuri na angi mekuhandu maeri magithengio. Uguo ni kuga Samueli ni agimara uria Ngai witu arenda. Jina la Bwana litukuzwe. Uguo ni kuga Samueli ni akatia ni agimara uria Ngai witu arenda. Nduthaithanirire ngoro yaku ndikae gutuika wewe Eli uria ũrathengio utuire urerete Samueli. Wirite ni kuri no ndure no Ngai ana gutumanira, Ngai ana kwariria, Ngai ana gwikira, nowe nduri wetikira kuma in that seat of comfort. Ni wira wakwa kanitha is just to come sit down hujerie kio kia Ngai then I go. Tutie tiro tuikie uguo thamakine wa Ngai. Kio kia kiuga ati Jesu Kristo akihena ngerekano uguo ati nie muti uria wake Pastor Moi na ruhonge ruothe rwi thiini wakwa rutekaga atia rutaciaraga maciaro. Niki rwikagwo kurutinia ndirutinagia kana kuruceha ngaruweheria. Ni kuri na andu mari ceho tondu ni murigo. Mathani arogoco itanjira atiriri tungithie rugendo na Pastor Irungu turathie rugendo nake no wira murito wa Pastor Irungu ni nie ndimugire gwake nigetha ni nie aratwara no ona tondu aradwara ni ndithie ndimukuwete no ni mugima ni ndimutindie mugongo muthenya wa mbere nyingi rucio ndimugire gwake Pastor Irungu ni tuthie mugongo nyingi oke ndimugire Pastor Irungu ni tuthie mugongo ria kana ningamugira ithika gava gwithigwe ndinyika tondu ria ndiragira andu ahuthirie rugendo niwe urarituhia make ndirakinya ndi munogu makiria tuthia kurima riu ndina minoga ya Pastor Irungu njoke nduike no nie ndithie kurima shuari kuri wira ngoruta Ngai agiro tuteithia tutigakorwo turi murigo othamakini uyu wa Ngai no tukorwo ni tawi ambalo lina mazao ndani ya ufalme huu. Tusimame kanisa. Neno la Bwana limesema ya kwamba in verse number 4 watu hawa wakamwambia mfalme, yule atakaye kupendeza zaidi. Uguo ayo othe ni megukenia muthamaki no ni kuri na kiugo kirongererwo makiria. Yule atakaye kupendeza zaidi uguo ni uri uguthie an extra mile. Tiga gwika undu uria wikagwo no itikira uguo andu mekaga itikira we gwika maki ongerera kaundu. Mathani arogoco tini wa mbere kuhunjia ona ti Pastor Irungu wa mbere kuhunjia kana kuthia ona wa mbere gutongoria ihoya gutuire kagwo undu ucio gutuire kurumagirirwo undu ucio no nie ndi ndanire ni atia gwika ngie ngurani no ri orariho angikora ari na itheru reke nie njeheria itheru utungata-ini aiko ni arakuaga undu ucio no huthu reke nie ndige kukua no huthu nigetha ndigwatire kiria getanitio nani. Jina la Bwana litukuzwe. Tunapomwabudu Bwana kwa huo wimbo usinipite Mwokozi,
kahĩtũke Mwatha Devi thiĩ na gĩtĩ gĩaku njiguĩre kush mic tafadhali mic ya Jojiji Washo ũgĩcerera oyena oyado kahĩtũke Mwathani o mũndũ aikare ahingĩte maitho make coke ũguo kahĩtũke Mwathani haya tuendelee kwa huo wimbo Sharim tusibadilisha huo wimbo, tuabudu kwa huo wimbo. Mwambie Bwana hivyo anapozuru wengine, anapowainua wengine. Mwambie hivyo toka ndani ya moyo wako. O mundu ahije maitho make haria hothe ari. Kila mmoja yafunge macho yake, kila mmoja yafunge macho yake mbele za Bwana. Usiabudu tu kama wimbo, usiimbe tu kama wimbo, lakini acha yawe ni matamanio ya moyo wako mchana wa leo. Wacha yawe ni matamanio ya moyo wako. Kiwa tumefunga macho yako, anapowainua watu wake, anapobadilisha shuhuda za watu wake, anapotia wimbo mpya ndani ya watu wake. Yesu Mungu wangu, mwambie usinipite ya leo.
chako cha rehema nakitazama magoti napiga ili mimi nisamehe kiti chako cha rehema nakitazama magoti napiga ili mimi nisamehe. Mwite Yesu, mwite Yesu, naomba unisikie, unapozuru wengine, ninaomba unapozuru wengine, usinipite, unapozuru wengine, mwite Yesu, mwite Yesu, naomba mwambie hivyo anapozuru wengine, omba sinipite. mwite Yesu, Yesu Mwambie hivyo anapozuru wengine, mwambie hivyo asubuhi ya leo, mwambie usinipite, mwambie Yesu wangu, unapozuru wengine, Baba yangu ninaomba usinipite. Mwambie hivyo, fungua kinywa chako. Nikorakanua gaku ruci-ini rwa ũmũthĩ. Wĩre ndahoya kũririkanwo nĩwe, wĩre ndahoya kũririkanwo nĩwe, wĩre ũcenjie rũgano rwa andũ aku, ũgĩcenjie wĩira wa andũ aku, ũgĩcenjie mũtũũra muoyo. May we not be one of those Jehovah utakaokata mfalme Mungu wangu, Baba mfalme Mungu wangu Jehovah, manifest yourself in me, oh God. Thank you for this second chance that you have given unto us, oh God. Help us to be productive in your work, oh God. Tusaidie kuzaa matunda mfalme, tusaidie kuzaa matunda Jehovah chile. Weka iwekaga maũndũ ma ũtugi ruci-ini rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndakwambararia na ndakũgeria. Nĩwe ndakaĩra kĩgongona kĩama, nĩwe ndakaĩra kĩgongona gĩtheru, nĩwe ndakaĩra mwene hinya ruci-ini rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩcenjia wĩira na rũgano rwa andũ aku Mwathani. Ndahoya kũririkanwo nĩwe, ndahoya kũririkanwo nĩwe, ndahoya kũririkanwo nĩwe kĩgongona gĩtheru, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye ushindi, Bwana wa mabwana. Katika jina la Yesu Kristo, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa.
unastahili kuheshimika, unastahili Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Urabashakabaganda rima zikabaganda rima yantarababazia. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuinua, ninakutukuza, ninakuinua, ninakuheshimu, ninakuinua, ninakupa sifa kwa sababu ya ukuu na uaminifu wako, kwa sababu ya ushindi wako, kwa sababu ya matendo mema na mazuri unayoyatenda Bwana wa mabwana. Uinuliwe na uheshimike, ni ombi la mioyo yetu. Ndakuhoya ruci-ini rũrũ ũgĩcenjia rũgano rwa andũ aku, ũkĩgarũrania Mwathani. Ndahoya ndũkae kũhetũka, ũkĩhanda wĩira wa mwanya, ũkĩhanda ũtungata wa mwanya. Ndahoya ndũkae kũhetũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Kĩgongona kĩama, ndagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru. Kanitha wa Ngai, rũci-inĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩtĩkĩre kwĩra Ngai wako. Ndahoya tũmũthĩnjĩri ũrĩa ũkĩgarũrania ũtungata mwerũ, ũkĩhanda wĩira mwerũ, ũkĩhanda wĩira wa mwanya. Ndahoya ndũkae kũhetũka, ndahoya ndũkae kũhetũka rũci-inĩ rwa ũmũthĩ, ũkĩhanda ũtungata mwerũ, ũkĩharũrũkia iheo cia mwanya, ũkĩharũrũkia iheo cia mwanya. Ndahoya ndũkae kũhetũka, ndahoya ndũkae kũhetũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa kĩgongona kĩama. Rima shakabayanta rababazia, rima zakabayanta. Ndũkae gũtithia gũkaĩra Ngai wako, ndũgatithie gũkaĩra Ngai wako, ndũgatithie gũkaĩra Ngai wako, ndũkae gũtithia gũkaĩra Ngai wako. Wĩra rũci-inĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũririkanwo nĩwe, ndahoya gũcenjerio wĩira nĩwe, ndahoya mũtũũra muoyo gwĩkĩrwo ũndũ wa mwanya nĩwe. Kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya. Harũrũkĩra tu ngoro yakwa, thamakĩra ngoro yakwa, thamakĩra Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya, nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Wĩra rũci-inĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, agĩcenjia mavacitĩ arĩa matathĩkaga, arĩa maremeire kĩo gĩaka. Ndũmwĩre ndirikana, ndũmwĩre njiguĩra tha, ndũmwĩre cenjia wĩira wakwa, ndũmwĩre cenjia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Simwambie Bwana niondole ushuhuda wa kawaida, simwambie Bwana niondole hali ya ukawaida ndani yangu, simwambie Bwana niondole mambo ya ukawaida ndani ya moyo wangu, in the mighty name of Jesus Christ. Ndũmwĩre rũci-inĩ rwa ũmũthĩ, mũtũũra muoyo ũkĩrutũrũra maeri marĩa matathĩkaga, maeri matathikagĩrĩria, maeri matakũrũmagĩrĩra. Ngai njiguĩra tha, ndũmwĩre akũiguĩre tha rũci-inĩ rwa ũmũthĩ, wĩre akũiguĩre tha kũrĩa wanaga gwathĩka, kũrĩa wanaga kũmũrũmĩrĩra, kũrĩa wanaga mũtũũra muoyo, kũrĩa wana andũ makaga gũthiĩ. Ndahoya ũnjiguĩre tha, ndahoya ũnjiguĩre tha, ndahoya ũnjiguĩre tha, ndahoya ũnjiguĩre tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Njiguĩra tha kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mũtheru, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru na Ngai mwĩhokeku, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mwĩhokeku, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai mwagĩrĩru na Ngai mwĩhokeku.
rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndagũtĩa nĩ tondũ wa wega wako tondũ wa tha ciako ndagũtĩa nĩ tondũ wa ũnene wako rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndũmwĩre tu kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya rĩakwa Mwathani nĩ ihoya rĩakwa mũtũũra muoyo ũkĩhanda wĩra wa mwanya ũkĩhanda ũtungata wa mwanya ũkĩhanda maũndũ ma mwanya ũkĩririkana arĩa metanĩtio nawe ũkĩririkana arĩa maragũthathaiya ũkĩririkana arĩa marakũhoya ũkĩririkana mũtũũra muoyo arĩa magũtungatagĩra na ũhoro wa ma ririkana ngoro yakwa I wish you could know the pain ya kũthengio nĩ Ngai ũyũ witũ I wish you could know the pain ĩrĩa arĩ ho vacitie gĩthengio gĩtĩ-inĩ nĩgetha mũthamaki ethere mũndũ ũngĩ ũngĩikarĩra gĩtĩ kĩu ũguo nĩ kuga ũtungata ũrarĩ naguo Ngai akaũthengia wĩini ũrarĩ naguo ũgatigwo wĩ wĩira hoya mũhunjia ũrahunjagia agatigwo na wĩira wa maũndũ marĩa nahunjia agatigĩrĩrwo kĩndũ gĩtagwo story cia maũndũ aneka ũtungata kana kĩheo kĩa ũnabii kĩrarĩ thĩinĩ wa mũndũ aikarĩire gĩtĩ arĩ vaciti agũthengio nĩ Ngai ũyũ witũ noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ athengio mũndũ ũcio nĩ athengio mũndũ ũcio nĩ eherio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndagũtĩa nĩ tondũ wĩ mwega ndagũtĩa nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru ndagũtĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ndagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tiga gwĩtĩkĩra tu gũikara oro ũguo just feel the pain ya mũndũ ũrarĩhunjagia ya mũndũ ũrekaga ya mũndũ ũratungataga nĩ akinya mũico nĩ ehererwo nĩ Ngai ndĩrenda wone ruo rũu rwa mũndũ ũraikarĩire nyũmba ya ũthamaki nĩ atiga gwĩtanio na mũthamaki ũguo nĩ atuĩka no ordinary person mũndũ ũragitagĩrwo ũgitĩri nĩ wehera Ngai guatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai guatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Kusturete spika nyingine tafadhali rima shaka baganda rima ya tarababazia ribaganda my God my God my God my God rigonetha gĩthamaki wa thamaki rigonetha mũnene wa nene rigonetha mũnene wa nene rigonetha rũcinĩ rwa ũmũthĩ turirikane na njĩra ya mwanya turirikane na njĩra ya mwanya turirikane na njĩra ya mwanya tuiguĩre tuiguĩre tha Mwathani kũngĩkinyanĩra niĩ Raja jikarĩire gĩtĩ wana jikarĩria na nĩrĩkinyĩte rita rĩa kwenda gũthengia gĩtĩ-inĩ kĩu Mwathani hamasi Jehova rigwo nĩ tha hamwe itũ wana twĩhokera iheo cia bata na cia goro ũmũthĩ ũyũ nĩtũciagĩire kĩene ũmũthĩ ũyũ nĩtũciagĩire kĩene rigwo nĩ tha Mwathani have a second chance on our life have a second chance igũrũ rĩa mĩtũrĩre rigwo nĩ tha Jehova nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ rigwo nĩ tha Mwathani rigwo nĩ tha mũnene wa nene tunahitaji one minute hapa tafadhali kusha riba shaka baganda mayanta riba zaka baganda riba shaka mayanta rababazia Rimaya tarababa zikarabagana Mungu wangu na baba yangu Mungu wangu na baba yangu Nahoya turikuonetha Tukae gũtũthengia Tukae gũtũkĩrĩria Gĩtĩ-inĩ Mwathani Tukae gũtũkĩrĩria Gĩtĩ-inĩ mũthĩnjĩri ũrĩ-tha Ringwo nĩ tha nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ Ringwo nĩ tha nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ Ringwo nĩ tha
mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ Jehova harũrũka mũtũra muoyo harũrũka mwene hinya harũrũka mwene riri harũrũka mwene ũhotani harũrũka Ngai wĩihũrĩtwo nĩ thayũ harũrũka Ngai wĩkaga maũndũ manene harũrũka Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jesus, oh, unikumbuke Bwana, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, usinipite Bwana, unapowazuru wengine, naomba usinipite. Unikumbuke Mwire tu Ngai waku ũguo rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndũmwĩre tu ũguo rũciinĩ rũrũ ndũmwĩre ũguo rũciinĩ rwa ũmũthĩ arĩa magũkorwo magĩbutwo wĩra ũciwe miongoni mwao arĩa megũkorwo makĩriganĩra ũciwe miongoni mwao wĩre Ngai njiguĩra tha nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ wĩre njiguĩra tha nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ wĩre njiguĩra tha nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ringwo na tũmwathani ringwo nĩ tha tũmwathani rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twahoya tuo tũririkane oh yes unapowazuru wengine naomba unikumbuke usinipite Baba, usinipite naomba usinipite mwambie hivyo Baba, usinipite unikumbuke Baba, unikumbuke maisha yangu unapowazuru wengine naomba unikumbuke Baba, unikumbuke unikumbuke usinipite Baba, usinipite Yesu naomba usinipite Baba, unapowazuru wengine naomba usinipite. Wapendwa, asubuhi ya leo we just want you to feel, nataka tu kila mmoja tukiwa tumeyafunga macho yetu mbele za Mungu, tukiwa tumeyafunga macho yetu mbele ya Mungu wetu, tukiwa tumeinamisha uso wako mbele za Bwana, uhigete tu maitho maku uinamĩtie ũthiũ waku mbere ya Ngai rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩrenda wone mũndũ ũrarĩ na Ngai akĩehererwo nĩ ũthiũ wa Ngai ũrĩa ahanaga. I just want you to see that picture. Mũndũ ũratungatagĩra Ngai, ta rora mbica ĩyo Ngai amwehereire. Mũndũ ũrathathagia Ngai, ta rora mbica ĩyo Ngai amwehereire. Vashiti arĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki agĩũkĩrĩrio gĩtĩ kĩu
ndurore giconoko ukiria gikumuma thutha, ndurore maithori, ndurore kunyororio kuria gukuma mundu ucio thutha. Maundu maria megukoro maumite mundu ucio thutha ta macuthiririe, ta marore atwiragwo uria niwe wari haria iguru muno umuthi uyu cio hinto no ngathea. Wiragwo uria niwe wari muini njorua umuthi uyu ndainaga. Uria ari muhoi kuna umuthi uyu uria atungatagira Ngai umuthi uyu tigwekaga. Ndwire Ngai ruci-ini rwa umuthi kungikinyaniria ni kuri no ndungicungiriria. Ngai witu uthio wake utweherere ta aciari, uthio wake utweherere ta vijana, uthio wake utweherere ta atumia, uthio wake utweherere ta iritu. Ndumwire ringwo ni thatu Mwathani ni tondu wi watha nyingi. Ngai uyu ataneherera mundu wetirwo Eli ni ambite kumwariria, ni ambite kumwira not once not twice, ni amutaririe na akamuona, but ndaigana guthikiriria, ndaigana gwathikira mugambo ucio. Church, I wish tungiathikira mugambo wa Ngai, nari korwo wetikira tukuigwa mugambo wa Ngai, nari korwo wetikira tukugaruruka utigane na njira cia waganu, nari korwo wetikira kugaruruka utigane na njira cia kumenyera Ngai, nari korwo wetikira kugaruruka nigetha utigane na morutani matagiriire, wihande haria hagiriire, utungatire Ngai uria ari we, umathie Ngai uria ari we, wiyohithanie na Ngai uria ari we, nigetha wigaire kirathimo kia mwanya, nigetha wigaire utungata wa mwanya. Ndombararie tu mugambo waku umwira ruci-ini rwa muthenya wa umuthi mutura muoyo ugitumana nigetha andu aria uria kiugo giaku gitwirire ni kuri na aria you are going to appoint nigetha mathie magagwakirisha matura-ini. Ndumwire muthĩnjĩri ũrĩtha kungikinyanira ndanatungata na roho tagiriire, kungikinyanira ni kuna spirit ya tura inyumaga thutha itari ndetikira kwitigithukania nayo. Ngai muthenya wa umuthi I surrender all before you. Mwiri uguo ruci-ini rwa muthenya wa umuthi I just surrender before you Jehovah. Da surrender nigetha utherie, nigetha unyamure, nigetha undirikane, nigetha ũiguĩre tha. Kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya. We Ngai ũtũũragio kĩũria, we wĩkaga ũrĩa ũrona nĩ kwagĩrĩire. Ringwo nĩ tha tu Mwathani, ringwo nĩ tha igũrũ ritũ Jehova. Nĩ tũrega gũkorwo tũikio ndo-inĩ kĩrĩa kĩratarwo kĩa, nĩ tũrega gũkorwo tũikio ndo-inĩ kĩrĩa kĩratarwo kĩna atungatĩri anu. Nĩ tũrega Mwathani gũkorwo tũikio ndo-inĩ kĩrĩa kĩratarwo na maũndũ matagĩrĩire. Hoi Ngai, ringwo nĩ tha nĩ tondũ wa tha nyingĩ. Harũrũka kĩgongona kĩama, thamakĩra ngoro citũ Jehova. Harũrũka nĩgetha thamakĩre ngoro cia athuri, ngoro cia atumia anake na airĩtu. Harũrũka nĩgetha ũcithamakĩre mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndakwambararia ndagũtũgĩria, ndakwambararia ndakuonanahia, ndakwambararia ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai wa tha nyingĩ. Twĩtĩkĩre tũgũtumũra kanua gaku ruci-ini rwa umuthi, umwambie Bwana wa mabwana, oribasha kama ya ntarabo,
rimazika ya ntaramamazia ndĩrirĩirie gũkorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ karĩ ũrethurĩra nĩgetha ũmehokere karĩ ũrethurĩra nĩgetha ũmatũme karĩ ũrethurĩra nĩgetha mũtũra muoyo ũmehokere kĩrĩa ũrenda kũmehokera rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagũtĩĩa na ndakwambararia ndagũtĩĩa na ndakũnenehia ndagũtĩĩa na ndakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani itĩ irio cia gũikaranĩria reke nduĩke ũmwe ũcio ũthurĩte nĩgetha gĩtĩ kĩu reke nduĩke ũmwe ũcio ũthurĩte nĩkarĩre gĩtĩ kĩu rimashakabayantarababazia rimazakabaganda rimayantarababazia ribaganda rimashikamayantarababasia ribaganda. My God, my God, my God, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ wa magegania Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka ambararia rĩtwa ndarĩ nenehia rĩtwa rĩaku Mwathani, ndarĩ teithia rĩtwa rĩaku Mwathani, ndarĩ gocithia rĩtwa rĩaku Mwathani, ringwo nĩ tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩthothomokere ngoro citũ Mwathani, ringwo nĩ tha mũthĩnjĩri ũrĩ tha getha ũtwĩke maũndũ mega na maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndaiga nĩ wagĩrĩire kwambararia, ndaiga nĩ wagĩrĩire kũnenehia, ndaiga nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gũtũgĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũrotĩo na ũroambarara, ũroneneha na ũrogocwo, ũrotũgĩra na ũrotĩĩka kĩgongona kĩama na kĩa ũtheru. Harũrũkĩra ngoro cia athuri, harũrũkĩra ngoro cia anake, harũrũkĩra ngoro cia airĩtu. Ithe tiwe ũrandirikania atĩ nĩ kũrĩ na mahinda maroka, na mahinda macio no ta makinywo marĩa ũkũharũrũkĩra na ũndũ wa roho wake Mwathani, ũthamake ngoro cia anake, cia thingi cia anake, thingi cia airĩtu. Ngai mwene hinya ũrabacakabagana, reke tũkorwo tũrĩ acio we wĩthurĩire na wĩcagũrĩire nĩgetha matũũrie ũtheru, nĩgetha matũũrie thingo, nĩgetha matũũrie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio mũtũũra muoyo nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia, ndagũtĩĩa na ndakũnenehia, ndagũtĩĩa na ndakũgoca, ndagũtĩĩa na ndagũtũgĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ni asante kwa sababu ya wema na fadhili zako, ni asante kwa sababu ya ukuu wako, ni asante kwa sababu ya ushindi wako, ni asante kwa sababu ya uaminifu wako, ni asante kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu na wewe ni mwenye uwezo. Uinuliwe na utukuke Bwana wa mabwana, uinuliwe na upewe sifa Jehova Mungu. Ninakuinua, ninakushukuru, ninakuinua, ninakupa sifa, ninakuinua, ninakuabudu kwa sababu ya wema na uaminifu wako, kwa sababu ya ushindi wako. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩharũrũkĩra thingi cia anake, ũkĩharũrũkĩra thingi cia airĩtu, ũkĩharũrũkĩra thingi cia atumia arĩa marĩ na ũtheru na ũthingu, ũgĩthamaka thĩinĩ wa thingo cia athuri arĩa marĩ na ũtheru na ũthingu. Ngai ndũkae gũtũhetũka, ũkĩmaharũrũkĩra na ũndũ wa kiugo gĩaku, ũgĩthamaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thamakĩra ngoro citũ, ndũkae gũtũhetũka, ndũkae gũtũhetũka, ndũkae gũtũhetũka. Tũririkane Mwathani, twĩke maũndũ mega Mwathani, twĩke maũndũ ma ũtugi Jehova. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku, twagũtĩĩa, twakwambararia, twakũnenehia na twakũgoca
kwa sababu ya wema na fadhili zako, ni kwa sababu ya ukuu wako, ni kwa sababu ya ushindi wako, ni kwa sababu ya uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo. Ndagotea kigongona kĩama, ndagotea kigongona gĩtheru, ndagotea kigongona kĩihũrĩtwo na hinya, ni kwa sababu ya ukuu wako, ni kwa sababu ya uaminifu wako, ni kwa sababu ya ushindi wako, katika jina la Yesu Kristo. Riba shaka baganda, rima yantara babazia ribaganda. Jesus. Tegemeo langu niwe, Mfalme Yesu. Tegemeo langu niwe, Mfalme Yesu. Tegemeo langu niwe, Mfalme Yesu. Tegemeo langu niwe, akuinua Baba, Mfalme Yesu. Tegemeo langu niwe, tunakuinua Baba, Mfalme Yesu. Tegemeo langu niwe, hakuna mwingine, Mfalme Yesu. Tegemeo langu niwe, tunakupa ibada ya kukuabudu Mfalme Yesu. tegemeo langu niwe, tunakuinua asubuhi ya leo, Mfalme Yesu. tegemeo langu niwe, hatuna Mungu mwingine, Mfalme Yesu. Tegemeo langu niwe, tunakuinua Baba, Mfalme Yesu. Tegemeo langu niwe, tunakuinua Baba, Mfalme Yesu. Tegemeo langu niwe, hakuna mwingine, Mfalme Yesu. Tegemeo langu niwe, tunakuinua Baba, Mfalme Yesu. Tegemeo langu niwe, wewe tunastahili, Mfalme Yesu. Tegemeo langu niwe, hakuna mwingine, Mfalme Yesu. Tegemeo langu niwe, katika jamii yangu, Mfalme Yesu. Tegemeo langu niwe, ni wewe tutaninua, Mfalme Yesu. Tegemeo langu niwe, tunakupenda Baba, Mfalme Yesu. Tegemeo langu niwe, tunakuinua Baba, Mfalme Yesu. Tegemeo langu niwe, Mfalme Yesu. Tegemeo langu niwe, Mfalme Yesu. tegemeo langu niwe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mfalme Yesu ndio tegemeo letu. O mũndũ nĩ agerere o njĩra ĩyo tũgereirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ririkania Jesu Kristo, we ndũrĩ na tegemeo ĩngĩ tiga we wiki. Ĩra Ngai ndũrĩ na mwĩhoko ũngĩ tiga we wiki. Ĩra Ngai ndũrĩ na mwĩrĩgĩrĩro ũngĩ tiga we wiki. Ĩra Ngai gũtirĩ na ũndũ ũngĩ wĩ igũrũ rĩaku tiga gũcũthĩrĩria na kũrorereria Ngai. Mwĩre nĩ araigua, mwĩre nĩ athikĩrĩirie, mwĩre e haha na ithuĩ. Wenda muoyo wĩ haha ũmũthĩ, wenda muoyo wĩ haha ũmũthĩ, wenda muoyo wĩ haha ũmũthĩ. Aria na Ngai waku,
mweregerera wothe muthamaki wa thamaki eha tondu arathamaka iguru matu-ini na agathamaka guku thi ehaha niwe arathana agathana iguru agathama roho mariera-ini ona agathana rungu rwa maria nigetha we uhotanirwo na nigetha we wonekanirwo muririkanie tu mwire nioe mweregerero waku wothe uigite hari we mwire tu na ndukanoge tondu ni aroka gwika undu mweru muthenya uyu wa umuthi nyumba-ini ya Ngai ni aroka gwika undu mweru maundu matari maigua maundu matari moneka maundu matari mecirio ni mundu tondu no tha ciake aturokeirie ruci-ini nigetha tukorwo turi githima-ini giake giki gitari kiunjuge ni mundu mwire tu tondu mwihoko wake wothe waku wothe uigite hari we aigaga wa muhoya mugate akuheaga mugate ndungihoya baba wanyu mugate akunengere ihiga tondu ni ona magego maria winamo ndungihota gukaria ihiga muririkanie tu tondu ni ari kihoto na ni atua kihoto iguru ria o mundu mwire tu ni tondu ena mubango mwega na ena bata na kindu giothe kiria umbite ti gwika wega twikite nigetha tukorwo turi thiini wa nyumba ya Ngai no ni tha ciake iria atuiguiriire na nigetha tunyitithanie na iguru ruci-ini ruru rwa umuthi mwire tu ukimugwetagira ciugo iria ciagiriire mwire mwathani nungie haha murango-ini gwaku ndiraringaringa na kuriwe na nigetha unginyerie wega waku na unginyerie tha ciaku ena matu ni aiguaga andiko thiini wa thaburi maroria ni kana no ombe matu na ndaiguaga akombeire matu tondu ni aiguaga wamukaira na wamwita ni aiguaga ombire maitho tondu ni onaga nginya kuria kuriku muno nginya maria we ogeretie makarema nginya maria we aciari aku maremetwo nginya maria uthamaki-ini uria turi uremetwo maria maremaga mundu Ngai witu ni amahotaga ni umugeretie wone uria angika mau ni maandiko thiini wa ibuku ria Maraki ati ni ugeretie mwathani ni uria angika no aturikie kirima na hatuike hena njira tamugerie na ndina mani aguthondeka njira mugerie na ndina mani aguthondeka njira mugerie na ndina mani aguthondeka njira ni tondu ni muthondeki wa njira haria njira citu cithiaga cigatura tukona ni twakinya mwisho ni twaga mwirigiro ni twaga mwihoko Ngai uyu ni okaga na nigetha akinyanirie na njira ukahinguka maitho toria Hagai arekire hindi iria arahithire morio haraihu ndakae kuona agikua ni tondu wa kunyota no githe Ngai ararutira wira o hau ari ni tondu arahingurire Hagai maitho na arona githima aratahiria mwana wake mai maita maingi twana kinya muthia twanaremwo ni kuguthagutha murango twanaremwo ni kuringaringa twanaremwo ni kuoya ciugo tucokerere Jehova tweciritie ni twakinya muthia no ni kuri na undu ungi mweru Ayubu ni araririe thiini wa Ayubu ya 42 araiga ndiramucaragia na mwena wa urio ngamucaria na mwena wa motho no ndiramuringagia ritho na ndiramenyaga ararutira wira o haria ndi endwa Ngai ararutira wira o haria uri muhoya no muhoya kuhingure maitho nigetha wone kiria batarite na kiria batie kiria haha hakuhi nawe we noro we ukwetereirwo nigetha woe kiria Ngai areketie nigetha woe hinya uria Ngai aharoroketie we niwe ukwiyoera hinya uria gukuiga nginya muthia wa rugendo we niwe ukwiyoera hinya uria guguikaria nginya Jesu Kristo arikie kugira kanitha Jesu harakinyire handu araiga awa maikaragie tondu ni ndiramaikaragia thiini wa ritwa riaku
na muthenya wa umuthi nĩndakũhoya Ngai ũikaragia andũ aya Baba o ta ũrĩa naniĩ ndĩramaikaragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Ngai nĩaikaragia tondũ nĩ kũmba nĩoĩ, kũhonokia nĩoĩ na gũtũũria nĩoĩ. Nĩaikaragia wĩra wake, nĩatũmaga mbeũ yake yanungĩrĩrwo nĩ tĩĩri ĩkakunũka na ĩkathundũka. Ngai ndatiganagĩria wĩra wa moko make. Wĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ harĩa Ngai ararutĩra wĩra o kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru. Hoya Ngai akũhotanĩre mĩonere-inĩ ya maũndũ. Hoya Ngai akũhotanĩre mĩiguĩre-inĩ ya maũndũ. Hoya Ngai akũhotanĩre mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Mũthaithie Ngai nĩaiguaga. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩrauga Ngai atuaga cira na kĩhoto na ndogoganagia. Cira waku ndangĩũhithania tondũ nĩ wagũtuĩrĩire kĩhoto ũkorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Kĩhoto gĩaku kĩrĩa kĩanahithanio, kĩhoto gĩaku kĩrĩa kĩanahotomio, kĩhoto gĩaku kĩrĩa kĩanaga kũrũgamio. Ngai haha mũthenya wa ũmũthĩ. Maandĩko thĩinĩ wa Isaia mwena mũraini wa 18, maandĩko thĩinĩ wa Hosea makoiga oya ndeto ũcokerere Jehova. Oya ndeto ciake ũmũcokerere rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũririkanie ciĩranĩro ciake iria akwĩrĩire tondũ nowe agũtũmanĩire kuma igũrũ. Agũtũmanĩire nĩgetha ũmenye no ũtaũkĩrwo no kuũkĩrwo nĩ wĩra ũrĩa araruta rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tondũ nĩtũgomanire nyũmba-inĩ yake nĩ tondũ nĩ gwathanĩtwo mũthenya wa Thabatũ tũwamũrage na tũũtĩage. Tũkoragwo hema-inĩ ya Ngai witũ nĩgetha oke atũtuĩrĩre cira na kĩhoto. Yana moke mũririkanie atĩ atua cira na kĩhoto na ndarĩ hĩndĩ ekuogogania. Kĩhoto gĩaku gĩtikuogoganio tondũ wĩ harĩa igũrũ rĩrarutĩra wĩra. Kĩhoto gĩaku gĩtikũhotomio tondũ wĩ mbere-inĩ ya Ngai ũrĩa ũtũũraga na tene na tene. Arendire kũgomana na ciana cia Isiraeli, arera ndungata yake Musa ĩra andũ aya metherie nĩ tondũ nĩndĩrenda kwaranĩria nao. Ĩra andũ aya metherie nĩgetha mahote kũnguhĩrĩria. Rĩrĩa Musa arathire kũmera metherie matinamenya na matinataũkĩrwo nĩ mũthereria wa mũthemba ũrĩkũ. Marathire gũtheria nguo ciao na igata, marathire gũtheria mĩĩrĩ yao na igata. Twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũrĩa ũrenda mũthamaki wa Isiraeli rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na mĩoyo itũ na ngoro citũ na maroho maitũ. Ithuĩ tũtiũĩ Ngai wa Isiraeli nowe nĩũĩ. Tarĩa ũrathire Baba witũ thĩinĩ wa gĩtuamba kĩa mahĩndĩ ũrerekera harĩ ndungata yaku Ezekieli thĩinĩ wa Ezekieli 37 ũramũririe mũrũ wa mũndũ mahĩndĩ maya no matũũre muoyo. Na gũcokeirie arakwĩra we nĩwe ũĩ. We nĩwe ũĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũhotani ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. We nĩwe ũĩ hinya ũrĩa ũrekereirie nyũmba-inĩ yaku Mwathani. We nĩwe ũĩ wĩhokeku ũrĩa ũrekereirie nyũmba-inĩ yaku Ngai. We nĩwe ũĩ tha iria ũrekereirie mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki wa thayũ. Na nĩkĩo Ngai tũrakũrĩrĩra Jehova Ngai wa Isiraeli. Tũrĩ athuri atumia anake na airĩtu na ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Tũkĩbatara Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kwĩrirĩria kũnene atĩ rĩrĩa tũkaga nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩtũkenaga tondũ nĩũtwĩkĩraga mũcanjamũko wa ngoro. Ũtũtiragĩra gĩthithi ũkenete Ngai wa Isiraeli. Baba nĩtũkenaga nĩ nyũmba yaku mũthamaki wa Isiraeli. Tuonere kĩhoto gĩa gũtũũra nyũmba-inĩ yaku Mũrungu. Tuonere kĩhoto gĩa kũhunjia injiri yaku Mwathani. Tuonere kĩhoto Baba witũ Jehova Ngai wa Isiraeli kĩa mũgamo nawe ithe witũ wa matu-inĩ Jehova. Tondũ nĩ kũrĩ na ciĩranĩro wĩranĩire Baba
ati twĩharĩrĩrie nĩ kũrĩ na mũgomano rĩera-inĩ mũthamaki, naguo mũgomano ũyũ wa rĩera-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũraharĩrĩrio Baba rĩrĩa tũgomanĩte nyũmba-inĩ yaku Ngai. Baba reke tũgomanage kaingĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, na ndũkae gũtweheria ũtũingate Ngai Ithe witũ, ũtũrute nyũmba-inĩ yaku mũthamaki wa athamaki. Tũtikwenda na tũtiĩrirĩirie Mũrungu kũrora ta mũrĩtarĩ na mũrĩithi mũthamaki wa Isiraeli. Twagũthaitha mũthamaki wa athamaki, twagũthaitha mũnene wa anene, ihinda nĩrĩakinya mũthamaki wa Isiraeli. Kiugo kĩrĩa kĩhunjagio nyũmba-inĩ yaku Ngai gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma mũthamaki. Tũĩ ũtheru nĩ ũtũragia mũndũ muoyo, tũĩ ũthingu nĩ ũtũragia mũndũ muoyo, tũĩ ũhoro wa ma nĩ ũtũragia mũndũ muoyo. Gĩtuonere Jehova Ngai wa Isiraeli, ũgĩtwarĩrĩria mũthamaki wa athamaki kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ na gĩkindĩrio mũthamaki. Twarĩrĩrie tu kĩgongona kĩa matu-inĩ aba mũthingu Jehova Ngai wa Isiraeli, ũrore mĩoyo ĩno yothe mũthamaki wa muoyo. Nĩwe ĩrarĩrĩra na nĩwe ĩrakaĩra mũthamaki wa Isiraeli, tuno tondũ wa kĩhoto mũthamaki wa muoyo gĩa gũkũgoca na gũgũtungatĩra Jehova Jireh. Tũragũtĩĩa mũno na tũgagũcokeria ngatho mũno Mwathani, nĩ tondũ Baba witũ Jehova mũthamaki wa athamaki, nginya ciana iria irĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mũrungu, nginya airĩtu arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Jehova, nginya anake arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Baba, nginya atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, ona athuri arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, na arĩa marathikĩrĩria na arĩa marerorera Baba. Aingĩ nĩ gwĩkora tũrekorire Ngai wa Isiraeli, twĩkĩrĩtwo icokire ũtungata mũthamaki. Aba mũthingu na githĩ tiwe wĩgithagia ciana ciaku, ũkiuga na ũkĩaria thĩinĩ wa kiugo gĩaku, ũkaiga icoki rĩaku nĩ rĩhũthũ na nĩ nyoroku, na nĩkĩo Jehova Ngai macoki maya wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ magũgũtungatĩra Mũrungu mwega. Maandĩko maranjarĩria makanjĩra atĩ gũgũtungatĩra ti wĩra wa tũhũ. Ndũkae kũreka Baba witũ ũtungata ũyũ wothe tũragũtungatĩra aba mũthingu ũtuĩke wa tũhũ Mũrungu mwene hinya wothe. Gũgũtungata ti wĩra wa tũhũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũka nyũmba-inĩ yaku ti wĩra wa tũhũ Jehova, gũkwenda ti wĩra wa tũhũ mũthamaki wa Isiraeli. We nowe waharũrũkirie wendo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũgĩtũma tũkwende na ngoro citũ ciothe mũthamaki. Makĩria ma mothe tũkĩenda kũhingia maandĩko thĩinĩ wa gũcokerithia maathani Mũrungu marĩa maigaga wende Ngai na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria marĩ mothe. Twagũthaitha mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkae kũhĩtũka Baba, ũgĩcerera arĩa angĩ Mũrungu mwene hinya wothe. Ndũgatũhĩtũkĩrĩre kĩgongona gĩtheru, ũgĩcerera arĩa angĩ mũthamaki wa athamaki. Tũnyitithie kĩrĩa tũbatarĩte. Nĩ tũragũthaitha tu Ngai tondũ nĩ ũthaithagwo, nĩ tũrakũhoya tu Ngai tondũ wahoyo nĩ ũheanaga, nĩ tũrakũrĩrĩra tu tondũ nĩ ũingĩragia andũ maithori, nĩ tũrambararia moko maitũ na kũrĩ we mũthamaki tondũ wĩiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ kĩgongona gĩtheru. Nacio tha Ngai wa Isiraeli iria ikoragwo hema-inĩ yaku Jehova ya mũciĩ wa matu-inĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Reke Jehova Ngai tũkinyĩrĩre wa mũndũ na rita rĩake kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkae gũtũtigĩrĩra Jehova Ngai, ndũgatigĩrĩre njiaro citũ Mwathani, ndũgatigĩrĩre aciari aitũ Mũrungu, ndũgatigĩrĩre bũrũri witũ Ngai, ndũgatũtigĩrĩre mũthamaki wa athamaki. Nĩ twagũthaitha we mũthamaki wa Isiraeli, nĩ twagũtĩĩa mũno we kĩgongona kĩa riri, nĩ twakwĩnyihĩria mũno we wĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũingĩ Ngai. Baba nĩ gũthoma tũthomaga thĩinĩ wa maandĩko, tũgathoma thĩinĩ wa maandĩko mathaburia 104, tũkaigua ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Hĩndĩ ĩrĩa maragũkaĩire Mwathani, ũramekire wega Jehova Ngai, tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki wa Isiraeli, tũkwĩrirĩirie mũno nĩ gũtugwo nĩwe Ngai wa muoyo. Reke ũtũtuge na ũtugi wa mwanya Jehova,
reke ũtũtuge na ũtugi wa magegania Mwathani, reke ũtũtuge na ũtugi wa matu-inĩ, mũthamaki wa thamaki na mũnene wa anene, naguo ũtugi ũyũ Jehova Ngai nĩ ũrĩa ikaragia ũhonokio witũ wĩ mũgima, ũtugi ũyũ nĩ ũrĩa ikaragia thamiri citũ ci muoyo, ũtugi ũyũ nĩ ũgũtũma tũmenyerere iheo iria tũnyitithĩtie, ũtugi ũyũ nĩ ũgũtũma nginya mĩrango ĩrĩa ĩhingĩkĩte Mwathani ĩhingũke Ngai wa Isiraeli, tondũ we nĩwe ũraigana kiugo gĩaku atĩ mũrango ũrĩa ũhingĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra, naguo mũrango ũrĩa ũhingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga. Tũkaigua na tũgagwĩtĩkia Mũrungu, tũtirĩ twakuona na tũtirĩ twakũigua Baba, nĩ kũhatĩria tũhatagĩria Jehova, tũrarekana nĩ ũgũtũiguĩra tha wa mũthingu, hote gũtooria rũciũ mũthamaki wa Isiraeli, hinya wa mwanya ũrĩa ũheanaga Ngai wa muoyo, ũrĩa ũtamenyekaga ũhoro waguo ũrĩa ũtariĩ Baba, nĩguo tũranĩria rũciinĩ rũrũ rwerũ, tũrawanĩria ta thwari gakĩanĩria ithima cia maĩ mega, na tondũ Ngai ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ, na tondũ Ngai wĩ mũtheru, na tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku, na tondũ Ngai wĩ mũtugani, na tondũ Ngai wĩ tha nyingĩ, tũrorete na kũrĩ we, twetereire kũigua kuma kũrĩ we, ũrĩa ũngĩka ũrĩa ũngĩka ũrĩa ũngĩka, tũtiguĩte na tũtiona Ngai, tondũ we wĩ mũtugi na wĩ mwagĩrĩru. Twĩkĩre ũndũ mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũragũthaitha tu Baba, ndũkareke tũinũke ũrĩa tũkire Mwathani, ũkaikore niĩ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩraiga, inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Thengiũ Baba, tondũ nĩwe kũhurũkia andũ arĩa matitikĩte mĩrigo mĩritũ Baba, ciande ciao ũgaciahũra mĩrigo Mwathani wakwa, ithenya rĩu ũgekĩra Roho waku mũtheru, mĩnoga ĩgathira Baba, tũkariganĩrwo nĩ mĩrigo ĩrĩa tũgũtitikĩte, wega waku ũgatũkua, wega waku ũgatũtwara, wega waku ũgatũkinyia, wega waku ũgatuonereria kũrĩa tũtaramenya na kũrĩa tũtoĩ. Thengio mũrĩithi mũnene Jehova Ngai wa arĩa me muoyo, thengio nĩ Roho waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, thengio nĩ Pastor Daniel mũthamaki, thengio nĩ Pastor Dani mũthamaki, ihũthĩra rĩrĩa wamahũthĩra narĩo Ngai wa muoyo, ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa. Ũyũ nĩ wĩra waku mũthamaki, ndũkanamariganĩrwo Jehova Ngai, ona rĩu ũroka gwĩka ũndũ mwerũ, ndũkariganĩrwo nĩo hamwe na bamĩrĩ ciao othe makoinĩire nyũmba-inĩ yaku mũthĩnjĩri, ndũkariganĩrwo nĩo hamwe na bamĩrĩ ciao, ũtungata wothe ũrĩa ũthiĩte na mbere nyũmba-inĩ yaku, awa ndũkariganĩrwo nĩo Baba witũ Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengio nĩ gũtũmenyithia mũthamaki atĩ wona twarema na twaga gwathĩka Baba, nĩ tũkũingatwo thamaki-inĩ Baba, nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ wa gũka kũrũgama ithenya-inĩ, awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ twarega Baba na iheo iria ũtũhete, nĩ twarega na wĩtĩkio ũrĩa ũtũhete, nĩ twarega na hinya ũrĩa ũtũhete Mwathani, twarega twaiga gũtirĩ mũndũ ũgũka gũikara ithenya-inĩ, twarega twaiga gũtirĩ mũndũ ũkuoya hinya ũrĩa ũtũhete, twarega twaiga gũtirĩ mũndũ ũkuoya ciugo iria ũtũhete, ithenya ritũ rĩtigũikarwo Mwathani. Rĩu nĩrĩo ihoya tũrakũhoya Jehova, twĩ nyũmba-inĩ yaku mũthamaki, tũkwĩnyihĩirie mũno mũthamaki wa thamaki, tũgĩgũtĩaga makĩria ma mũno na tũgĩkũgocaga, we wĩ igũrũ mũno, we mwene hinya mũno, we mwene ũhoti mũno, twĩ mbere-inĩ yaku Ngai. Thengio mũthamaki wa thamaki, ihinda rĩu watũhe Jehova Ngai rĩa gũgũthathaiya na gũkũinĩra na kũigua kiugo gĩaku, we mwĩhokeku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ona ihinda rĩngĩ rĩrĩa twerekeire harĩ rĩo Baba, no tũrakwĩhokera Jehova Ngai,
We give you all the glory. We give you all the glory. We honor your power, Lord. We welcome you in our midst. We thank you for each and everything. We honor you, Jehovah, Lord. We honor you, Jehovah, Lord. We love you, mighty Lord. We love you, we love you. Theophilustv, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia ciugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia ciugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. We worship you. Zeka mokoya nurumomo. Mayantere mama zeka rabayando. Sheka makayantoro momo zeka yande. We love you, we love you, we love you. Reba sheka ramakayando. Yentere mama zeka ramayande. Yentere mama shokoroboko yanto. Jehovah, Lord, you are the song that I will live to sing, Jehovah. Your name is a precious name, Jehovah. The name that day and night I would like to mention, Jehovah. Theophilustv, Murata wa Ngai. Theophilustv, Murata wa Ngai. Jesongi
our love before your throne. We lay our loves before your throne. We lay our love before your throne. Yes, Jesus. Lord, we love you. Tunakupenda Mungu wetu ishie milele. Tumejiachilia kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunaponyenyekea mbele ya kiti cha enzi. Tukikupa sifa na utukufu ni kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante ni kwa sababu ya nafasi nyingine. Tukiendelea kuliabudu jina lako na kuliitia jina lako. Kwa sababu ni jina ambalo lina nguvu na lina uwezo. Tunakupa sifa, tunakupa utukufu. Tunaliheshimu jina lako ambalo ni jina limepita majina yale mengine yote. Tunakuabudu. Tunakupenda. Asante ni kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante ni kwa sababu tangia tulipoanza ibada asubuhi ya leo umekuwa pamoja nasi. Asante ni kwa sababu ya wachungaji ambao umewatumia kwa kila hali. Mfalme, pokea sifa na hata shukrani. Asante ni kwa sababu pia wenye umetuongoza kwenye ibada, kwenye nyimbo za sifa na nyimbo za kuabudu. Tunakupa sifa na kulitukuza jina lako. Asante ni kwa sababu ya wenye umefika kwenye madhabahu. Asante ni kwa sababu ya kanisa letu la online. Asante ni kwa sababu ya wale ambao wanatutizama kwenye runinga ya Theophilus. Tunakupa sifa na utukufu ni kwa sababu unastahili. Na kushukuru ni kwa sababu ya walio kanisani. Pia watoto wetu wote tunawakabidhi mkononi mwako. Tukiende na baraka za Mwenyezi Mungu pande zote zikawanyeshe. Tunakushukuru na tunaliinua jina lako. Tunakupa sifa ni kwa sababu unastahili. Pokea sifa na hata shukrani ni kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Nena nasi, naendelea kunena. Naendelea kutenda makuu Mfalme. Ni kwa sababu unastahili. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi tumeomba na hata kuamini. Amen. Tumpigie Yesu makofi. Salimia aliye karibu naye, mwambie Bwana asifiwe. Na kama kuna kiketi kiko mbele yako ama kando na kuna mwenye amekikalia, mwambie songa mahali pale. Msalimie, mwambie Bwana asifiwe. Msalimu tena na umwambie ruka hapa mbele. Msalimu. Naona huko mbele ama naona kuna Biblia zimekali. Kuna wenyewe, sivyo? Haya, asante. Tunashukuru Mungu, tunaliinua jina la Mwenyezi Mungu, tunampa sifa na utukufu ni kwa sababu ya asubuhi ya leo. Amekuwa pamoja nasi, ametupigania vita. Tumemwona kwa kila hali. Mwambie mwenzako karibu kwenye Theophilus Church. Mwambie mwireno ni Mother Church ito. Hii ni Mother Church. Mwambie karibu sana. Mwambie karibu, tumtumikie Yesu. Tumuinue Yesu. Tumwabudu Yesu na tumpe sifa. Ni kwa sababu anastahili. Kwa hivyo nashukuru wachungaji ambao wamekuwa pamoja nasi. Asante ni kwa sababu ya ibada ya asubuhi. Asante ni kwa sababu ya maombi. Asante ni kwa sababu ya neno. Mungu mwenye uwezo wakumbuke, awaonekanie. Ni kwa sababu ni mwaminifu na ni Mungu mkuu. Tunapoingia kwenye kipindi kingine ili tuweze kumkaribisha wa bishop, ni kwa sababu ya dhabihu ambalo liko mbele yetu na tunagojea Mungu atende maajabu. Mwambie mwenzako ulituacha tukiongea Kikikuyu. Mwambie sasa sisi ni Waswahili na Waingereza. Mwambie wewe ulituachia huko Sunday kwa Kikikuyu. Bwana asifiwe. Ndukimugeithie mwire mwathani agocwo. Mwire karibu sana. Geithio ria wi thutha waku nyingi mwire mwathani agocwo. No cio ngitigire ni wageithia andu eri atatu ana atano, tigire ni wageithia andu mugwanja. Ukimwiraga ni ngwendete
Murata wakwa nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe, ngĩciragia ũtukũ. Nĩmwarĩkia kũgeithania? Kwani mmemaliza? Watu 7 umemaliza? Murata wakwa nĩngwendete. Ambie huyo mwingine umwĩre nĩngwendete. Murata wakwa nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Ũmũnyitĩte na guoko mũndũ wa mũgwanja ndũkamũrekie. Ngĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete murata wakwa. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩngwendete murata wakwa, nĩngwendete. Ndũkarekie mũndũ guoko. Na ngoro yakwa yothe, ngĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete murata wakwa, nĩngwendete. Ũcio ũngĩ nake ũmwĩre nĩngwendete murata wakwa, nĩngwendete. Murata geithagio te na ngoro yakwa yothe. Ũmwĩre ngĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete murata wakwa, nĩngwendete. Mwambie kwa Kiswahili sasa, nakupenda rafiki yangu, nakupenda vio vio, na roho yangu yote, kuwaza usiku na mchana, nakupenda rafiki yangu. Na mwambie tena kwa macho ukimwangalia, nakupenda rafiki yangu, nakupenda, nakupenda kwa roho yangu yote, nakuwaza usiku na mchana, nakupenda rafiki yangu, nakupenda. Haya, tuinue mikono sasa, tuambie Yesu nĩngwendete, Yesu wakwa nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe, ngĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete Yesu wakwa, nĩngwendete. Mwĩre rĩngĩ na hinya waku wothe, nĩngwendete Yesu wakwa, nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe, ngĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete Yesu wakwa, nĩngwendete. Tumbũra kanua, bararĩtie moko, mwĩra rĩngĩ nĩngwendete Yesu wakwa, nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe, ngĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete. Tumbũra kanua, ĩra Yesu nĩ ũmwendete. Tumbũra kanua gaku tũmwĩre ciugo iria ũngĩra mũndũ ũrĩa wendete, ũmwĩre nĩngwendete Yesu. Wĩ makĩria ma ũrĩa ingĩciria, wĩ makĩria ma ũrĩa ingiuga. Rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩngwendete. Ngoro yakwa nĩkwendete Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩngwendete, ti kũringĩrĩrio nĩ matua makwa ndatuire,
magũkwenda itegwĩtigĩra gũkumbũra gũkũ thĩ nyanĩrĩre thĩ yothe ĩigue arata na andũ aitũ hamwe na famĩlĩ yakwa kuga atĩ nĩ ngwendete nĩ nyendete kiugo gĩaku nĩ nyendete mwarĩrie waku Ngai nĩ nyendete rĩrĩa ũnganagia nĩ nyendete rĩrĩa ũngũmaga nĩ nyendete ona rĩrĩa ũhũraga nĩketha njoke njĩra-inĩ ciaku nĩ nyendete ũthamaki waku ũthamaki wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma nĩ nyendete kiugo gĩaku nĩkĩo kĩama nĩ nyendete mwathanĩre waku nĩ nyendete kĩrĩra gĩaku nĩ nyendete maathani maku 10 nĩ ngenagio nĩ ũthamaki waku nĩ ngenaga rĩrĩa ngũina nyĩmbo iria cirĩ thĩinĩ wa ũthamaki waku nĩ ngenaga rĩrĩa ũrandwara kiugo-inĩ kĩa arĩa athingu nĩ ngenaga rĩrĩa ngũina nyĩmbo cia gũthathaiya iria cirĩ thĩinĩ wa ũthamaki waku nĩ cingenagia nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩ kĩũngano-inĩ kĩa arĩa athingu atheru na arĩa mendete ũhoro wa ma nĩ ngenaga na nĩ nyendete ngoro yakwa nĩ kwenda yendete gũikara nyũmba-inĩ yaku gũikara kiugo-inĩ gĩaku nĩ kwenda ngwendete na ngoro yakwa yothe na meciria makwa mothe ndeithia ndikanagie kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũkandigithũkania nawe kĩndũ gĩothe ũngĩkĩona kĩngĩũka kũndigithũkania nawe ũgakĩeheria mbere kana ũthare ũngĩkona njerekeire kũrĩa kũngĩtũma tũtigane nawe njiguĩra tha mũtũũra muoyo athamakinya makwa matũũre mendete njĩra ciaku atha meciria makwa matũũre makindĩire njĩra-inĩ ciaku atha kanua gakwa gatũũre gakenetio nĩ kĩrĩra gĩaku nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca ndakwambararia mũno ndagũthathaiya mũno nĩ tondũ wĩ mwega twĩ haha harĩ mũthenya wa Sunday amu Sunday twagwetirie gũkũgweta kũrĩa gwa kanua tukiuga nĩ tũgũkorwo na youth seminar na ciana citũ tukiuga ciũke thaa 2 na Monday gĩkinya magĩũka twagũcokeria ngatho tukoretwo na makĩria ma ciana 300 tunakupa sifa mtakatifu gũtirĩ mwana ũrwarĩte amũkĩra ũgoci gũtirĩ mwana wonete mathĩna kiũngano-inĩ gĩkĩ nĩ twakũhe ũgoci gũtirĩ gĩkuũ kĩonekanĩte kiumia kĩu nĩ twakũhe ũgoci nĩ ũgitĩrĩte ciana citũ nĩ ũcimenyereire amũkĩra ũgoci rĩrĩa tuonire ciana cioka mũthenya wa Jumatatũ ngoro citũ nĩ ciamakire tũkĩrigwo tũkũruta kũmbia cia kũhe ciana ici irio but fedha na thahabu ciumaga gwaku nĩ wathĩte mĩena ĩno yothe yumaga huho gũtirĩ mwana wagĩte kũhũna gũtirĩ mwana wagĩte kũrĩa twakũhe ũgoci wothe twakwambararia hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega twakũnenehia twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega wĩ Ngai mwega twĩ haha tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ ũtũhete irio cia kũigana na togũtũhe tu irio ũratigĩrĩire watũhe balanced diet tunakupa sifa si jambo la kawaida pokea sifa pokea na hata shukurani ni kwa sababu unastahili tunakuheshimu Mungu wetu twakuhe ũgoci na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ mwega wĩ mũtheru Ngai thĩinĩ wa irio icio rĩrĩa Elisha maikarĩte thiritũ-inĩ ya nabii atĩ makĩigua mena ng'aragu mũndũ ũmwe agĩũkĩra agĩthiĩ mũgũnda gwetha nyeni nĩgetha oke amarugĩre rĩrĩa cikarangire andũ marĩa igĩkorwo ciarĩ na ũru makĩrwara no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tũrĩte irio gũtigĩte ũru ũrĩa shaitani arendaga nĩ twakũhe ũgoci ũgitĩrĩte gĩa kũrĩa ũgitĩrĩte gĩa kũnyua twakũhe ũgoci tũrarokaga rũci-inĩ kũhingũrĩra maĩ mũberethi Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku hĩndĩ ya Moses maĩ nĩ marũrire Isiraeli magĩkaya makiuga maĩ macio nĩ marũrũ no nĩ ngũgũtĩa na ngũgoce tondũ ona tũ itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ
ndũnatũma maĩ maitũ marũre, nĩ ũrathakaririe maĩ, nĩ ũramaheire mũcamo, ũramekĩra cama. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega, twakũhe ũgooci, twakũhe gĩtĩo, gĩothe nĩ gĩaku Ngai. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, nĩ twakũnenehia na nĩ twakũgoca, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ciana ici rĩrĩa ciokire itanda ikĩnyiha na mĩrĩngĩti ĩkĩnyiha, no marakomaga mehinyanĩrĩirie na matitete. Nĩ ngũgũtĩĩa tondũ nĩ ũrakomire breakthrough ya mũrimũ wothe, gũtinagĩa na outbreak ya mũrimũ wothe wa shaitani. Amũkĩra ũgooci, amũkĩra gĩtĩo, wiki ng'ima ũkomete mĩrimũ, ũkeheria ndwari, nĩ twakũhe ũgooci, nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai mwega, ti ũndũ wa kawaida. Wĩ Ngai mwega. Shaitani nĩ angĩendire kwarahũra corona, but ũramũtoria, ũrakomire shaitani na mĩrimũ yake. Ndanoka itanda-inĩ, ndanatonya kũrĩ ciana citũ, twakũhe ũgooci wothe, twakwambararia, twakũnenehia gatũrũme karĩ rĩrĩ. Wewe ni Mungu mkuu, tunakuabudu. Gũtinagĩa na cases, tũirĩtu tũtina report tũirĩtu tũrĩa tũngĩ. Ũhoro wa rape cases, anake matina report anake arĩa angĩ. Ũhoro wa rape cases, thank you nĩ kũnyita mĩĩrĩ yao, thank you nĩ gwatha mĩĩrĩ yao, thank you nĩ kũgitĩra mĩĩrĩ yao. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega, twakũhe ũgooci wothe, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩambarario, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tagũcokeria ngatho. Andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo gũcokia ngatho, but nĩ twacokia ngatho, nĩ twacokia ngatho. Thank you nĩ timu itũ ĩrĩa ĩrarĩ riko, matongoretio nĩ Pastor Regina, ndamaneana guoko-inĩ gwaku, na Mama Alvin me guoko-inĩ gwaku, Mama Angel na wa Kiambu ndamaneana guoko-inĩ gwaku, ona Pastor Monica, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai witũ ndũnareka mahĩre riko, ndũnareka maume na arama, twakũhe ũgooci wothe, twakwambararia, nĩ gũkũma mwaki, ndũnareka mwaki ũmacine, nĩ twakũhe ũgooci, twakũhe ũgooci. Mararutaga wĩra ũtukũ na mũthenya, mathambagia indo nginya meheho-inĩ, makiuragĩrwo nĩ mbura, twakũhe ũgooci igũrũ rĩao. Ndathereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarario, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio, rĩtwa rĩaku rĩronenehio. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega, twakũhe ũgooci, Ngai Ithe, Ngai Morio, nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tuonete rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũkĩruta wĩra, nĩ twakũhe ũgooci, na nĩ twakwambararia, na nĩ twagũthathaiya, nĩ tondũ wĩ Ngai. No gũtũũra wĩ Ngai, ndenda gũgũcokeria ngatho, nĩ tondũ wa wega waku. Irio nĩ cihagĩrwo riko, kila kĩndũ nĩ gĩthondekagwo. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa irio cia kĩmwĩrĩ. Ndaneana tungatĩri arĩa mararũgamire ithenya-inĩ, ndaneana kina Pastor Karo guoko-inĩ gwaku, ndaneana Pastor Lucy guoko-inĩ gwaku, ndaneana Pastor Gathu guoko-inĩ gwaku, ndaneana Pastor Dan guoko-inĩ gwaku, ndaneana Pastor Daniel guoko-inĩ gwaku, ndaneana Pastor David guoko-inĩ gwaku, ndaneana Pastor Ann guoko-inĩ gwaku, ndamaneana na kũrĩ we mũtũũra muoyo, ndaneana ndungata na ngombe ya wĩra waku our Bishop John Githiri. Tũgĩgũcokeria ngatho, tũgĩkwambararia ona Councillor Ann, nĩ tondũ wa kwĩrutĩra Jane, nĩ tondũ wa kwĩrutĩra. Thank you nĩ kũmahe ũũgĩ, nĩ kũmahe ũmenyo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ tũnua twao, ndarathima meciria mao, maratuĩkire kĩgĩna kĩna ũmenyo,
kũrĩ ciana ciaku maramatara Ngai othe ndamaneana guoko-inĩ gwaku nginya our counselor ratũteithĩrĩrie Counselor Jane ona Pastor Francis Maina ona Pastor Monica othe ndamaneana guoko-inĩ gwaku maratuĩkirie ũteithio mũnene kũrĩ ciana ici Ngai maratara ciana ici oramatua kĩgĩna kĩna ũmenyo ndakũgoca igũrũ rĩao ndakwambararia igũrũ rĩao ndagũthathaiya igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ hinya nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai witũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria ũtugi igũrũ rĩao nĩ ndagũcokeria ngatho Daudi aroigire atĩ kũndũ kĩrĩa thura atĩ kaba angĩkorwo mũrangĩri nyũmba-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku our Pastor Steve guoko-inĩ gwaku kuma na ikũrũ araikarire ngĩti-inĩ andĩkage marĩtwa ma ciana ici arorage ngĩti-inĩ gũtikage mwana kuma nja kana kĩndũ kĩngĩtonya kanitha-inĩ kĩũru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ Pastor Steve ndamũneana na kũrĩ we ngĩaria ũtugi waku tha ciaku na wega waku igũrũ rĩake nĩ tondũ wa wĩhokeku waku oro hamwe mena Jonathan ndamagitĩrithia na kũrĩ we ngĩaria kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩtwa rĩaku rĩrogocio na rĩambarario nĩ ndagũthathaiya na nĩ ndakũnenehia ndaneana Theophilus Media Limited na kũrĩ we nĩ ũramaheire hinya marahota kũrũgama thank you nĩ tondũ wa our camera operators ndaneana Pro guoko-inĩ gwaku ndaneana Naftali guoko-inĩ gwaku ndaneana Ibrahim guoko-inĩ gwaku ndamaneana na kũrĩ we mũtũũra muoyo Even Peterson mararũgamaga haha makioya kamera utuko na mũthenya thank you nĩ kũmongerera hinya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria ũtugi igũrũ rĩao ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo marathime no meke maũndũ mega ndaneana wa producers na kũrĩ we thank you nĩ tondũ nĩtũrakoragwo na producer witũ John Kush thĩinĩ wa kanitha nĩtũrakoragwo na producer witũ Jimmy Kiongo thĩinĩ wa studio ndamaneana na kũrĩ we ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao thank you nĩ kũmagitĩra thank you nĩ kũmamenyerera horera Ngai witũ rũhĩ rwega amũkĩra ũgooci amũkĩra gĩtĩo Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ wĩ mũtheru ndaneana wa DJs na kũrĩ we Ngai ndaneana DJ Cafes na kũrĩ we ndaneana DJ Kelvin na kũrĩ we ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo nĩ kũmagitĩra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ kũmamenyerera nĩ wĩra mararutirie ũtukũ na mũthenya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocio na rĩambarario nĩ twakũnenehia na nĩ twakũgoca thank you nĩ tondũ wa our praise team ndamaneana guoko-inĩ gwaku matongoretio nĩ Apostle Ruben Evangelist George mũndũ gwĩtwo David wa bass Baba Blessing wa drum set ndamaneana na kũrĩ we ona Kamau keyboardist ona Peter keyboardist ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria marateithanagia nao ũtugi-inĩ waku Ngai kĩrathimo nĩ kĩao ndakũhe ũgooci ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai ndagũcokeria ngatho ndingĩhota kũmagweta othe nĩ wĩra ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrogoco nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ aciari mararekereirie ciana ciao cia nyanake ciana cia irĩtu twana twa tũhĩ twana twa tũirĩtu ndaria kĩrathimo kũrĩ aciari acio marĩhĩire ciana tigiti moke kiugo-inĩ gĩaku twakwambararia igũrũ rĩao twakũgoca na nderekeria kĩrathimo kia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩtwa rĩaku rĩrogoco nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũrĩ arĩa othe mararĩ thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ ambararia moko maku mũndũ othe ũrarĩ thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ anake na irĩtu twana twa tũhĩ na twana twa tũirĩtu hamwe na atungatĩri ona aciari arĩa maratungataga ciana ici ndaria kĩrathimo kia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nakĩo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte igũrũ rĩanyu kĩrotuĩkagia ũteithio gĩtikaiywo nĩ mũcukani Ngai aromũgitĩra riumagarĩra na ihũndũkĩro
Ngai aromuonekanĩra, Ngai aromũrũĩrĩra, na Ngai aromũikaria. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thengio nĩ tondũ wa Ngai. Shaitani nĩangĩrendire kuoneka nĩ andũ erĩ tu, kana mũndũ ũmwe kana kwage, no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ kũihũria itĩ ciothe kanitha-inĩ. Nĩwe arathanire Ngai, mĩena yothe yumaga huho, twakũhe ũgooci. Horera Ngai witũ rũhĩ rwega, na twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Niwe wagĩrĩire kũgocwo na niwe wagĩrĩire kwambarario, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, na nĩ ndakwambararia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩrĩa gwakinyire handũ tũkĩona atĩ irio ici itikũigana, nĩ kũrĩ nduka iria watwerekeirie na nĩ maratũneaga irio nginya tũtarĩ mbeca. Twaneana nduka ya Fresh na kũrĩ we, twaneana nduka ya Morris tondũ nĩkuo tũragĩraga Serious na kũrĩ we, twaneana nduka kana thoko ya ithe wa Jerry na kũrĩ we, nĩkuo tũragĩraga irio iria ciothe tũrabataranagia. Ndarathimithia wĩra wa moko mao, o ta ũrĩa ugĩte in Deuteronomy 28:12. Ndarathima wĩra wa moko ma ithe wa Jerry, egĩthũraigia 45 sokoni. Ndaria ũtugi waku na tha ciaku. Ndarathima cirio ya mũndũ gwĩtwo Morris na Kate, ndamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo. Ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima wholesale ya Frashia. Ndaria ũtugi waku na tha ciaku. Mawĩra maya matikanahwe, mawĩra maya matikanathire. Ndaria ũtugi waku, ndaria tha ciaku, wega waku na kĩrathimo. Ndakũhe ũgooci nĩ gwatha ngoro ciao, ũrogocio na wambarare. Twakũhũrĩra ũyũ ũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, na nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Nĩ twakwambararia, ndamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, na nderekeria financial breakthrough moko-inĩ mao, nĩ tondũ wa wega waku. Ndarathima our Bishop John Githiri na kũrĩ we, ũrogocio na wambarario nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩrĩa rĩothe tũratenyeraga riko, kwaga kĩndũ gĩothe kĩragaga tũratenyeraga na kũrĩ we, nĩ ndagũcokeria ngatho. Ngari cingĩrathirire maguta tũratenyeraga o kũrĩ we, kĩndũ kĩabatara kanitha-inĩ tũratenyeraga o kũrĩ we. Ndarathimithia ndungata yaku, tumũra kanua gaku. Rathimithia our Bishop na kũrĩ Ngai, tumũra kanua gaku arĩa maikarĩte thĩ ũrũgame. Era Ngai aromũririkana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndarathimithia wa Bishop na kũrĩ we John Githiri, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo kĩa ũgĩ, kĩrathimo kĩa ũmenyo na kĩrathimo kĩa ũguũrio. Ndaria kĩrathimo gĩa ũtonga, ndaria kĩrathimo gĩa ũgima wa mwĩrĩ, ndaria kĩrathimo kĩa riri waku, ndaria kĩrathimo gĩa gũgwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamũtwĩtĩria ũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndathereria ũtugi waku, tha ciaku na ũnene waku igũrũ rĩake. Mũrathime riumagarĩro na ihũndũkĩro, rĩrĩa rĩothe angĩkorwo ehatĩka-inĩ, angĩgagwĩtwo kamũiguaga. Ndamwĩtĩria ũtugi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndakũgoca na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũkanareke ahwererekerwo financially, ndakanahwererekere spiritually, ndakanahwererekere emotionally, ndakanahwererekere mentally, ndakanahwererekere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca igũrũ rĩake, ũtugi waku ũmwerekere na tha ciaku imwerekere. Nĩ ndaria kĩrathimo na nĩ ndamũrathima rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtugi waku ũmwerekere, ndamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩkũgoca na ngĩkũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũrathima nĩ tondũ wa Theophilus television members, ndakũrathima nĩ tondũ wa Theophilus online members. Twatumũra kanua gaitũ, tumũra kanua gaku rathimithia andũ a online na kanitha wa TV-inĩ na kanitha wa online. Maratũ supportire financially, maratũ support spiritually, maratũmagĩrĩria gũtwĩrorera. Ndarathimithia kanitha wa Theophilus television, ndarathimithia kanitha wa Theophilus online, arĩa maratwĩroragĩra Facebook na YouTube. Maratũ supportire na mbia ciao gũtigĩrĩra nĩ manyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao,
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ũtugi waku na wega waku tha ciaku na nene waku iromerekera ndamarathimithia ndamarathimĩra ũgĩ ndamarathimĩra ũmenyo ndamarathimĩra kĩrathimo gĩaku kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndarathima njiarwa ciao nginya rũciaro rwa kana ndarathima wĩra wa moko mao ndarathima riumagarĩro rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagũtĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai kanitha wa online na kanitha wa TV mararũgamire na ithuĩ marerutagĩra mbia cia arĩa marĩ nja wa bũrũri na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha manyitĩrĩre ũtungata ũyũ ndathereria kĩrathimo kĩrĩa marutĩte cokia kĩndũ na kĩngĩ ndarathima wĩra wa moko mao kĩrĩa marutĩte nginya arĩa maratũhoyagĩra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thimo ciao orocirathima wĩra wa moko mao ũrathima nĩ tondũ wĩ Ngai ndametĩria ũgima wa mwĩrĩ ngĩgũtĩa na ngĩkwambararia igũrũ rĩao hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega nĩ tondũ wao tũgĩkũhe ũgoci wothe nĩ tondũ wĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrombarario na rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio tumũra kanua gaku wĩra Ngai nĩ wega ona we gũkorwo rĩho na Ngai gũkwarĩria na gũkũhingũra matũra igua kĩrĩa kĩrarutanĩrwo nĩ ndacokia ngatho Ngai witũ ũrĩa ndĩrarĩtiguo ndĩ ndoka gũcokia ngatho ndĩrĩtwo Ngarĩ ngĩruta igongona rĩakwa rĩa ngatho gũkwĩra nĩ wega nĩ ũhete ũgĩ ndirarĩ mũgĩ no kũhetũkĩra kiugo kĩrĩa ũrarekirie thĩinĩ wa tũnua twa ndungata ciaku nĩ kĩranjohĩgirie ndĩragĩa na ũmenyo kũhetũkĩra ciugo iria ũrarekirie tũnua-inĩ twa ndungata yaku ndĩratarwo na ũtaro wa kiugo gĩaku thank you nĩ kũnjohegia thengio nĩ kũndara we waririe wĩ tũnua-inĩ twa ndungata ciaku nowe ũraririe wĩ tũnua-inĩ twa ndungata ciaku nĩ ndakũhe ũgoci na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ waguo marandeithirie nĩ ngũrĩte kĩroho nĩ ngũrĩte kĩmũtũrĩre nĩ ngũrĩte mũtũra muoyo ona kĩmeciria-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai amũkĩra ũgoci tũtingĩriganĩrwo gũcokia ngatho nĩ kũrekereria hinya waku ũrarĩ hamwe na ithuĩ ũrakoragwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai witũ nĩ tũigane wega ũrakoragwo wĩ hamwe na ithuĩ twakũhe ũgoci wothe haleluya nĩ ũrathamakire na njĩra nene tũgũkũhoya twakũhoire tuokorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ tũronire hinya waku tũronire roho waku mũtheru tũronire ũhoti waku tũronire tha ciaku Ngai witũ twakwĩra nĩ wega Ngai mũtũra muoyo nĩ wega gatũrũme karĩ riri nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha nĩ twakũhe ũgoci twakũnenehia tu na tũiga nĩ wega Ngai nĩ wega Jesũ nĩ wega roho mũtheru nĩ wega raika rĩa mũratũmirwo mũtinarega twacokia ngatho haha nĩho twamũhoeire nĩho twetĩirie ta tũmũtheru na noho ũratũmanire tũiga nĩ wega gatũrũme karĩ riri nĩ wega kĩgongona kĩama nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha nĩ twacokia ngatho ti kawaida shaitani angĩrendire twarie matũhũhũ batũraharũrũkia ũgĩ ũratha mũraika waku arehe ũgĩ ũngĩarahe ũhoro wa gũka gũtũhe ũraria wĩ kanua-inĩ ka ndungata ciaku tũkwĩre atia kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩ tũngĩkũhetia ũgoci tu nĩkĩ tũngĩkũhe tuga gĩtĩo tũkwambararia tu tũkũnenehia tu tũgũtũgĩria tu tũkũinamĩrĩra tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ici nĩ tha nĩ ũtugi waku
gũtirĩ ũndũ mũnene harĩ we ũrenyenyirie irema ũraharagania ithũngũri nĩ twakũhe goci ũrahurunja wĩra wa mũcukani ũroha thũ citũ ũraritũhia ng'endo cia thũ itinoka gũthũkia kĩũngano gĩkĩ Ngai amũkĩra goci Ngai amũkĩra goci Ngai amũkĩra goci nĩ tondũ wĩ hinya wĩ hinya tu wĩ hinya tu wĩ hinya tu ũratũcenjagĩria rĩera kwahana ta gũkũhiũha mũno ũgathama tu gũkaheha kwahana ta gũkũheha mũno ũgathama tu na gũkagĩa riũa tũngiuga atĩa mũcenjia wa rĩera mũtũrori mũtũikaria mũtũbari nĩwe Ngai twakũhe goci ũrĩra Ngai witũ rũĩ rwega nĩ tondũ we Ngai nĩ twakũnenehia tu wĩ Ngai korwo ũrarekereirie mbura ya mahũra ingĩroirire mabati maya manegene tũtingĩrarutanire ndũnetĩkĩra kũhũra wĩra waku ndũnetĩkĩra gũconorithia wĩra waku Ngai witũ amũkĩra goci we ũrathaga mbura ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ nĩ ũrĩa rĩathaga ihinda rĩrĩa tũrarĩa nĩ ũrarĩathaga ihinda rĩrĩa kwĩna break nĩ twakũhe goci nĩ tondũ wĩ Ngai amũkĩra goci amũkĩra goci amũkĩra goci haleluya twakũhe goci haleluya twakũhe nene wothe haleluya ũratũra goci atũ ũratũra nenetio Ngai witũ nĩ tũgũgũtũrĩra Ngai witũ nĩ tũgũgũtũrĩra tũhunjagie kiugo gĩaku tũkwambararagie tũgũteithagie tũkũneneie tu nĩ tondũ wĩ mwega wĩ mwega Ngai wĩ mwega Ngai wĩ mwega Ngai nĩ twakũnenehia nĩ twakũnenehia nĩ twakũnenehia ũrogocio ũroambarario ũronenehio wĩtagwo Ngai wĩtagwo Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai wa ma wĩ Ngai ũrĩa wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtugi twakũhe goci tu twakũnenehia na twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwega tu wĩ mũnene nĩ twagũthathaiya twakũnenehia tu twakwĩra nĩ wega twakwĩra tu nĩ wega twakwĩra tu nĩ wega tũgĩgũthathaiya tu tũgĩkwĩra nĩ tũkwendete na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ mothe na mĩoyo itũ yothe Ngai witũ nĩ tũkwendete igongona kĩa matu-inĩ nĩ tũkwendete Ngai mwene hinya wothe nĩ tũkwendete Ngai mũtheru nĩ tũkwendete Ngai mũnene nĩ tũkwendete Ngai mũthingu nĩ tũkwendete tu wĩ Ngai wa ma wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ twagũthathaiya nĩ twakũnenehia tu nĩ tondũ wĩ wa ma wĩ mũtheru nĩ twakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ndoiga baba nĩ wega Ndoiga baba nĩ wega wanduire mũgũthaithia ũtukũ na mũthenya Ndoiga baba nĩ wega Ndoiga baba nĩ wega wanduire mũgũthaithia
ndoiga baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku Baba marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndoiga nĩ wega ndĩ mbere ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya ndoiga Baba nĩ wega ndoiga Baba nĩ wega wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ũguo nĩguo twaiga ũrogoco na ũrombarario nĩ tondũ wĩ Ngai. Twakwĩra nĩ wega na twaiga nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ciana citũ nĩ kĩrathimo tondũ nĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩ nao. Thikũ icio ti kawaida, nĩ thikũ mũgwanja ũtũhete kĩrĩma-inĩ na ciana citũ si kawaida. Ũrogoco Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema asante, oh, asante, asante Baba, asante ewe Mungu wangu. Eli twasema Asante Baba, twasema asante Yesu, twasema asante ewe Mungu wangu. sisi twasema Asante Baba, twasema asante Yesu, twasema asante ewe Mungu wangu. kweli hakuna Mungu kama wewe,
twasema Baba twasema Yesu twasema kweli hakuna Mungu kama wewe, kweli hakuna Mungu kama wewe, kweli hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu Ei hakuna Mungu kama wewe, kweli hakuna Mungu kama wewe, Ei hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Inua mikono yako mwambie asante twasema Asante Yesu twasema Baba twasema asante ewe Mungu. sisi twasema Baba twasema Yesu twasema asante ewe Mungu inetoya Yesu netoya Yesu netoya newega weji kweli twasema Yesu twasema Baba twasema asante ewe Mungu sisi twasema Baba twasema Yesu twasema asante ewe Mungu tunasema asante twaiga ni wega Ngai ni wega Jesu amukira ugoci amukira gitio na igongona ritu ria ngatho gukwira ni wega ukwira tu ni wega ukwira ni wega ukwira tu ni wega ni andu aingi wahonirie mari 10 but only one who came to say thank you. Jehovah, we bow before the throne of your mercy with a heart of thanksgiving. Jehovah, tuina ngatho ngoro-ini citu tugikwira ni wega, tugikwira ni wega tu, tugikwira ni wega. Urahonokirie ciana kiumia giki, uraihuria ciana na Roho Mutheru, uratuma ciana ciuke ciumbure maundu mamwe na mari magigi, uratuma tu niwe uraririe witunu-ini twao. Ni twakwira ni wega, ni wega. Aingi no marahe makari na manyumba na matou, but turaraha maundu mohonokio. Ukwira ni wega, urogocwo. Thank you ni guthura Theophilus wigocirie nayo mahinda-ini wa marigiririo. Rema shekara mayande. We worship you, Lord. Twakuhe ugoci kigongona kia matu-ini si kawaida. Twakuhe ugoci muthamaki uritha. Twakuhe ugoci gaturume kareriri. Twakuhe ugoci Ngai mumbi wa iguru na thi. Twakuhe ugoci gaturume kareriri. Niwe twathathaia tu, niwe twananaia tu, niwe twambararia tu, niwe twakunanaia tu. Ngiuge turume kareriri, twakuhe ugoci wothe ni tondu wi Ngai, wi Ngai tu, wi Ngai mahinda mothe.
wi Ngai kĩgongona kĩama nĩ twakũnenehia tu, twakũnenehia tu, twakũnenehia tu, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, wi mũtheru, wi mũnene, wi mũnene Ngai, wi Ngai mũnene, wi Ngai mũnene, wi Ngai mũnene, wi Ngai mũnene, makĩria ma ũrĩa ingĩciria, makĩria ma ũrĩa ingiuga, makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria. Niwe tu ndathathaiya, ngoro yakwa niwe yanenagia, ngoro yakwa niwe yatũgĩria tu. Mũthamaki ũrĩ tha, nĩ ndakũnenehia tu, wi ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku. We Jesu Kristo ũrũgaimie guoko-inĩ kwarĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, niwe ndathathaiya, niwe ndanenehia tu, niwe ndatũgĩria tu, niwe ndayogoci tu, niwe ndanenehia tu, niwe ndambararia tu, niwe tu ndenyiĩria. Ũrogocwo mũno, ũrotũgĩrio mũno, ũrothathaiyo mũno, ũronenehio mũno, ũroyogoci. Gatũrũme karĩ riri, ndakũnenehia, ndakũnenehia. Tumũra kanua gaku tu, ciugo iria Roho Mũtheru egwĩkĩra kanua-inĩ gaku ũthathaiye Ngai nacio. Haleluya. Wi Ngai mũtugi, wi Ngai mũtheru, wi Ngai mũnene, ndagũthathaiya, ndagũthathaiya, ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya tu, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai tu, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Rema ya kentara mama yandi, zoko yantere mama yando, riba shekara makayantoro momozia, riba shekara mayandoro momozia. Nagũtũgĩria tu, rika shekara bakuyando, yentere mama shekara bakuyantere mama zia. Hairi bakuriantoro momozeka yande, yentere shekara bakuriantoro momozia. Hairi bakuriantoro momozika raka yantoro momayande. Ndagũtĩĩa tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakwambararia mũno wĩanenete igũrũ rĩa Ngai ciothe wee Ngai, igũrũ rĩa monene mothe wee Ngai, igũrũ rĩa maũndũ mothe wee ũrĩ Ngai, igũrũ rĩa maũtonga mothe wee Ngai. Nĩ ndakũgoca tu, ndakũgoca tu, ndakũgoca tu, nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno, na ndagũthathaiya mũno. Nĩwe tu Ngai, nĩwe tu Ngai, nĩwe tu Ngai, nĩwe tu, nĩwe ndathathaiya, nĩwe ndathathaiya, nĩwe ndathathaiya tu, nĩwe ndathathaiya, nĩwe tu ndathathaiya, nĩwe tu ndathathaiya. Ngai witũ tu, nĩwe ndathathaiya tu. Jehovah Lord, I worship you Lord, I worship you King of all the glory, I worship you Jehovah, I worship you mighty Lord. Wi mwĩhokeku Ngai, wi mũtheru Ngai, wi mũnene Ngai, nĩ ndakũnenehia. Niwe wathaga thĩ ĩno, niwe wathanaga igũrũ, na gũtirĩ kĩũmbe ona kĩmwe gĩathaga
gĩkaga gwĩka ũrĩa kĩathĩte. Nĩwe wathaga riũa no gathĩkĩrwo, nĩ wathaga mbura ũkamĩrĩringa thĩ na ĩkaringa, nĩ wathaga rũhuho, wathaga nginya nduma. Gũtakĩrĩ mũndũ ũrĩ wahota gwatha nduma kana ũtheri. Nĩ ndakũgoca, niwe mũnjathi, niwe ũnjathaga, niwe ũnjĩraga, niwe waragia wĩ thĩinĩ wakwa. Nĩ ndakwĩhe ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mũnene, nĩ tondũ wĩ mwega, na nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Nĩ twakũgoca. Tigora nĩ mwana wakwa kĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingia gũtirĩ. Tigora njaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Tigora nĩ mwena wakwa kĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingia gũtirĩ. Tigora njaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe. Ambararia moko maku mwĩre igũrũ rĩa maũndũ mothe, rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ. Wĩra rĩngĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ. Nĩũkũnengereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkaga gataku, ũmahithũragĩria ithoma ngũmenye, njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Nĩũkũnengereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkaga gataku, ũmahithũragĩria
ithoma komenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndoiga igũrũ rĩa maũndũ othe we Ngai wekaga magegania waiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yako ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wahoni niĩ ngoro yakwa ona ho njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya woni niĩ ngoro yakwa naho ni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ ya maũndũ mothe wĩ Ngai wekaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ndoiga igũrũ ya maũndũ mothe wĩ Ngai wekaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wow thank you mũtũrũĩrĩri ũguo nĩguo twagwĩta na nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia na twakũnenehia ona nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ amũkĩra ũgoci na gĩtĩo nĩ tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarario na rĩtwa rĩaku rĩrotũgerio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai mũtheru ngwendaga tũrute igongona ritũ rĩa ngatho thagathaga igongona rĩaku rĩa ngatho tũthome kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega koguo nĩ ihinda thagathaga ũrute igongona rĩaku rĩa ngatho na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na ma kwĩhokeka Thaburi 30 muhari naguo ni wa 30 ama ukipenda zaburi Thaburi ni zaburi kwa Kiswahili kwa sababu ya wale ambao wanatumia Biblia ya Kiswahili tuelekea kulisoma neno kwenye Zaburi
Sura yake ni ya 30. Nitasoma mstari tu wa kwanza, ama ukipenda ambao natumia Biblia ya Kiingereza ni Psalm chapter 30 verses 1. Kiugo kĩa Ngai mwagurie muge haleluya. Ikiugo kĩrĩa kĩratũtongoria tũkĩruta magongona maitũ ma ngatho. Koguo arĩa othe twinao, arĩa marĩ online, ni igongona ritũ rĩa ngatho. Arĩ mũthenya witũ wa mũgwanja, gũkorwo twina ciana citũ kĩgongona-inĩ, tukaruta igongona ritũ rĩa ngatho rĩa kũmwĩra nĩ wega, nĩ wega. Mwakinya ho Thaburi 30, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ: nĩ ngũgĩkũgoca ngũtũgĩrie we Jehova, tondũ nĩ ũngucĩtie na igũrũ, ũgakĩaga kũreka thũ ciakwa ingenerere. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũkũgoca. Pastor Dana thireko. Ngũtũgĩrie tondũ nĩ ũngucĩtie na igũrũ, ũgakĩgiria thũ ciakwa ingenerere. Mwathani arogocwo. Daudi rĩrĩa aririe ciugo ici, kana akĩaria ciugo ici, akĩra Ngai nĩ ngũkũgoca, na akĩmwĩra nĩ ngũkũgoca na ngũtũgĩrie. Akĩmwĩra nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ wa mbere nĩ ũngucĩtie. Kĩndũ kĩragucio twĩ hamwe. Mwarĩkia kuoya bahasha, njeteire muoye bahasha nigetha tukĩigua kiugo atigakorwo na movement. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wa mimi, nasema asante Baba, nasema asante Yesu, nasema asante ewe Mungu wangu. Amen. Thank you. Daudi akĩaria ciugo ici, ngwenda kuga ũhoro wa kĩndũ kĩragucio. Kĩndũ kĩragucio tarĩ ũmũthĩ ũyũ ingĩgũithia karamu gaka gakwa ndĩkohe ũguo, ndĩkagũithie haha thĩ, ona ingĩtinda ngĩoya haha ndingĩhota gũkoya. Daudi arĩ na kĩndũ kĩragucio, ti kĩndũ atĩ kĩragucio kĩha, nĩ kĩndũ kĩarĩ handũ hariku, nĩgetha Daudi oige atĩ ngũkũgoca Ngai, ngũtũgĩrie tondũ nĩ ũngucĩtie na igũrũ. Koguo nĩ kĩndũ kĩarĩ hariku. Mũini ũmwe wa rwĩmbo araugire, hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, na ngĩaga nĩ mũico wakwa, ndakayambia iguagwo nĩ mũndũ, nowe itho-inĩ ũkĩnjigua. Tũcokere. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, na ngerwo hau nĩ mũico wakwa, ndakayambia iguagwo nĩ mũndũ, nowe itho-inĩ ũkĩnjigua. Haya rora thĩ. Nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ. Kamba ũtige George. Mũndũ wacomorire mwatũka-inĩ ekaga ũguo, ti ũguo. Nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka ũrarĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩra. Haya inamĩrĩra thĩ uge. Nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka ũrarĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, ũkĩgiria niĩ ngakuĩra. Haya na
na kĩrĩa gĩatũmire Ngai akũrute kuo gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo menyithia rĩothe makuĩte ngoro maracoria maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte ĩra ũcio ũngĩ gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo menyithia rĩothe makuĩte ngoro maracoria maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte ndĩroiga niĩ nĩ wanjomorire mũtũka-inĩ haleluya mũtũka-rĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo aiaia nĩ wanjomorire mũtũka-inĩ kũndũ kũraihu mũtũka-rĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma na ngerwo hau nĩ mũico wakwa ndakayanie iguagwo nĩ mũndũ nowe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma na ngerwo hau nĩ mũico wakwa ndakayanie iguagwo nĩ mũndũ nowe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua cokera rĩngĩ ũmwĩre hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma na ngerwo hau nĩ mũico wakwa ndakaya ndĩiguagwo nĩ mũndũ Ngai nĩ twacokia ngatho thank you nĩ harĩa watũcomorire thank you nĩ harĩa ũtũrutĩte thank you tu nĩ gũtũtua kĩrĩa ũtũtuĩte mũthenya wa ũmũthĩ haijawa rahisi kufika hapa umbali tumetoka ni wewe tu kumekuwa na kupanda kumekuwa na kushuka tukinyaga kwĩ mũtũ anakinya hĩndĩ ĩmwe werũ-inĩ gũkaga nginya maĩ tukigeria gũkaĩra andũ makĩaga kũigua thank you nĩ gũtwĩtĩka hitho-inĩ twakwĩra nĩ wega thank you nĩ gũtwĩtĩka twĩ hatĩka-inĩ thank you nĩ gũtũcomora mwatũka-inĩ ũrogoco twarĩ mĩtandiũko-inĩ nĩyo yatuohete matoro-inĩ kana mĩtondo-inĩ nĩkuo twatonyagĩrĩra andũ matwĩroreire merekeire tũthire metereire tũthire thank you nĩ kũigua thank you nĩ gũtũgwaku gũtũigua thank you nĩ tondũ wa ritho rĩaku gũtuona thank you nĩ tondũ wa guoko gwaku kũrĩa nabii Isaia aroiga atĩ ti gũkuhĩ no kũremwo kũhonokania nĩ twacokia ngatho nĩ harĩa watũcomorire kũndũ werũ-inĩ gũtarĩ kĩndũ ũrogoco tũtionekaga ta tũngĩtuĩka kĩndũ gĩkĩene ona twĩ werũ-inĩ twĩ kũu Ngai no woĩ amwe aitũ tũgĩtahwo nĩ mathirĩ amwe aitũ indo citũ igũthiĩ nĩ mathirĩ amwe aitũ tuohetwo nĩ mĩrimũ indo citũ igĩthiĩ na mĩrimũ tũkĩrigitwo na tũtihone twagũcokeria ngatho amũkĩra ũgoci twĩhaga gũkwĩra nĩ wega gatũrũme karĩ riri nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha nĩ wega Ngai mwene hinya wothe tũtiarĩ na gĩa kũrĩa Ngai witũ kĩrutho gĩka ũrĩa wekire ũtarĩ mũndũ ũyũ ũrĩa wekire ũmũthĩ ũtukona gĩa kũrĩa tũtiarĩ na gĩa kwĩhumba cia magarũrĩra nĩ ciagaga ũgĩka ũrĩa wekire
Gũtarĩ mũndũ ũyũ ũrĩa wekire, gũtarĩ mũndũ wĩ njĩra ĩrĩa wagĩrire, ũgĩtũecia magarũrĩra, ũrogocio gatũrũme karĩ riri, ũrogocio mũthamaki ũrĩ tha, nĩtwagũtĩa. Tũtiarĩ na gĩa gũtwara ciana cukuru, tũtiũĩ megũthoma atĩa, ũgĩka ũrĩa wekire, ũkĩgerera kũrĩa wagereire. Gũtarĩ mũndũ wĩ njĩra ĩrĩa wokĩire, ciana igĩthoma, ciana no irathoma. Nĩtwakũia goci, nĩ njĩra ĩrĩa wagerire, nĩ gwĩka ũrĩa wekire, nĩ icoka cia wĩra waku, nĩ guoko gwaku. Reba shekaramayande, twakũhe goci, twakũhe goci. Tũtiarĩ tũhone, ti ndawa, ti thibitarĩ, wagereire kũrĩa wagereire, ũgĩka ũrĩa wekire, ũkĩgerera njĩra ĩrĩa wagereire, ĩrĩa tũtũĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ kĩriga harĩ ithuĩ. Ngai witũ ũgĩtũhonia, nĩtwakũhe goci, nĩtwakũhe goci. Tũtiarĩ a kwendeka, tũtingĩarũgamire mbere ya andũ, ona tũtingĩaririe, tũtiarĩ a kũririkanwo meciria-inĩ ma andũ, nginya thĩinĩ wa family members. Twagũtĩa mũno, kiugo gĩaku nĩ gĩgĩtũtĩithĩtie, kiugo gĩaku gĩtũmĩte nginya kũrĩa twamenekete twendeke, kiugo gĩaku gĩtũmĩte nginya kũrĩa tũtaririkanagwo tũkaririkanwo, kiugo gĩaku gĩtũmĩte nginya kũrĩa tũtarĩ twarie gĩgatũma twarie. Nĩtwakũhe goci, nĩtwakwambararia tu, nĩtwakũnenehia. Wĩ Ngai, wĩ Ngai tu, niwe wĩkĩte ũguo. Twakũnenehia tu, twakwĩra nĩ wega, twakwĩra nĩ wega, nĩtwakwĩra nĩ wega. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Rũgendo-inĩ rwitũ rũtiagĩte moritũ, nĩ rwagĩte aritũhia rũgendo, matuohereire ndungu magũrũ maitũ, nĩgetha tũtigathiĩ, nĩgetha tũtikoimĩre, batũgĩtwĩka wega, ũgĩtwĩka wega, ũgĩtwĩka wega, ũgĩtuanga mĩnyoro rĩrĩa tuohete magũrũ, ũgĩtuanga mĩtĩ ĩrĩa twĩkĩrirwo ngingo, ũkĩohora ndungu icio, tũkĩamũkĩra wĩyathi. Thank you nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũtiarĩ twĩnyitĩre igana rĩmwe na guoko, tũtiarĩ tũnyite gĩbaũ kana ngiri na guoko, tũtiarĩ tũnyite milioni na guoko, but kiugo gĩaku nĩ kĩrekete. Twakũhe goci wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, twakwambararia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, twakũnenegia Ngai witũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, twakũhe goci wothe gatũrũme karĩ riri, nĩ tondũ wa tha ciaku. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega, nĩ kĩrĩa kĩrĩte guoko-inĩ gwaku, nĩ harĩa gũcomorire werũ-inĩ ũrĩa warĩ. Twakũhe goci,
umenibeba, umenibeba, umenibeba ni mkono wa Mungu, umenibeba, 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 umenibeba ni mkono wa Mungu, umenibeba, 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 umenibeba ni mkono wa Mungu, umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu, umenibeba, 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 umenibeba ni mkono wa Mungu, umenibeba, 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 umenibeba ni mkono wa Mungu, umenibeba, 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 umenibeba ni mkono wa Mungu, umenibeba. Amen. Asante ni kwa sababu ya mkono wa Mungu ambao umetubeba. Asante. Tuigato ni wega. Ijawa rahisi kwetu kufika mahali hapa. Imegharimu mkono wako. Imegharimu uwezo wako na nguvu zako na mamlaka. Tunakupa sifa na utukufu. Amen. Bwana asifiwe. Tuidhini wa Psalms 30. Thank you. Ya Kũraathimwo. Psalms 30 ama Psalm 30. Nasoma verses 1. Ati nĩ ngũkũgoca na ngũtũũgĩrie we Jehova, tondũ nĩ ũngucĩtie na igũrũ na ũgakĩaga kũreka thũ ciakwa ingenerere. Nikio ngũkwĩraga Daudi alikuwa mahali ambapo alikuwa ni kana kwamba alikuwa kwenye shimo, kwa sababu unaposoma neno riugaga ati erekeire kuhwere gutonyerera itagwo mũtondo-inĩ bishop, mũtondo-inĩ ende Ngai akĩrũmia makinya make akĩgiria tonyerere mĩtondo-inĩ ĩyo. Koguo akiuga nĩ kũngucia ũngucĩtie na igũrũ ũgakĩaga kũreka thũ ciakwa ingenerere. Koguo nĩ hwatumũrire kanua akĩmenya nĩ ngũraha rĩtwa rĩa Ngai, nĩ ngwapararia rĩtwa rĩa Ngai, akĩmwĩra nĩ ngũkũgoca Ngai na ngũtũũgĩrie, tondũ nĩ ũnjĩkĩire maũndũ maya merĩ, ũngucĩtie na igũrũ no karega rĩa kerĩ thũ ciakwa ingenerere. Koguo na ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtekĩirwo ũndũ nĩ Ngai, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũringĩre kĩama nĩ Ngai. Nĩ harĩa tu niĩ ndĩringithanagia na jikompea na Pastor Irongo, naye Pastor Irongo anajikompea na Pastor Moi. Pastor Moi naye anang'ang'ana anajikompea na Pastor Lucy. Pastor Lucy naye anataka jikompea na Pastor Karo. Pastor Karo naye anataka jikompea na Pastor Regina. Ũguo nĩguo andũ mekaga. Lakini ukiangalia, utizame tu, urore kuma hari urutĩtwo nĩ Ngai, no umenye. Koguo Daudi aramwĩrire ngũkũgoca mũno Ngai, ngũtũũgĩrie mũno Ngai, nĩ ũngucĩtie na igũrũ. Na ndũkanarore, ũngĩrora level ĩrĩa ngucĩtio kana ĩrĩa wewe ũgucĩtio tũtihanaine. Ũguo no taguo wonaga ciana cia nyina ũmwe na cia ithe ũmwe itihananaga. Tigo rĩngĩ o maũthĩ maitho, iromo, matũ,
Oguo no gutire mundu onaga hata arĩa mapacha atuone kabisa shilingi kwa ingine. So oguo no taguo wi mugushie kwihindi wari level-ini ya gĩbaũ rĩu wi mugushie ugatwarwo 30 ũngĩringithania na mũndũ ũrĩa wĩ level-ini ya ngiri na milioni ni ũgũkua ngoro. Mwathani arogocwo. Kũgutire mũndũ tari mugushie ukarutwo haha ukarehwo haha ũngĩ akarutwo haha agatwarwo harĩa. Koguo Ngai atũteithie nĩgetha rĩrĩ tũtuĩke andũ a ku appreciate na gũkũrana atĩ ndĩ mũgucia tiguo ndarĩ na tiguo ndahanaga. Mwathani arogocwo. Koguo Daudi aramwĩrire atia ningũkũgoca na ngũtũgĩrie, nitakusifu na nikuinue wewe muumba wa mbingu na nchi, wewe uishie milele. Kwa sababu gani? Umeniinua na hujaniacha midomoni, hujaacha maadui zangu wanichekelee kwa midomo yao. O hiyo handũ hothe athinumuona ng'ani ũrĩa ekĩtwo no Ngai nĩ atũririkanĩte, Ngai nĩ atwĩkĩire. Koguo na ithuĩ tũbatiĩ kũmũgoca, kũmũtũgĩria, nĩ akũgucĩtie. Onokorwo rĩngĩ we wĩ mũciari ndũgucĩtio nĩ ũgucĩirio twana, Ngai akũgucĩirie kana agakaruta gĩcagi agakarehe taũni, akũgucĩrie kamũjuku agagatwara nja wa bũrũri ũtekũmakania nĩ bũrũri ũrĩkũ. Ũguo nĩ kuga wĩkĩ mũgucĩrie mwana, wĩ mũgucĩrie ona we mũtũrĩre ona kana nĩ ciana ciaku. Ngai agakũgucĩrie kairĩtu agakahe mũthuri, Ngai agakũgucĩrie mwanake akamũhe mũtumia, Ngai akagũcĩrie tũcũcũ agatũkũririkana, akũgucĩirie kana kamwe agakaruta primary gakaingĩra secondary, agakũgucĩrie kagĩa akaruta secondary agagatonya college kana university. Ithe kĩu ti kĩama no ũtindio kĩro rĩngĩ agakũgucia kwĩ hĩndĩ waikaraga ka single house agĩkũruta hau agagũtwara onokorwo mũthĩ ũrĩa ka single house at least Ngai nĩekĩte ũndũ ndũra strain kũrĩha. Tũthiĩte tũkĩgucagio, ũrĩa ũrarĩ ka ndoro agatwarwo ka mabati, ũrĩa wĩ ka mabati agatwarwo ga plaster, ũrĩa wĩ ga plaster agatwarwo ka ihiga rĩgatarĩ gakoroge, ũrĩa wĩ hau tũthiĩte tũgĩtwaragwo tũtingĩigananio atĩ level-ini ĩmwe no wĩ mũgucie. Koguo nĩkĩo tũramwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ Ngai mwega, nĩ atwĩkĩire wega, ametutenda maajabu, ametufanyia, ni aturutite kuma haha na agatutwara harĩa ni tondu wa tha ciake. Ona ithuĩ ta Theophilus ithuĩ toguo tũroiga, yes, ni aturutite haha agatutwara harĩa. Koguo Ngai witũ agũteithie nigetha ũkũrane na nigetha ũmenye harĩa Ngai akũrutite na harĩa agũkinyĩtie. Mwathani arogocwo. Koguo twathoma thĩinĩ wa Thaburi 30 ũhoro wa gũtũgĩria Ngai na kũmũgoca nĩ tondũ wa ũrĩa atwĩkĩire. Ngwendaga tũrute magongona maitũ ma ngatho ma kũmwĩra nĩ wega, nĩ harĩa tũrutĩte. Ti atĩ nĩ magongona mena hinya, ti atĩ nĩmo mena hinya gũkĩra thakame ya Jesũ Kristo kana gũkĩra ũrĩa tũngĩmũinĩra na tũmũgoce. No nĩ wega kũruta igongona rĩaku rĩa ngatho, no rĩkorwo nĩ igongona rĩrĩa wĩrutĩire na ngoro yaku yothe. Mwathani arogocwo. Kei tũrũgame na igũrũ tũrute magongona maitũ ma ngatho ma kũmwĩra nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, aya nĩ wega Mwathani, newega Mwathani, Ngai newega Mesia, newega wega wega muno, newega Mwathani, wega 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 muno, newega Mwathani. Oi asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante sana Bwana Yesu, asante Yesu, asante Bwana Bwana Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, oh asante Yesu, asante Yesu, asante
Asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu. Niwega mwadhani, wega wega muno. Niwega mwadhani, wega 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 muno. Niwega mwadhani, niwega mwadhani, niwega mwadhani, niwega mwadhani, wega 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 muno. Niwega mwadhani, wega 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 muno. Niwega mwadhani, wega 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 muno. Niwega mwadhani, oh wega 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 muno. Niwega mwadhani, niwega mwadhani, niwega mwadhani, oh niwega mwadhani, niwega mwadhani, wega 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 muno. Niwega mwadhani, wega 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 muno. Niwega mwadhani, buya nyasaye, buya nyasaye, buya nyasaye, buya nyasaye, buya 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 muno. Buya nyasaye, buya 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 muno. Buya nyasaye, niwega mwadhani, niwega mwadhani, oh niwega mwadhani, niwega mwadhani, wega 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 muno. Niwega mwadhani, oh wega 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 muno. Niwega mwadhani. Orera Ngai waku makofi. Shangwe na vigele kwa Yesu. Shangwe na vigele kwa Yesu. Ukiona ni baiba imba moyoni nimempata Yesu. Ukiona ni baiba imba moyoni nimempata Yesu. Ukiona ni naimba imba moyoni nimempata Yesu. Ukiona ni naimba imba moyoni nimempata Yesu. Mimi na Yesu. Amen. Tunapendana. Amen. Mimi na Yesu. Amen. Tunapendana. Amen. Shangwe na vigele kwa Yesu. Pigia makofi ya juu, pigia makofi ya juu. Yesu, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Uinuliwe Yesu, wewe. Inua Yesu wako. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Uabudiwe Yesu, wewe ni mwema. Uabudiwe Yesu, wewe. Rukia Yesu, rukia Yesu, rukia Yesu. Haleluya, tumwambie Bwana asante. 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 Piga makofi ya juu. Tumwambie Mungu wetu asante. Ametutendea mema. Ametupigania, ametuinua, ametutoa mbali. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. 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 rũgĩra Ngai waku nĩ wagĩrĩire kũgocwo. nĩ wagĩrĩire kũgocwo. nĩ wagĩrĩire kũgocwo. nĩ wagĩrĩire kũgocwo. kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. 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 So we must praise him. Praise him in African way. Nĩ andũ ĩrĩire Mwathani, nĩ andũ ĩrĩire bara ciothe na magerio kahotanĩra. Yugĩte mbere yake no ndĩmũkumĩrie, na ngocaga rĩĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Nĩ andũ ĩrĩire Mwathani, nĩ andũ ĩrĩire bara ciothe na magerio kahotanĩra. Yugĩte mbere yake no ndĩmũkumĩrie, na ngocaga rĩĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Rogera Ngai waku akũrũrĩire bara. Ndĩmũkumĩrie na ngocaga rĩĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai. Ũrĩa Jesũ waku rĩ, tũmwĩre ndĩna mũrata ũtahana ũrĩa ũngĩ. Rogera Ngai waku. Zunguka kidogo ukirukia Yesu.
ũnjiganĩte. Ndirĩ na ũngĩ, ndirĩ na ũngĩ nĩ ũnjiganĩte. Aya. Nditũũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũũra. Nĩ tondũ wao tũtiaga, nĩtũina rĩrwa rĩu rĩu nĩ maire. Arĩa merire rĩu nĩ maire. Arĩa marũrĩtwo maiga, rĩrĩa mathĩna ta marũgaime. Mũndũ nĩ Jehova thamaka. Aya. Niĩ njũria karire thoma, njũkahutĩra matiakwa. Na gũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wa maũndũ matonete. Arwaru rĩu nĩ moige. Ahonu Rĩu nĩ moige nĩ atongu. Arĩa marũrĩtwo moige. Rĩrĩa mathĩna ta marũgaime. Tondũ nĩ Jehova athamaka. Aya. Rukia Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu. Mikono, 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 mikono. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Chezea Yesu, chezea. Chezea Yesu, chezea. Inua, inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, Yesu. Mikono, mikono. Oh, nĩguo ndĩinaga. Ũrĩinaga atĩa, ũrĩinaga atĩa? Oh, nĩguo ndĩinaga. Rukia Yesu. Ta ino ũrĩa ũrĩinaga, ino ũrĩa ũinagĩra Ngai waku. Oh, nĩguo ndĩinaga. Inua Yesu, inua. Zunguke Yesu. Chezea Yesu. So we must raise it. Raising in African way. Washai mwathani wa veru. Roshai, Roshai,
Otire mokoro, otire mokoro, toda semana. Otire mokoro, otire mokoro, otire mokoro, tocarugaga, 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 semana, tocarugaga, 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 semana. No hallelujah, no hallelujah, hallelujah, toda semana, hallelujah, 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 toda semana. Tocarugaga, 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 toda semana, tocarugaga, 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 toda semana. Dogera Ngai waku, zunguka, zunguka na Yesu, zunguka, zunguka, Yesu, zunguka, zunguka, Yesu, zunguka, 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 zunguka. Joshua kiruga maketa, niye na nyoma yako ayone, one tukata elangani, one nyonga mwalega kai. Joshua kiruga maketa, niye na nyoma yako ayone, one tukata elangani, one nyonga mwalega kai. Nakamea mũndũ wa Ngai, Dogera Ngai waku, niye na nyũmba yakwa yothe, ũrĩ tungatagĩra Ngai, ũrĩ tungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai, nĩnjũkanĩrĩire kĩrumi, ĩtiatũmire anake moragwo, arĩa marĩ njamba cia Ngai, magĩkuĩra njĩra. Dogera Ngai waku, twakĩrũgama kĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe, tũrĩ tungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai, twakĩrũgama kĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe, tũrĩ tungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Haya, rogera Ngai waku. Haya, twende, twende, ndio hiyo, ndio hiyo. Wapi shangwe na vigelegele za Yesu? Hapana. Nataka tupige dunduru mara 7. Pastor Dan tuongoze tafadhali. Mara ya 7 tumrukie Yesu. Si ni siku ya 7? Hallelujah. Eroshoge ni muthenya wa kuohorwo. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tufanye rehearsal, Baba bless rehearsal 1 2 3. Bwana asifiwe. Hiyo haijapita hapa nyuma. Na tunataka ipite iende mpaka juu. Number 1, Bwana Yesu asifiwe. Number 2, Bwana Yesu asifiwe. Aya. Number 3, Bwana Yesu asifiwe. Number 4, Bwana Yesu asifiwe. Number 5. Mbio mwingine tuko namba 5. Tuko namba 5.
tunakaribia ushindi. Mwambie tunakaribia kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nambari 6 ni kujiandaa. Mwambie ni kujiandaa. Mwambie kuwa ready. Mwambie we haleluya. Ta mundu urenda kuohorwo. Wera ikara ta mundu we tayari. Namba 6 Bwana asifiwe. Nambari 7 watu wanashangilia ushindi wao, wanashangilia uponyaji, wanashangilia kufunguliwa, wanashangilia mwanzo mpya, wanashangilia ushindi wa watoto wao kwa sababu wamefunguliwa. Mwambie jirani, mimi nina kitu ya kumshangilia Bwana. Mwambie kama hajakutendea mimi nitendea. Mwambie he has done for me. Mwambie tena he has done for me. Nambari 7. How many are ready for it? Nambari 7. How many are prepared for it? Bwana Yesu asifiwe. Simpatie mtu high five. Haya. Mwambie this don't do. Mwambie haya ni matendo ya Mungu. Thank you so much. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ndukihure ruhi rwega na uge amen. Eo thauti ti andu manyuite cai Pastor Dan. Ndirenda thauti ya andu marite ngima ya mutu wa Githiri. Amen. Bwana asifiwe sana. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Ruthingo rwa Jericho rwamomokire rita rĩa 7. Yes. Maita 7. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Twĩ thikũ-inĩ ya 7 tukirũa na ihiko cia arume kwa arume, tukirũa na ihiko cia atumia gwa atumia, tukirũa no rĩu, tukirũa no hoi wa mĩhianano. Ũguo nĩ maita 7. Maita 7 kugĩrĩria ihiko cia arume kwa arume na kugĩrĩria ihiko cia atumia gwa atumia, ona ciahĩtũkio nĩ thirikari ya Kenya. Ithuĩ nĩ tũcikararĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Rai ameni. Ona ciahĩtũkio nĩ arĩa marĩ igweta. Ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro nao. Nĩ tũciregete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩ ũrũge igũrũ uge nĩ twaregana na ihiko cia arume kwa arume thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mahũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Hũra rũhĩ rwega na uge nĩ twaregana na ihiko cia arume kwa arume ona ciahĩtũkio nĩ thirikari. Ithuĩ nĩ tũciregete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkararĩtie ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũkararĩtie ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ witũ wa Kenya.
nĩtũkararĩtie ihiko cia atumia gwa atumia bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na nĩtũkararĩtie majaji gũcirithia kanitha maroya gũcirithia makanitha kanitha nĩ ũtigĩrwo Ngai ahũcirithie ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ugai nĩtwarega ta kĩgongona gĩa Theophilus gũtaranĩrio na arĩa aganu gũtaranĩrio na arĩa ehia tũtikũingĩra gĩkabũ-inĩ kĩao tũtikũiganĩra gĩkabũ-inĩ kĩrĩa kĩrendwo gĩkue kanitha. Ithuĩ tũtirĩ ho nĩtwarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na niĩ ndigũcirithio nĩ andũ matahikanagia manjĩra ũrĩa ngũikara gwakwa na tiguo maikaraga kwao. Nĩndarega cira wa ũrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwarega kanitha wa Ngai kũnyarirwo. Ugai nĩtwarega kanitha wa Ngai kũnyarirwo. Na Perigamo mũthikĩrĩrie. Nĩ inyuĩ mũtongoretio hwa-inĩ wa mĩhianano. Nĩ inyuĩ mũtongoretie ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Nĩ inyuĩ mũtongoretie ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Na tũtiramwĩtigĩra hĩndĩ ĩngĩ. Kama ni mbaya kanitha wa Ngai ũikare ta kanitha. Kanitha wa Ngai ũikare ta kanitha wa Ngai ũikare ta kanitha. Majaji mũtithomete mũtũcirithie, maroya mũtithomete mũtũcirithie. Torĩa Ngai atũraga muoyo na torĩa Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩa thingu. Twagĩra ithomo ici kĩene, twagĩra ũtonga ũyũ kĩene, twagĩra ũtongoria ũyũ kĩene, nĩtwawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa maiyĩte county nĩmarekereirio, arĩa maiyĩte mbeca cia thirikari matinyitĩtwo, arĩa manyitĩte indo cia andũ mĩgwate matirorio. Kanitha nĩ ũtiganwo naguo, kanitha nĩ ũtiganwo naguo, kanitha wa Ngai nĩ ũtiganwo naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Kanitha ũtiganwo na kĩ? Mwathani arogocwo. Arĩa maroraga ciana mĩhiko-inĩ cia arũme kwa arũme mararekererio makarimũtha. Bwana asifiwe sana. Onaguo kanitha wa Ngai ũkũrimũtha ũtongoretio nĩ Roho Mũtheru, ũkũrimũtha ũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na gũtirĩ na ihinda rĩa iguoya Kenya, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra. Kama ni mbaya. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Githĩ ndimwĩrĩte kanitha ũrathwo ikio handũ gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Bwana asifiwe sana. No ngatũrakĩra thĩtaira ona kũrĩ ũrĩa Ngai arekereirie, kũrĩ andũ mategũtuo nĩ ciana, kũrĩ andũ matekũgomania matukũ nĩ tondũ wa kuorota wĩra wa mwene. Na Ngai ũteng'ere, ũke wĩrũĩrĩre, ũke wĩonanie, Ngai ũhiũhe, ũke ũrũĩrĩre kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Bwana asifiwe. Thirikari ehererai kanitha, thirikari eherere kanitha, nayo kanitha ya Ngai ĩrũgame ta kanitha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe. Haleluya. Gutire mundu tuita mundu uria ungi munene. Jesu oigire wenda gutuika munene wenyi utungatire andu othe ni gukorwo kiheo niki arafu no gie na ngoro nje tiga ngoro ya uyu tondu Githiri ni arakura ona to guku Kenya ngukura na ndigutongera guku Kenya kinya na mabururi ma nanja no kugia na se thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. No kugia na uge to guku nginya kuria kwa Biden no nginya nginyithio maguru kuo na njuge I'm here today to spread the gospel. Hey, hey, hey. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Leo tutiretigera ni ihinda ria Ngai etwo Ngai. Elija akera anabii a Ngai cia Baali ikarai mwena ucio muteme mutaro munene na mware ngo cianyu na ndegwa yanyu mutinangie na mwite Ngai wanyu turore kana ni ekumuigua. Na Elija akirugama mwena uyu akiara kigongona giake agitema mitaru teria na ngo akiigota iria na ndegwa yakirogota iria. Bwana asifiwe sana. Akira nabii a Ngai cia Baali riu ni ihinda ria gwitana itanai akamanyororagia Ngai wanyu etoro Ngai wanyu akomire kataraigua tori ucio muriganitie kathire ranji Ngai witu ndathiaga ranji. Bwana asifiwe sana. Na wathinjiri Ngai aria mari hwa-ini wa mihianano turatarirwo ni ibuku ria Jeremia na Ngai ucio ndacenjetie Ngai ucio ndagarurukite. Ni ihinda ria igongona kuinamanio ni ihinda ria igongona kugaruranio ni ihinda ria Perigamo kugaruranio nigetha Ngai eonanie tutigũthũkio meciria ringi tutigũtwarwo go-ini ringi Niguo no ragori-ini hindi ingi ni ihinda ria kuga ni twarega reke Ngai wa monekane. Amen. Haleluya. Amen. Reke Ngai wa meke atia Onekane. Ngai wa meke atia Onekane. haya reke Ngai wa meke atia Onekane. riu ni ihinda ria kumenya Ngai wa ma ni uri Ni ku. akorwo ni Jehova ugai tumutungate Tumutungatire. akorwo ni Jehova Tumutungatire. akorwo ni Baali icio ugai tutigutungata tutigutungata icio. haleluya tondu itire cia toria ba itire cia toria ki itire cia toria ki na tutikuguoyohio. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Tukiondetwo tondu turerirwo ni tukondetwo atungatĩri ona matumbe maria muiyaga mwondetwo mbeca iria muiyaga cia county mwondetwo mbeca iria muiyaga cia thirikari mwondetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Amen. Muhunjia mwamea ti othe mamea imwe ya butha ti ciothe ciekatia cia butha. Bwana asifiwe. Amen. Umwahetia ti othe mahetia gĩciko gĩtwo gĩciko na tũtigũcirithio nĩ ahunjia matarĩ hakũre matoĩ gũciara matoĩ kũrera matoĩ kũiga mĩciĩ nĩkĩ iye tumekata. Bwana asifiwe. Uke ũnjĩrũre gwathana gwakwa na ndũrĩ mwana iyo tumeka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩrĩteire nguo na tondu mũrũ wa Ngai hakuhĩ nĩngũgũtĩĩa we Ngai. Amen. Tondu rĩ hĩndĩ ũconoraga andũ aku we ndũrĩ hĩndĩ ũconoraga kĩrĩndĩ gĩaku ndũgaconora kĩgongona gĩkĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩguo Na ithuĩ thĩinĩ wa makanitha mothe thĩ yothe ti Kenya tu tutira support hiko cia arũme kwa arũme tutira support hiko cia atumia kwa atumia nĩguo na tutira support magongona ma mbũri tutira support thakame ya mũrũ wa mũndũ ĩrĩa mũtharaba igũrũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Tutira support thakame yao
ya Jesu Kristo. Haleluya. Ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Haleluya. Na niĩ ndigũthiĩ mĩcemanio ya andũ. Haleluya. Niĩ ndĩ haha njiganĩire. Ugai ameni. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ugai ameni. Amen. Mũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Na muge Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Na muge Ngai nĩ Ngai. Haleluya. Kanitha mwetigithũkania na mawĩra ma waganu. Na mwetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano. Ithuĩ mũkĩharwo tũtikũharwo. Ithuĩ nĩ twarega. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũkũrũgamĩrĩra ũthamaki wa Ngai. Haleluya. Tũkũrũgamĩrĩra ũthamaki wa Ngai. Na tondũ mĩbango nĩ mĩbange na ĩkarĩka. Ũrĩa ciana citũ ikĩingĩrio hiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Na ũrĩa ikũingĩrio hiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Na ũrĩa mekwĩhokerwo ũhoi wa mĩhianano. Na macerebu ma Kenya magacokanĩrĩra. Nĩgetha madistribute mbeca mataũni-inĩ. Na ithuĩ nĩ tũgũthara anake. Na tũtikũruta ona teni. Tũtikũruta ona teni. Tũkũrũgama ta Joshua. Twĩhĩte hamwe na ciana citũ. Mwathani arogocwo. Amen. Na tuge anake aitũ nĩ agũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Anake aitũ nĩ agũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Airĩtu aitũ nĩ agũtungata na tũmanyitithanie mohiki gũkũ mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie. Rĩu nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtua matua. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtua. Akorwo nĩ mbari ũmĩtunga. Na akorwo nĩ Ngai wĩke atĩa. Nĩmũtungatĩre. Akorwo nĩ Ngai wĩke atĩa. Nĩmũmathie. Akorwo nĩ Ngai wĩke atĩa. Nĩmũtungatĩre. Rĩu ti rĩrĩa tũrathirĩtagwo nĩ tũkũũragwo. Mwathani arogocwo. Ĩtĩkĩra gũkua na ũrege muoyo waku nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Nawe ũkona Ngai. No mbere ya matũkinyĩrĩte Ngai aharagania atumia ao. Ngai aharagania ciana ciao. Ngai aharagania ũtonga wao. Twaharagania ũtonga wao. Twagĩra ũtonga wao kĩene. Twagĩra ũnene wao kĩene. Twagĩra ũtongoria wao kĩene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ongererai njera. Na mwake mĩako mĩrũmu. Na mwake kĩgongona. To twathiĩ kũrĩa Paulo aingĩraga kuo. Agetana njire. Mĩrango ĩkambĩrĩria kũhingũka. Haleluya. Mĩrango ĩkambĩrĩria kũhingũka. Haleluya. Tũtiũĩ arĩa manyitĩirwo kĩrĩa manyitĩirwo. No akorwo nĩ Ngai mũnene. Metana njire. Mĩrango nĩ ĩkũhingũka. Mĩrango nĩ ĩkũhingũka. Na makorwo manyitĩirwo waganu wao. Tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Tũmenye Ngai witũ nĩ ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Nowe no thingu no theru. Ona waikio cero ndũkamake. Ona waikio korokoro ndũkamake. Ona wathecwo cindano cia maaĩ ndũkamake. Jesu athecereirio thiki na thibanji agĩkundia mũtharaba-inĩ. Ũguo tiwe wa mbere. Mwathani arogocwo. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Uge Ngai tũhotanĩre. Ngai tũrũĩrĩre. No ririkane kĩgongona gĩkĩ. No ririkane wĩra waku kĩũmbe. No ririkane wĩra waku kĩũmbe. Tondũ tũrĩ akuĩra mũtharaba-inĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie gũtirĩ na ihinda rĩa guoya rĩu ũtungata-inĩ. Gũtirĩ na ihinda rĩa guoya ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. No cio mũthingu mũno. Ũngĩoya ihiga gũthe mũtumia gĩtharia. No cio mwagĩrĩru mũno. Ũngĩoya ihiga mũikĩrie. Tondũ ararĩ gũtharania ira. No ũyũ wa thingo ũũ. Gũkĩra Mwathani ũrĩa twendete. Ũkuorota kanitha wa Ngai. Jesu oroteo na orokumio. Akorwo tũrĩ mwena waku tũrũĩrĩre. Tondũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ugai Mwathani. Ugai ameni. Mwathani arogocwo. Nĩ mũraigua andũ a Ngai.
kamũraigua ta mũngĩinũka Asa. mbeca tũrutaga mĩhuko-inĩ yanyu na gũtirĩ kũndũ kũngĩ ingĩruta ona ta rĩu gũkĩmwĩtia igongona ndĩrĩoha na mũkĩruta rĩ rĩoywo kamera wega muoneke nĩ mũraruta. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo tondũ no nginya mũru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo tondũ nũmagĩrĩra uge wa Jesu Kristo ahinga na afarisai na andĩki marũa na athĩnjĩri Ngai makĩmũkora nĩ wega kũrutagĩra Kaisari igoti. Bwana asifiwe sana. Jesu akĩũria tanengerai kĩrĩa mũrutaga ta hingũra ithandũkũ gĩrĩ kanyoniai kĩrĩa nyoniai kĩrĩa mũhiano ũyũ nĩ wau makiuga nĩ wa Kaisa makiuga nĩ wa Kaisa Kaisari anengerwo indo na Ngai anengerwo indo nĩ mũrĩhaga pairs you one arĩa andĩke nĩ mũrĩhaga pairs you one nĩ mũrĩhaga igoti Ngai ndakĩmũrathima nĩ kũrĩha magoti nĩ tũragia thirikari ĩtwaraga magoti kũ mũtigĩũke mũruta igongona tũmere kũrĩa matwaraga mona ũka Pastor Dan hingũra hau. Bwana asifiwe sana. Tũrarĩ gũkũ thikũ mũgwanja na nĩ twaruta igongona rĩa ngatho twĩ magongona-inĩ ma kũmomora maũru mothe marĩa mathĩrĩirio wĩra wa Ngai no ruta igongona to kũiguĩra ũiru na to kũrĩiguĩra ruo mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ no nginya no nginya twĩke atĩa haleluya no nginya twĩke atĩa na nĩ mũngĩambĩrĩirie gũka mũkĩrutaga mũndũ ũrenda na mũndũ ũtarĩ na guoya nĩ igongona rĩa kerĩ. Gũtirĩ kĩrema kĩngĩgwĩtĩra hinya na noyo sadaka noyo gĩcunjĩ gĩa 10 ndigũcoka ho rĩngĩ. Ĩyo noyo sadaka na noyo gĩcunjĩ gĩa 10 na noyo gĩcunjĩ gĩa 10 na offering ciothe ndigwĩtia rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo akorwo ndũnaigua ndoiga nĩ offering nĩ sacrifice nĩ 10% igongona rĩrĩa rĩothe wĩna rĩo ũke ũikie haha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haya thiĩ na mbere George na rwĩmbo tondũ andũ matikũiguĩte wega. Ewa Emmanuel
ire kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya Ngai guoko gwaku nĩ kũngũiragĩria rũci yakwa ikamomoka mwanayo ngiri nayo irigũmie guoko gwaku nĩ kũngũiragĩria rũci yakwa ikamomoka mwanayo ngiri nayo irigũmie. Thank you. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Humburia na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana tũikarĩte thĩ 8 mũraini wa 31. Mwĩra nĩ tũthomete maũndũ maingĩ. Ĩno cio mũriganĩtie nĩ tũthomete maũndũ maingĩ. Ũmũthĩ nĩ gũtiriha. Bwana asifiwe sana. Nĩ wakinya Johana 8. Ndũkiuge Theophilus. Uga Theophilus. Na nĩ hĩndĩ ĩkinyĩte rĩu ya kũhunjia Ngai. Nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩu rĩa kwaria ũhoro wa Ngai ũrĩa wagĩrĩire, na Ngai nĩ ahingũrĩte njĩra cia ũtungata witũ. Ngai nĩ atũhũthĩirie njĩra, na Ngai nĩ egũtũhũthĩria rũgendo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩu rĩa gũthiũrũrũka thĩ yothe tukiugaga Jesũ nĩ Mwathani. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Kwani mumelala? Abia mwenzako usilale. Tumebakisha kidogo tu. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Johana 8 kamũraini ga 31 verse 31 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Jesũ akĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkĩtie atĩrĩ, inyuĩ mwatũũra o mwĩtĩkĩtie uge wakwa, mũrĩ arutwo akwa kũna. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kayameni ya thiko. Bwana asifiwe sana. Ugai thutha wakwa. Tondũ ũcio Jesũ akĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkĩtie atĩrĩ, inyuĩ mwatũũra o mwĩtĩkĩtie uge wakwa, mũrĩ arutwo akwa kũna. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni na hinya. Haleluya. Jesũ akĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkĩtie, inyuĩ ona mwatũũra mwĩtĩkĩrĩte kũrũmĩrĩra uge wakwa. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ arutwo akwa kũna. Mũrĩ arutwo akwa. Tũtikũrũmĩrĩra uge wa ciama. Tũtikũrũmĩrĩra uge wa ũndũire. Nĩ tũgũkararia. Ta ũrĩa Danieli akinyire handũ agĩkararia mũthamaki Dario. Ũhoro ũyũ nĩ ndawarĩtie itũũra rĩa Kawangware. Ngĩmwĩra ihinda nĩ rĩgũkinya, mawatho mothe mekũhĩtũkio nĩ thĩ makarario, tondũ wa wĩtĩkio na kiugo kĩa Ngai. Na ngĩmwĩra ndũgakararie hatarĩ ũndũ ũĩ, kararia ũyũ ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ihinda nĩ rĩgũkinya thamaki makarario, ihinda nĩ rĩgũkinya nene makarario. Mwathani arogocwo. Ona arĩa marĩ igweta ihinda nĩ rĩgũkinya meke atĩa? Makarario. Nake Jesũ akĩra arutwo ake, wona mwatũũra mũiguĩte uge wakwa, ũrutani wakwa, ũguo tũgakararia ũrutani wa kĩrĩndĩ, tũgakararia ũrutani wa athuri na atumi, tũgakararia ũrutani wa andũ arĩa angĩ. Twĩkĩrĩre ũrutani wao, twĩkĩrĩre ũrutani wao wa Jesũ witũ, nĩgetha tũtuĩke arutwo ake kũna. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũraini ga 32, na nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro wa ma ũmũkũre ũkombo-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa ma ũmũkũre kĩ? Ũhoro wa ma ũmũkũre kĩ? Ũngĩkorwo ũkombo-inĩ nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ndwĩtigagĩra gũthĩnĩka, ndwĩtigagĩra gũthĩnio.
ũngĩkũrwo ũkombo-inĩ na ũkorwo ũkũrĩtwo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Kĩrĩa gĩtũmaga ahunjia twĩtigĩre nĩ gwĩtigĩra gũthĩna. No Ayubu akĩninĩrwo indo ciake nĩ ũrutani wa ihinda rĩrĩ kũrĩ andũ arĩa metĩtwo nĩ Ngai, kũrĩ andũ arĩa mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai. Ayubu atunyirwo indo cia mwĩrĩ na thakame, no ngoro ĩgĩkorwo nengeranĩtwo kũrĩ Mwathani na Ngai amĩgitĩrĩte. Ngoro nĩyo ĩna bata. Mwathani arogocwo. Irio cia thĩ no irĩthira, indo ici cia thĩ no irĩthira, no kiugo kĩa Ngai gĩtigũthira. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Mwathani arogocwo. Atĩ rĩrĩa mũkũmenya ũhoro wa ma, manĩkũmũkũra kĩ? Tiga ũigua arutwo arĩa mamwĩrire thĩinĩ wa 33. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ithuĩ-rĩ tũrĩ njiarwa cia Iburahĩmu. Ugai amen. Na tũtirĩ twatuĩka ngombo cia mũndũ. Nĩ atĩa ũguo woiga atĩ mũgakũrwo ũkombo-inĩ? Mwathani arogocwo. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 8 mũraini wa 21, hau nĩho mũndũ ũgwĩtwo Hagari aingatĩirwo. Tondũ nyũmba ya Iburahĩmu ndĩarĩ nyũmba ya mũndũ wanja ũrĩa ngombo. Yarĩ ya mũndũ wanja ũrĩa ũrathimĩtwo nĩ Ngai na akerwo kĩĩranĩro kĩega gĩtegũcenjia na gĩtekũgarũrũka kĩa mwana ũgwĩtwo wa Isaac. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu anyitirwo mĩgwate nĩ waganu kũgerera kanua-inĩ ga Sara, Mwathani arogocwo. Ugai amen. Tondũ Saitani nĩ ahiũkaga ta rũheni. Gũgĩgĩciarwo mwana wa mehia, no mwana ũyũ wonekana kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩgĩa na kĩnyugo kĩega na akĩgĩa na kĩũga kĩega thĩinĩ wa nyũmba ya Iburahĩmu. Sara amũrũthĩrĩria akona mwana ũyũ nĩ athakarire mũno ona gũkĩra gaka gaka wa Isaac. Arũthĩrĩria Hagari. Bwana asifiwe sana. Akiona Hagari nake nĩ ambia gwĩkinyĩra ta marĩ ũturi mokĩte. Ugai amen. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndikwenda roho wa Hagari, tondũ watua kũrutũrũrwo nĩ ũkuona ũrĩa hegũikara. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩririkana mũciĩ wa Iburahĩmu nĩguo warĩ mũciĩ wa kĩrĩkanĩro. Mũraika wa Ngai agĩkora Sara, agĩthiĩ akĩmwĩra, ingata kĩhĩĩ gĩkĩ kĩa mũndũ wanja ũyũ ngombo, tondũ gĩtingĩtuĩka mũkũgai, tondũ mũciĩ ũyũ ti wa ũkombo. Mwathani arogocwo. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, nĩ ngũingata Hagari, ona Ismaeli no ngũmũingata. Mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu akĩhana ta kũigua ũru, akĩhana ta kũgĩa na thĩna na rũgendo rwa Hagari, akĩrwo nĩ Ngai, nĩ niĩ hũthĩrĩte Sara. Ĩka o ũguo Sara, nĩgetha mũciĩ ũyũ wĩke atĩa? Wohorwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mũciĩ ũyũ wĩke atĩa? Sara nĩoĩ harĩa mũndithi ũigagwo, nĩoĩ harĩa thego ũigagwo, no ndakuhĩrĩirie, tondũ nĩamenyire nyũmba yakwa nĩyo thamaki, nyũmba yakwa ĩrorete kuohorwo kombo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Iburahĩmu agĩthiĩ harĩa aigaga mũndithi na thegũ, agĩkĩra tũmaĩ, agĩkĩra tũirio, akĩra Hagari, ona ngwendete maĩ gacungwa, you have to go, tondũ mũciĩ ũyũ nĩ wa kĩĩranĩro, mũciĩ ũyũ nĩ wa kuohora noko. Kumana niĩ weka ũguo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ti niĩ ndĩroiga, gũkũ nĩ gwaca. Na Sara ũyũ nĩ wona niwe wakimĩire Ngai mĩgate mũthenya barigi, niwe wathondekeire Ngai ngorono mũthenya barigi.
niwe wahĩhĩirie Ngai cabaci ũguo moko ma mũndũ wa njoyo nĩ marathi ũguo Hagari ũkĩendaga na ũtekwenda nĩ ũgũthiĩ korwo ndaingatirwo nĩ mũraika wa Ngai tũngĩtũraga ũkombo-inĩ mũru no igũrũ rĩgĩathana igũrũ rĩgĩtũmana kũgerera harĩ mũndũ gwĩtwo Sara ekĩrĩrwo tũmaĩ mũndithi na thegũrĩ akiumagara. Bwana asifiwe sana. Mũciĩ wa Iburahĩmu ũkĩgĩa na mĩaramano. Sara kũringa njĩra na gũkinya werũ-inĩ ũyũ Ngai. Na rĩu ngwendaga ũndutĩre mwana ũyũ waku igongona. Kĩgeranio gĩgĩũ tondũ nĩahĩtũka kĩambe. Bwana asifiwe sana. Kĩgeranio gĩgĩũka. No thutha wa Iburahĩmu kũhĩtũka kĩgeranio ũkombo ũgĩthengio kwa Iburahĩmu. Mwathani arogocwo. Ũkombo ũgĩthengio kwao. Ũkombo ũgĩthengio kwao. Saitani nĩendete kũhanda ũkombo. No Ngai akĩmenya niĩ ndĩ Ngai wa ciĩranĩro. Na ndĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. O ũrĩa ndoigĩte kĩambĩrĩria nĩ ngakũrathima. Ũingĩhe ta mũthanga wa iria-inĩ. Ũingĩhe ta njata cia matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nyũmba yaku ndĩgatuĩka nyũmba ya ũkombo. No nginya nyambe njeherie ũkombo. Ngai ndericũkagwo. Ũguo noguo Ngai tũrĩ o hamwe. Ũguo noguo Ngai ekire. Arutwo nĩ maririkanaga na nĩ mamenyaga ithuĩ ona twakorwo ũguo watwĩra tũtiranyita ona tũtiramenya tondũ na guka witũ Iburahĩmu na ithe witũ Iburahĩmu nĩ ohore nĩekĩte atĩa tero cimũriganĩte tiga gũcũnga gũcũnga mwĩre gũcũnga thaa ici nĩ wana no ũkorirwo wĩna rwaku. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 34 nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩrĩ ndamwĩra oma mũndũ wothe wĩhagia nĩ ngombo ya wĩhia. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa Iburahĩmu atohoretwo na rĩrĩa tatigithũkanĩtio na Hagari arĩ ngombo ya wĩhia. Rĩrĩa Ismaeli atarutĩtwo kwa Iburahĩmu arĩ ngombo ya wĩhia. No rĩrĩa oimagarire Ngai agĩũka na agĩgũtheria na akĩũtua mũciĩ wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ngai arogũtheria rĩngĩ. Ngai arokũruta ũkombo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ njũĩ kĩrĩndĩ kĩanyu kĩna rũgano rwaku. Ona andũ anyu arĩa mũciranĩirwo nao mena rũgano rwaku. Ũrĩa wĩ mwĩhia, ũrĩa wĩ mũũru, ũrĩa wĩ mũrumani. No ndaramenya atĩ Ngai nĩ acere na agagũtigithũkania na Hagari na Ishumaĩ. Rĩu mekũrĩa werũ-inĩ magĩkaya. Bwana asifiwe sana. Ndaimono cia waganu cia Hagari ciatwarirwo werũ-inĩ nĩ Ngai na ikĩenda kũragĩra mwana kũu. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa kĩaiguirwo ti Hagari waiguirwo nĩ kĩhĩĩ kĩu tondũ kĩoimĩte mũthũrimo-inĩ wa mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu. Mwathani arogocwo. Ngai arokũigua. Ũtungata-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo Ngai arokũigua. Kiugo kĩrĩa gĩgũtongoretie Ngai arogũtongoria nakĩo na gĩgũkinyie kũrĩa ũrathiĩ. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 36 nĩgetha ndĩkie. Tondũ ũcio akorwo nĩ mũriũ ũkamũkũrwo ũkombo-inĩ rĩ nĩ gũkũrwo mũgakũrwo kũna. Mwathani arogocwo. Ambararia guoko gwaku na igũrũ ũikarĩte thĩ uge nĩ ndetĩkĩra gũkũrwo nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũrwo waganu-inĩ wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Anake aitũ nĩ makũrwo ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Airĩtu aitũ nĩ makũrwo ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Nĩ makũrwo kĩgongona-inĩ kĩa masturbation. Nĩ makũrwo kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Nĩ makũrwo roho-inĩ wa ũmaraya na ũtharia na metĩkĩrĩka guoko-inĩ kwa Jesũ Kristo. Aya matigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtigũtuĩka ngombo rĩngĩ cia mawaganu.
ũkombo nĩ waingatwo na nĩ watigĩra mwene mũciĩ nĩgetha thamake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tanyita ũcio mũriganĩtie guoko mũikarĩte thĩ, ũmwĩre ciana citũ ti ciana cia ũkombo, cia mawaganu, ti ciana cia mawaganu. Aya ti Ismaeli, aya ti Ismaeli, ici nĩ ciana cia kĩĩranĩro, na nĩ igũtũũra itungatĩte Ngai, nĩ igũtũũra igocithĩtie Ngai, tondũ makũrĩtwo ũkombo-inĩ, magakũrwo gũkũrwo nĩ thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Na thakame ĩno ya makũra ya gatũrũme, maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 atĩ nĩyo yaheirwo hinya, nĩyo yaheirwo hoti wa gũkiria ndaimono. Ũguo ndaimono cia ihiko cia arũme kwa arũme kũgerera ciana-inĩ citũ nĩ twacikiria na thakame ya gatũrũme. Ihiko cia atumia gwa atumia kũgerera ciana-inĩ citũ cia airĩtu nĩ twacikiria, tũhetwo hinya na wathani nĩ thakame ya gatũrũme, tondũ maandĩko moigĩte atĩ tũrĩtoragia Saitani na ũira wa tũnua twitũ, na tũrĩtoragia ndamathia nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Bwana asifiwe sana. Na tathikĩrĩriai na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Bwana asifiwe. Na ndũkaigue thĩna kuga ameni. Ciana cianyu nĩcio ikũrũgama ithenya-inĩ rĩa Danieli, nĩcio igũikio marima ma mĩrũthi. Ciana cianyu nĩcio ikũrengwo mĩtwe, tondũ ikũrũgama nama na roho. Bwana asifiwe sana. Ciana cianyu nĩcio ikũrugwo na nyũngũ. Ũguo korwo nĩ ũramũnyitĩte ũmũre, ũmwĩra nĩ ngũreketie ũthiĩ ũgatungate, nĩ ngũreketie ũthiĩ ũkarie kiugo kĩa Ngai, na mathĩna marĩa ũgũtongana namo ndikũigua ndĩ na thĩna. Mwathani arogocwo. Ciana cianyu nĩ ikũrĩha thogora wa ũhonokio, tondũ mekũhunjia generation-inĩ njũru. Ndĩronire Caina nĩ kũraciarwo ciana cia mĩbira ciratũrĩkio ta ngũkũ cia broiler. Hau nĩho thĩ ikinyĩte, hau nĩho tũkinyĩte. Ciana rĩu nĩ iratũrĩkio ta ngũkũ, na generation ĩyo ĩ thĩinĩ wa Zekaria, rũciaro rũtangĩigua, rũciaro rũtangĩteithũrĩkana, kĩmũndũ gĩtaramaka, tondũ nĩ gĩa gũtũrĩkio na thiti. Mwathani arogocwo. Kĩmũndũ gĩtarainaino na gĩtiũĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩmũndũ gĩtaramakio nĩ uge wa Ngai, tondũ gĩtũrĩkĩtio na thiti. Nĩ kũritũ. No Ngai nĩ ekũrũĩrĩra ciana cianyu, tondũ nĩ njĩte, nyingĩ ciacio nĩ njĩte. Kũrĩ maratũmĩtwo nĩ arĩa marahũraga ngomi, kũrĩ maratũmĩtwo nĩ arĩa mehiko-inĩ cia arũme kwa arũme, na tũkamenya no ũgakira, no getua kĩri, twĩtuaga kĩgu, na arĩa muonaga wa Mwathani Jesũ nĩ thayũ. Nagoka haha wabici yaka na rĩu rĩ, ta rĩu ingĩkorwo rĩngĩ nĩ ndahĩtũkĩire ũguo kwa andũ arĩa marongoragia maroho, ngĩoni ũrĩa maroho marahũragwo rĩ, ũngĩka atĩa bishopu? Ũyũ ũngĩka atĩa korwo nĩwe bishopu? Na arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ nĩ thayũ na riri. Tũmbĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtangĩonwo na maitho ma thĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtwa tũrĩa rirũkaga nĩ thayũ na riri.
Bwana asifiwe sana. Arĩa angĩ ana marokire maranjũria na rĩu rĩ, tondũ thukuru gwitũ nĩ niĩ hetwo wĩra wa gũseduce tũirĩtu tũingĩre ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia rĩ, ngwĩka atĩa na nĩ ndahonoka? Ngũcoka thukuru kũu kana njĩke atĩa? Aciari, mwana oka akwĩra nĩ arenda gũcenjia thukuru, tigana na names namba, thiĩ ũmĩhang'e, cenjia mwana kũ? Cenjia mwana kũ? Tondũ maũndũ marĩa tũiguĩte nĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu tondũ niĩ ndĩrahetwo wĩra wa kũrecruit anake ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme rĩ, na ndera baba anjenjie thukuru ndangĩtĩkĩra rĩ, ngwĩka atĩa na nĩ ndahonoka? Aciari, mwana oka akwĩra thukuru ĩrĩa ndĩramũtwarithia wega ũthikĩre, ndũkabario mbeca. Nĩ ciana cigana ikuĩte ciugĩte icenjio mathukuru ikaga gũcenjio? Nĩ cigana mũiguĩte ikuĩte? Ngai nĩ atũteithie. Niĩ ndĩratũmĩtwo njũke ngerie kũrora anake arĩa magimarĩire ciama-inĩ kana me gũkũ, na nyonete ana ndamũhitha na thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndahonoka, riboti ndigũtwa. No inyuĩ mũreciria nĩ twana mwĩna tuo? Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ahonoketie ciana citũ, na Ngai nĩ atharĩte ciana citũ. Na rĩu wĩna ndungata ya Ngai nyũ, tene ndũrarĩ na kĩndũ, no rĩu wĩna ndungata ya Ngai kĩ? Mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua eke atĩa? Tondũ nĩ akũrĩtwo akoima ũkombo-inĩ, na twĩna ũira nĩ makũrĩtwo, ndĩna wĩtĩkio nĩ makũrĩtwo. Mwathani arogocwo. Ngĩrĩkĩrĩria maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ayo nao no mahĩtagia ka 36 maandĩkĩte 27. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ mũrĩ njiaro cia Iburahĩmu, ĩndĩ nĩ kũnjũraga mũkwenda kũnjũraga, nĩ ũndũ uge wakwa nduonete ũikaro thĩinĩ wanyu. Ĩro cio mũriganĩtie, uge wa Ngai nĩ ũgĩe na ũikaro thĩinĩ witũ. Uge wa Ngai nĩ ũgĩe na ũikaro thĩinĩ wa ciana citũ. Uge wa Ngai nĩ ũgĩe na ũikaro thĩinĩ wa ciana citũ. Na ndakwĩra na ũnjigue na ũthikĩrĩrie, acio amwe ao, tondũ niĩ na nĩ athure, na ti ithuĩ tũmetĩte nĩ Ngai, nĩ wa arĩa mekũgerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa gospel, no nĩ megũtoria. Igũrũ nĩ rĩkũmatoranĩria, igũrũ nĩ rĩkũmarũĩrĩra, tondũ angĩ mena ruo mũno, angĩ mena mathĩna maingĩ mũno, mathĩna ma ngoro, ma meciria, gũtarania, no nĩ mohoretwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra? Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao magĩcokia makĩmwĩra atĩrĩ, ithe witũ no Iburahĩmu. Nake Jesu akĩmera, mũngĩrĩ ciana cia Iburahĩmu rĩ, nĩ gwĩka mũngĩkaga maũndũ ma Iburahĩmu. Ngai ndeithia gwĩka maũndũ ma ũthingu. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ gĩothe ũngĩkona handũ Iburahĩmu akĩgwetwo, kĩringithanagia kiugo Iburahĩmu kĩrũgamagĩrĩra ũthingu thĩinĩ wa new generation, thĩinĩ wa new covenant, kana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Mwathani arogocwo. Kĩrũgamagĩrĩra kĩ? Haiya, kĩrũgamagĩrĩra kĩ? Na nĩkĩo raigua makĩrwo, mũngĩrĩa Iburahĩmu, mũngĩkaga ũrĩa Iburahĩmu eka, tondũ arĩ ithe wa ũthi. No rĩu tondũ ti Iburahĩmu nĩ kuga maroiga na kanua marenda kũraga Mwathani. Rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrathimĩtwo wega nĩ our mom Reverend Lecho na Mahoya, na Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ tondũ wa ũtungata ũcio tũtungatire wa Mahoya, na Ngai akũririkane. Haleluya. Ugai arathimwo nĩ Ngai. Mwĩre Bishop witũ rathimwo nĩ Ngai, na nĩ tũkwendete. Mwĩre ina hinya.
Amen. Ugai ahunjia aitu arĩa mũratũranĩtie na ithuĩ thikũ icio mũgwanja. Rathimwo-inĩ Ngai. Rathimwo-inĩ Ngai. Andũ arĩa mũratũrugagĩra. Rathimwo-inĩ Ngai. Mũtinacuria irio na mũratũheaga irio tũkarĩa tũkahũna. Ngai amũrathime. Na rĩrĩ nĩrĩo iruga rĩa mbere ngũ confess irio raiganaga na irio njĩthĩ ciacokio thito. Ũguo kũrarĩ andũ ahonoku mahũrĩre iruhe. Iruga rĩa andũ ahonoku rĩa mbere kuona makanitha-inĩ marĩa ndanathiĩ nĩ tũcokeirio nĩ Pastor Regina mũcere kana tiguo. Ona njahĩ nĩ njoku, sukari nĩ mũtũrĩ haiya kaitigaraga. Ona mĩgate ĩtatũ gũkũ kwĩna mĩgate ĩno. Tũmonie mĩgate. Aca. Bona nĩ kũmaka. Mwathani arogocwo. Na nĩrĩo iruga rĩrĩa rĩrarĩ inene mũno rĩhũthĩrĩte mbeca nyinyi mũno. Tondũ tene nĩ mũcere kiro 20 ũgoka ũkagerio na thutha. Nĩ sukari kiro 10 ũkagerio na thutha. Ũkona kĩinũka na egũkuĩte Biblia tu arathi kĩondo gĩcuhĩte ũguo. Ta harĩ ũmwe ciagwĩrĩire harĩa bara. Akĩrwo ici nĩ iria ciagwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Cokerie andũ a Njatha-ini ngatho. Muge Ngai nĩ amwendete. Na arugi othe Ngai amũrathime. Na gũtirĩ kĩndũ kĩrorire onakĩ. Kana tiguo? Githĩ ũcio ti ũndũ wa kũgocera Ngai. He iruga ndarugire gũkũ rĩa andũ 80. Rĩahũthĩrire mbeca ngĩmaka. Rĩrĩ rĩa andũ 300 ndĩrariga ĩkaĩ andũ aya kwa matararĩa. He, githĩ nĩ indo kũmenyere? Nĩ indo kũmenyererwo na kũmanĩnjwo wega. Pastor Regina Ngai akũrathime na timu yaku. Na Pastor Carol na Pastor Lucy inyuothe mũrarugaga na arĩa othe mũrarĩ kitchen Ngai amũrathime. Na nĩ thengio nĩ kũndigĩria tũcahĩ. Niĩ muona ngĩtũinũkia mũmenye no niĩ ndĩrarute. Mũtikanjũrie Mwathani arogocwo. Kamũcere muona ngĩinũkia mũmenye no niĩ ndĩrarute. Nĩkĩ hau hakũinũkia mũtarandora. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai arathime andũ a Media House. Theophilus Media Limited. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa wĩra mwega mũrutĩte. Timu ĩno ya George Ngai amũrathime. Tondũ mũtionanĩtie kũnoga. Bwana asifiwe sana. Mationanĩtie gwĩka atĩa? Alafu tucokerie Ngai ngatho tondũ o gũkũ no kuo Puro aroneire mũndũ. Ũndũ-inĩ ũrĩkũ? Githĩ ũcio ta ũndũ wa gũkĩgocera Ngai. Bwana asifiwe sana. Njetereire Teacher Gathu oke na dokumenti ciake ciothe haha. Tondũ ithuĩ tũtirĩ na maũndũ mangĩ tũngiuga makĩrĩte marĩkũ. No tũmwĩrire nĩ thengio na Ngai amũrathime. Andũ arĩa angĩ ingĩcokeria ngatho nĩ aciari arĩa maratũhũragĩra thimũ. Atĩ nĩ mwatĩria ciana kũinũka. Tondũ tũgwetereire ciana tũtinaciona. Bishofu. Na ndiramenya ũhoro wa na kĩrĩa tũtikũgweta na gũkũ kĩrĩa Mwathani arogocwo. Ciana cikũ cirio gũkũ kanitha itirĩ na thĩ. Irio gũkũ kanitha mũticionire mwakena. Na ithuĩ tũtirĩ sacrifice tũrutaga cia ciana. Ithuĩ tũrutĩirwo thakame kuma mũtharaba igũrũ. Nĩyo itĩkĩte na ĩgatũkũra. Na tũtirĩ ũndũ twĩkaga wa kũhitha. Tũtirĩ ũndũ tũhithanagia. Mwathani arogocwo. Mũtikuga ameni. Ũguo aciari ũguo mũrekereirie ciana. Nĩ ndona na nĩ ndetĩkia nĩ mũtwĩtĩkĩtie twĩna mũtumia ũyũ wakwa. Rũgama. Ũguo mũrona nĩ mũtwĩtĩkĩtie. Na nĩ mũĩ tũtingĩka ciana cianyu. Ona rũciũ twameta mũkamarehe. Mwathani arogocwo. Tondũ na December marĩkũ? Marĩ okũ? Marĩ o gũkũ. Ũkwenda gũtũhũra kabica. Hũra wega John no wĩkĩte. Kana ĩhũragwo atĩa? Teens nĩ megũka nĩgetha meke atĩ tondũ nĩ mahoya. Mwathani arogocwo. Ũguo mũtwĩhokete na ndungata ĩno ya Ngai. Nĩ tũraiguire twanyiha mũno gũtũhe ciana cianyu na kwanja nĩ rĩrĩa ciana iraga mĩciĩ. Nĩ rĩrĩa ciana irora ithuĩ mũgatwĩhokera. Ciana 300 me kĩndũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega.
gũtwĩhoka tu. Ũndũ ũcio nĩ ũratũmire twambararie Ngai mũno na tuge Ngai amũrathime mũno na mũtũrie wega-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ, ciana ici cianyu ti njĩtĩi. Gũtirĩ kĩndũ matararĩa. Ũngĩra makoraga na thaa 11 makĩrĩa ngima hehu na cai-rĩ, ndũngiuga nĩ ciana cia ito? Ũcio nĩ ũhoro wa kũgegania. Okorwo ndarĩa gwaku ngima gũkũ nĩ arekaga atĩa? Okorwo ndarĩa ngima ya cai gũkũ nĩ ararĩa na agecũna ciara. Ona kwĩ rĩngĩ gwathogothanirio gũkũ ngima wegĩkĩrwo cukari no warugi no tũgĩkira. Moiga matiĩrĩgĩte ngima njega ũguo. Mwathani arogocwo. Kũrĩ o mũndũ wahiũkire ũguo na menya mũndũ nĩ ahiũkaga. Mũtu ũigĩtwo hana, cukari ũigĩtwo hana, maĩ nĩ matherũkire, mũtu ũgĩkĩrwo, agĩcirio na cukari no mũtu agĩkĩra. Ciana reke ikene. Ona niĩ no ndaonjire ngima yake. Na ũrĩa wandeheire nĩ Pastor Monica, na mũnganĩrie Pastor Monica. Tondũ andehera ngima-rĩ, ndiĩ kana arehaga ĩ tester. Ndarũma rĩa mbere aikarire ũguo. Akĩona ndarũma rĩa kerĩ. Ngĩthikĩrĩria rĩa gatatũ. Ngĩũria Pastor Monica, ngima ima na sukari, akiuga nĩ tũgwĩkĩrĩte kanini. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ mothe marahingire ũrĩa Ngai arendete. Na tũkaigua tũnyihĩte mũno na gũtinaga irio na tũtinanyihanyihĩrwo. Ũguo Ngai nĩ atũririkanĩte na ageka maũndũ mega. Na nĩ tũrĩkoragwo na mĩcemanio ĩno ya yuthi tondũ makanitha nĩmo makomete. No mũcemanio wa yuthi tũtikarĩhia, nĩ inyuĩ aciari mũkerute. Tondũ maũira marĩa tũraheirwo haha na mũtumia ũyũ wakwa nĩ maũira maritũ. Ithuĩ korwo ona nĩ mũrarĩhagia ciringi 200 tũtingĩroki. Tondũ mami witũ onaga fare njiganĩru, baba witũ onaga fare njiganĩru. Ũguo korwo nĩ twarĩhagia andũ mangĩrarĩa nyinyi. Na rĩu Ngai atũteithie na wĩkĩre indo moko-inĩ maya maitũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai arathime mawĩra ma moko manyu. Ciana cioka itikanarĩhio semina. Anake na airĩtu moka matikanarĩhio semina. Na reke ngwĩre, December nĩ gũkoragwo na seminars nyingĩ cia mĩthemba mĩingĩ ĩtiganĩte. Na ũkoragwo arĩ mũthenya mweri wa kuoya is our policy. Ũkaigua mwana ararĩhio ngiri cigana? Kana ngiri cigana? Kana ngiri cigana? Kana tiguo? Ũngĩtara ngiri 5 na ciana 300 icio nĩ mbeca cigana? Ithe ti mbeca nyingĩ. Ithuĩ Ngai nĩ atũhete mbeca nyingĩ makĩria ma icio itigaraga. Ũguo tũkũrutithia Ngai wĩra na kĩrĩa atũhete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ haha matingĩtĩkia nĩ tũtirĩ na thirĩ supermarket kwa Flesia. Mũtingĩtĩkia nginya tũrathiaga an extra mile ya gũkomba mũcere. Ciana citũ itikahũte. Na no tũkũrĩ? No tũgwĩka atĩa? Nĩ 58,000. Iria twĩthire nacio. Tondũ tũtingĩenda ciana citũ ihũte. Na hĩndĩ andũ angĩ hau maikare hau maige atĩ metereire gũtuĩka audit. Na matirathomithia ciana. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya marenda gwĩka presentation teams ikarai thĩ hanini. Nĩ kũrĩ na maũndũ manyinyi mekĩtwo nĩ timu ĩno. Nengera kĩrĩa kĩmwe. Nĩ kũrĩ na maũndũ manyinyi mũno mekĩtwo nĩ timu ĩno ya Theophilus Media ĩnyitanĩire na kanitha. Matongoretio nĩ Pastor Gathu na Reverend Lecho na andũ arĩa othe mararĩ wabici. Na after na mũndũ ũgwĩtwo Peterson na makaruta wĩra mwega tondũ gĩthomo o gĩothe kĩanakĩria thikũ 2-3 nĩ kĩendaga certificate. Kana tiguo? Githĩ tiguo? Nĩ kĩendaga kĩ? Na ciana cianyu nĩ njũgĩ mũno tondũ gũkũ nĩ kũrarĩ na ciana cia kuma Eldoret, cia kuma Kericho, cia kuma Meru, marokaga maigua kũrario Gĩkũyũ tondũ nĩ ũgĩ makeĩta Wanjirũ. Bwana asifiwe sana. Katiguo kũrathia mwarimũ tondũ nĩ ũgĩ na matirenda kũinga. Tũtikoragwo ho kũgĩa na mũthutũkanio wa iruka kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ kana kũrĩ ciana citũ cia bũrũri wa Kenya. No rĩrĩa monire gũtiroranio, Achieng' akĩĩta Chepchirchir akĩĩta na ũhoro ũcio ũkĩigane. Ũguo mũgĩtũma ciana mũtikamatũmage mwĩna guoya.
na nikio hindi ya guthomithia ciana tuhuthagira lugha ciana ciothe igwika atia nie no ni metikiritie juu mimi ni babu niongee tu lugha ya Kikuyu juu mimi sikusoma ndakorire githomo hindi itu kia nie kwa Njatha-Ini ke igitua gwi converting to de wa class 6 ona 6 ndiarikitie wega ndiarikitie 6 ni ndiakinyete ona class 7 na tikuga na iria cia tene ni cia 84 ni de wa class 5 no ni ndekete kigerio kia 5 ngĩitĩrĩria mwarimu maĩ ngĩũra ndona nĩ kĩritũhire mo kĩngĩritũha nĩ mbara ndahandaga mwathani noguo ndĩrakwĩra nĩ na tondũ mũthiaga gũtuĩria mũthiĩ Gathanjĩ primary mwanake ũrĩa warĩ mũremi mũno mũũgĩ mũno mwega mũno akoragwo maũndũ-inĩ ũguo Ngai ndaroraga gĩtho haha nĩ andũ aigana ma professor ndĩrathomithia maikarĩte thĩ na karamu na karata Bwana asifiwe sana uguo ndukaigue wina thina na ndukaigue harĩ ũrĩ totangĩkĩra ho uguo ciana citũ icio teens magĩũka nĩ kwakti marenda kwakti magĩũka gwĩka ũrĩa marenda gwĩka mũhiũhe nĩ tũmwetereire tondũ ndirenda gũte mathaa manyu aciari matikarakare matikananyume inyuĩ December nĩtũiguanĩra to tugĩte mathaa marĩa tũkũrĩkia nĩmo na he mũciari ũratũrire na nĩguo mamũkorwo mwĩ panchu rĩ kũrokire atĩa tũracirithio nĩ aciariana githĩ tiguo na tũramera mũtikamake marĩ moko-inĩ maitũ na kĩrĩa tũkũgeragia no kũgitĩra tu nĩ tondũ wa kũmwenda na Ngai amũrathime na ciana cianyu nĩ ikũrĩtwo ikoima ikombo-inĩ nĩ ciumbũrĩte maũndũ matangĩmwĩra na tukamahoera na ndeto ici ithirĩre ha o ũguo mohoretwo maikare marĩ oho maikare marĩ kĩ o ũguo mohoretwo maikare marĩ ndaigua tawajĩta na mĩhehu Bwana asifiwe sana rekei tuikare thĩ tweterere andũ acio moke na mũke narua ndamũhe ndagĩka nyinyi nĩgetha twĩrorere ũrĩa matũharĩrĩirie marũgamĩrĩre acio angĩ othe na wewe here ngari-inĩ ĩyo yakwa we ndĩrona magĩthukio ũguo pastor ndarĩ na mbeca ciĩ hau Theophilustv, Murata wa Ngai. Tariki 5 mweri wa gatano wĩmunyite ũgeni kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-ini igongona-inĩ rĩa monthly prayers. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku o kiugaga na gwĩtua tũretua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Githiri na Bishop Rachel wa Kuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. We nĩwe ndĩrenda ũthamake tu we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu wĩyoyagĩra mũndũ wĩna wathe ũkeyoera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya ũkamwĩthondekera. Nĩ monthly prayer service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tariki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Njatha-ini Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru. Arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ
mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte na mũbatithio no batithio wa maĩ onaguo ũbatithio wa roho mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova korwo gũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Nĩtũkoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Nĩ tarĩki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Marũrũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Acha si tuokoke pakia hapo. Batiza hapo mkikunywa. Fungeni tuombe. Sawa basi. Mungu, tunakuja mbele zako kusema ni asante kwa kuwa wewe ni wewe Mungu mweza wa yote. Nimeleta wafuasi wako Jehova, anataka kukurudia Mungu wangu, na ninakuomba uweze kuwasamehe dhambi yao Jehova Mungu wangu, na katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Ni bakini huko mkiku. Hai, mimi nimeshika. Hii nataka kutingisha bado nitashika. Ingia kinyuma nyuma. Toa viatu. Usiniangalie. Keti. Sema mashida yako. Mimi nataka wanaume wanifuate. Kiaje sasa, wakufuate aje sasa? Wanipende, wanifuate. Wakupende. Mimi nahitaji jogoo moja, mayai 3. Kwanza jogoo nyeusi. Umesikia? Nitaleta, ndio. Jogoo nyeusi, mayai 3 ya nyoka. Nitaleta. Na kondoo moja nyekundu. Nitaleta. Aja, kuna mambo nitakupea hapa. Nitaleta. Nakupea hii ujipake uso, umesikia? Ndio. Hii nayo ushike, ukuonge nayo ukishika tu hivyo. Ndio. Hii nayo uweke, ukae nayo mkononi, umesikia? Ndio. Unaweza toka. Hallelujah. Sasa unitakani na vile kufiti
Sasa Poa. unaitwa nani? Clary. Na vile uko fit. Na kuna venye umenibamba. Haya. Poa. Mambo. Poa. Kofiti. Asante. Na uko msupu. Asante. Umetoka wapi? Nairobi. Hebu zunguka nikucheki. Wow. Mambo. Poa. Naitwa Gloria. Rembo. Asante. Sasa cheki Wa, kiule. Bana. Ngaya hii. Bana. Sikii kukai. Bro, nini mnaniweza? Acha, wewe. Nini? Hii ndo trend, sawa? Yeah? Unataka wanaume lazima wa satisfy. Sawa? Umebeba kila kitu ikuwe sawa. Lazima wa satisfy. Unasikia? Nini? Sasa Poa. mnakaa fiti. Asante na vile uko fit bana. Najua obvious. Sasa mimi kama Bianca, mimi mnavyoniona, nimeamua nachagua mtu anakaa pesa na anaweza ni satisfy. Mimi. So, nimechagua huyu. Nani kama mimi? Unaona bei ameunga? Anakaa pesa, anakaa kila kitu. Mnawezana? Amwezani. Sawa basi. Au cheki vile nimekataliwa hapa. Su tuende na yeye hivi. Rada. Beauty. Sa. Oza. Kofiti. Rada yako bana, sunsa na kitu certify bana, jishikilie. Dia bro, shikilia bana, shikilia bro, na siku hizi tukiendelea hivi tutajuana bro. Hii kitu inasaidia, hakuna mtu akutugeuza, sawa? Fiti. Kaa hivyo. We bwana ni nani? Ati ndio ndani. In the book of Romans chapter 10, Romans 10:9, it says that if you confess with your mouth Jesus Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Sasa hivi najaribu kusema mkiokoka Mungu atawapatia kile mnataka. Mnaona? Na anaokoka. So unajua bro, hizi vitu ndio zinatusaidianga. Usidanganywe na hiki kitu. Sasa tukiacha tuna dead hapo tu. Hapana. Nasema ukibelieve Mungu uko na everything, unaona? Yes, acha tu bugi, mnataka kuokoka? Hadi mimi hadi kuokoka. Wewe ukoka bro, kama uokoki unabaki peke yako. Shia. Sasa tuombe, achana huyo. Ngeni macho tuombe. Mungu Baba, tunasema ni asante. Tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Tunaomba vijana wako hapa mbele zetu waweze kuokoka, waweze kupata njia ya uzima, na tunaomba tukiamini. Amen. Bro, twende mpizi vitu. Habari zenyu.
Praise God. My name is Charles. I was acting as a drunkard person. For me, hii wiki yenye nimefunzwa ni kuwa about drug abuse. Drug abuse huanga zinatudanganya, zinaharibu miili yetu. Mungu awabariki. Saseni kwa jina naitwa Joshua. Nilikuanga nina act kwa drug abuse. Drug abuse ina alibianga mtu akili baka ina kuleta mgonjwa ile unasafa sana. Asante. Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Lamek na kutoka kwa act ya pastor nimekuja kulearn that ni vizuri kuwa ukifunza wenzako kuwa about drug abuse ni mbaya sana, inaweza kuaffect hata kimwili, hata physically unaweza onekana kuwa wewe uko karibu na Mungu, lakini there is a second chance that Mungu anaweza kusamehea dhambi. Praise God. Praise God again. Jina ni Koi, nimeokoka. Mimi niko na play part ya mcha kuambia si mzuri. God ndio form. God atawaokoa, lakini wachawi watawafanyia kitu. Amen. Praise God. My name is Sharon. Nilikuwa na act kama drug abuse, lakini mimi sizitumia hizo vitu juu ni vitu mbaya sana. Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Hope Faustina Njeri. Nilikuwa na act ya Slay Queen kama Talia. For what I experienced is beauty comes in every way. No matter how you are, black is beauty for most girls, na si must tutumie makeup kujirembesha juu huwezi jua kitu yenye unaweza tendeka. And next is you have to trust in God. See, it's not a must. Like kama wewe si mrembo usijali kenye mtu anasema, no usiwe yaibika cause it's not good. Now those people they are discriminating, it's not good. So thank you. Praise God. Praise God again. My name is Grace. Nilikuwa na act kama drunker. For me, nimelearn kuwa drunker inakuestia life. Like auta kuparate kwa kila kitu. Inakufanya una lose life yako. Amen. Praise God. Praise God again. My name is Gloria and you can act kama sexual what? But nataka kusema msinjiingize kwa hizo mambo juu ni mbaya. Thank you. Saseni. Mimi nilikuanga kama mtoto. Nilikuwa na act kama mtoto. Kitu yenye nimelearn, mtu afai kutumia hizo vitu kama pombe, hizo vitu, na nimebariki. Asante. Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Alvin, nimeokoka. Na kwa hii act nilikuwa na act kama baba amekunywa. Na kenye imenifunza ni kama uko na familia na pesa zako zote zinaenda kwa pombe, hakuna mahali hiyo familia itaenda na unaumiza watoto wako na mama. Praise Lord. Praise God again. My name is Joanjira. I'm born again. Kana act kama mama. Ningesema wamama wanafai kujipigania, msiache mtandikwe. Praise God. Naitwa Hupangari, nimeokoka. Mimi nilikuwa na act ka Slay Queen, Gold Digger,
Tumeenda kwa mchawi, and what I would like to tell you is that ustahili kuenda kwa mchawi kuendea vitu. You should ask God to give you what you want, and then you should not, like, beauty is not found just on the outside. It's also what is inside of you. Venye nimeambia huyu, venye Kenya boys anataka sijui ni hii ukiume hizo zote. So I would like to tell you it's no, because you should, like, yes, Adikama, you're beautiful on the outside. You should also be beautiful on the inside, and you should appreciate yourself how you are. Let the world change the world, and I love you all. Praise God. Praise God again. Niko na act as slave queen na prostitute, and to me you don't look outside, you look in the heart. And ukiwa prostitute, it won't help in anything. Just put your trust in God and everything may come. The beauty outside doesn't matter. What matters is the inside part. And as she has said, ukiona msichana nanga ati boy anataka like the things ama unajiuza, wewe ujijui. The time you are using for prostitution and for the rest, ungekuwa unafanya something useful which God will bless, because in the Bible it says God will bless the work of your hands. So use your time well and God will bless you. Praise God. Mimi naitwa Amos. Na mimi sikuwa na act. Mimi nataka kuongea kuhusu obedience. Obedience is doing the right thing at the right time, with the right place at the right time. Obedience imegawanywa mara 4. Ya kwanza ni ya God kingdom, ya pili ni ya God kingdom ni ya unaheshimu Mungu. Ya pili ni ya yourself, your self kingdom. Yako ni unaheshimu mwili yako. Na ya pili ni ya tatu ni ya government. Ya government obedience. Ya government ni ile yenye ufai kuwa, na hiyo imekatazwa na government. Ya nne ni ya Satan, lakini hiyo achana nayo. Asante. Praise God. Praise God again. Naitwa Peter. Nimeokoka, napenda Bwana. Kwa na act ka kijana mmoja napenda mademu wengi. Kenya nataka kuambia nyinyi youth, hata kama unapenda mtu usichukue kila mtu. Jujui nando akona ukedi. Ukedi ni HIV. Mjichunge. Tujichunge, saa hizi tunaenda home na tupende Mungu. Sisi kwa majina ni Elvis na nimeokoka. Napenda Yesu kama mwokozi wangu. Na tulikuwa tuna act ka si tulikuwa ma-sponsor na tukapatana na madem na mayouth, si atupenda kila dem mwenye anakufurahisha. Na si nyewe tumekataliwa, lakini si mtu asiji-influence kwa stories za gay juu umekataliwa. Na amen. Be blessed. Mboni. Kwa majina ni David Kuria. Kwa mimi nimeokoka na napenda Bwana. Mimi nilikuwa na act ka drug addict, na mimi nimeona unafaa uokoke, uombe Mungu atakusaidia kutoka kwa hiyo drug addiction. Utaokoka and be blessed. Praise God. Kwa majina ni Raphael na nimeokoka. Tulikuwa tuna act kama sponsors. Kenya ningependa kuambia stingi time yenyu kwa madem. Mji-influence kai conference. Kuna maboys wengine wako huko nje, kuna tusichana, lakini nashukuru na washukuru juu tulikuja hii conference kutafuta Mungu. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina ni John Chege, nimeokoka. Na nilikuwa na kama mlevi. Miko wangu ningetaka kusema hii wiki yote nimesoma time management. Usitupe time yako kwa nini? Kwa drug hapo hivi. Na nimeokoka. Praise God. Praise God again. We want to thank our bishop and archbishop. Thank you for umekuwa na sisi, umetusaidia the past 1 week to the past 1 week we have really learned a lot and we appreciate it. Umekuwa na sisi, you have walked with us through this journey. If it for you, atujui tungekuwa happy saizi because uko nje kuna mambo mabaya, but you have stand with us and we really appreciate it. Let God remember you, have mercy on you na watendee mema. We thank you a lot from the bottom of our hearts. Oh, haya, praise God again. Mimi naambia wazazi asanti kwa wenye wameleta watoto wao hii conference. Mmefanya good actually. Mmefanya poa sana. Juu tumesaidika sana, tumeinteract na watu wengi. Tumejua watu tuko tunajua. Tumeenjoy kupata walimu, pastors, wametufunza sana. Ukienda mtoto wako akikuja home unaweza muuliza Kenya amesoma. Actually tumesoma sana. Tumesoma vitu nyingi zimetusaidia na next time tukiambiwa tukuje conference ama seminar nyingine wazazi wenye watoto wako home na hawako busy, it's good walete learn Kenya sisi tutafunzwa on that time and to gain knowledge and understanding. And thank you Bishop, Archbishop na Bishop. Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Daniel na nimeokoka. Na Yesu ni Bwana. Nilikuwa na katika mtu anatumia drugs. Nataka kuambia watu wote ukiaminia Mungu unaweza acha drug na future yako iendelee. Barikiwe. Hali ya biharu ina mutengatengeria hii au basi ni wanarika toka katika kanisa la Theophilus Nairobi ambao wameweza kuzungumza nasi. Imekuwa ni wiki ya baraka katika pande ya Nairobi Theophilus Church Njatha-Ini ambao Bishop John Githiri pamoja na Bishop Recho Wakuria aliweza kuwaita vijana katika kongamano la vijana. Imekuwa ni wiki ya baraka na miujiza. Manake mtu kama mimi ameweza kumimbia Mwenyezi Mungu hadi sauti ikapotea. Ningependa kuambia kama jinsi nilivyowaambia siku iliyopita ya kwamba tuandalia mengi, mbarikiwe. Hapo basi tukiwa na umoja wa ambaye alikuwa nasi wiki nzima, mtumishi wa Mungu. Karibu sana ili uweze kuzungumza nasi. Ningependa uweze kuanzia na jina lako ili uweze kuongea na kongamano. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pastor Regina, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Asante sana. Ningependa uweze kuambia watazamaji na pia walioko katika kongamano hili kana kwamba kuna mambo yaliyoweza kuwasumbua katika hiyo wiki. Haleluya. Bwana asifiwe. Watoto wetu walikuwa watiivu. Wakati walifika hapa, niliwaambia kitu ya kwanza, usichukue kitu ya mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Na wametii. Wamekuwa watoto wazuri kutoka Sunday hadi wa leo.
Mungu awabariki, hata wazazi na watendee mema. May God bless you. Mungu aweze kukubariki. Huyo ni mzazi wa mmoja ambaye ameweza kuwa nasi katika kongamano la vijana wiki nzima. Ningependa mtazamaji tuweze kuongea na mmoja wetu ambaye alikuwa akitazama katika runinga, mzazi na ambaye aliweza kutembelea siku moja. Tuko hapa na mtumishi wa Mungu aweze kuzungumza nasi. Ningependa uweze kuzungumza na watazamaji na pia tangulia kwa jina lako. Amen. Bwana asifiwe. Majina ni Pastor Irongo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Ningependa uweze kuambia kongamano hili kana kwamba kuna mambo ambayo yaliweza kukusumbua katika hiyo wiki. Amen. Kitu ya kwanza kilichonifurahisha mahali hapa wakati niliingia, nilikuja nikifikiria kulingana venye nilikuwa naona online watoto ni wengi. Nikaona kana kwamba wanasubuka. Lakini wakati niliingia hapa niliona kila mmoja anasongea yule mwingine, wanapendana wenyewe. So nashukuru Mungu kwa kila mtoto amekuwa mahali hapa. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu kwa hayo. Na bila kupoteza wakati ningependa kumaliza habari zetu adhuhuri ya leo. Jina langu ni Anthony Kariuki. Mbarikiwe. Hallelujah. Kwa leo tunaingia kwa kipindi kingine. Kwa majina ni mtumishi Archbishop John Githiri. Kwa yale najua nyinyi hamjui, watazamaji, sasa tumefika kiwango ya kilele kana guthiaga ati andu a Ngai na tugitiriha mwathani arogocwo. Githiro igwa TV itu no iragia na tangathi nie no ndirutire to ndiri thauti njega ni gukuma andu ndahota kuriganirwo ni news ndirathoma ngume andu. Bwana asifiwe sana. Abarari imoko na iguru muge Jesu ni mwathani. Iro cio muriganitie tiga stress. Miaka yaku yakinya ya kũrathimwo ni ũkũrathimwo. Nawe miaka-inĩ ĩno ũrĩ ĩka wega. Ndũgateange miaka ya ũnyinyi waku. Wĩbange ta mũndũrũme. Wĩbange ta mũtumia ngatha. Nĩgetha nawe ũtuane. Ũtue mami wanyu. Utue baba wanyu nawe ũgatuo. Na wakorwo wĩ mũcerere ũke haha mbere tũkũhoere. Mwathani arogocwo nĩgetha ũgĩe na family, nĩgetha onawe ũgĩtuane, kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Kahinda gaka ndĩrenda gwĩta mwarimũ na andũ arĩa mũrateithania nao, ngwendaga narua gwĩtanĩra certificate icio. Na waigua ndeta mwana waku ndugatindie ũgĩũkĩra wĩ mũciari, no wakorwo wĩ hakuhĩ ũgoka no gatũgeithia twĩna mũtumia ũyũ wakwa na tũgakũnengera certificate, nake Peterson agakũnengera bahasha ya harĩ gwĩkĩra certificate ya mwana waku. Mwathani arogocwo. Ũguo ngwendaga twĩke ũndũ ũcio narua, mũrũgame haha ũguo, Peterson rũgame mwena ũcio na bahasha, mwarimũ ũkanengereria, nĩwe ũkũmenya iria tũkwambĩrĩra. Nake mwana goka karugama haha tukamũnengera na mũciari wake akorwe hakuhi agoka makoya certificate ino tũrĩkie nigetha tũrĩkie. Ate Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ri. Iyo ni tweritwo ndiaragia na andu matakirite ruthingo ruru. Ithe ndiona ni yakorega. Ni mwona tukumana nyumanaga microphone. Amen. No wona irakira na hahe gakira. Amen. Ngwenda kuga undu wa mbere ni ngatho ngucokia kuri aciari ni gutuhe ciana, na njokie ngatho kuri arutwo ni kwibehave wega, na njokie ngatho kuri our bishop and our reverend ni gutu provide na kiria giothe maratuheire, na ithe matiikite wega, mutike mahurire ruhi. Amen.
Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ o thutha wa tamu yothe mũciari nĩ ũkoragwo etereire report card kana tiguo ũrĩa mwana ekĩte na nĩ tũkoragwo bado tũkĩmahe kĩgeranio he kĩgeranio kĩngĩ gĩkĩrĩte kĩu muona haha na ithe matiamuonia kĩrĩa mathomete na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũramaheire matuĩke ambassador a kũhũrana na ndawa na kũhunjia kiugo kĩa mwathani agocwo na tondũ tũtirĩ na mahinda maingĩ nĩ ngwendaga kuga certificate iria twĩna certificate mĩthemba ĩtatũ twĩna certificate ya arĩa marathomaga twĩna certificate ya arĩa maramathomithagia na twĩna certificate ya arĩa maratũteithagia wĩra na twĩna certificate ĩngĩ ĩrĩa tũrahe arĩa maratũnyitĩrĩire na maũndũ matiganĩte mwathani agocwo koguo twetana nĩ ngũria arĩa tũgwĩta mũikare mwĩ maitho nguga twĩtane tandũ atatũguo tũgeta twatũma nĩgetha na ihenya sawa na itirĩ na mũbango koguo nĩ rĩtwa we wĩ harĩa ũrĩ ũthikĩrĩrie rĩtwa warega gũka tũgakũhĩtũka koguo ciana harĩa othe marathomaga kuhĩrĩriai tũgwĩtana kwanjĩrĩria na roti ĩmwe ĩno ĩ haha Pauline Nyambura akuhĩrĩrie na hiũhe mũno Pauline Nyambura Justin Ngige na Bote na Samuel Kinyanjui Pauline Nyambura ndarĩ kuo ndamĩcokia na haha ndũgoke gũtũgia wĩ haha Nyambura wacha kutoa viatu kumekuwa kuchafu lakini kutaoshwa Samuel Kinyanjui angĩrĩ haha Gizie watoto wote ndani ndiposa kisikie jina. Okay. God bless you. Munegera bahasha haria, nenda uchukue bahasha hapo. Hau uguo. Samuel Kinyanjui. Samuel Kinyanjui ni nani? Ni wewe? Justin Gige Bote. God bless you. Levis Kamau Modia. Justin Gige Bote. Felix Goge Irogo. Na nyinyi andũ anyinyi mubati gũkorwo mwĩ haha. Felix Goge Irogo. Gige Bote ako. Ndũkĩhiũhe no teng'ere Bote. Levis Kamau. Felix Goge. Justin Gige. Watoto wote waingie ndani, watoto wote, youths wote, kila mtu aingie ndani. Simon Jogona. Eno ne? Levis Kamau Modia. God bless you. Peter Goge Kamau. Felix Goge. Simon Jogona. Furugo. Thank you. Felix Goge Irogo. Peter Goge Kamau. Felix Goge Irogo. Peter Goge. Felix Goge Irogo ako. Simon. Eno ya Goge wa Irogo ndĩroneka. Lete kuja. Ndikole mainokete. Salome wa Ngari Njoroge. Simon na Furugo newe. Daniel Musiri Kimani. God bless you. Salome wa Ngari Njoroge. Daniel Musiri. Salome wa Ngari Njoroge. Peter Mushiri Kimani. Salome wa Ngari Njoroge ha. Eno ne Peter. Peter Goge Kamau. Immaculate Nazieria. Peter Goge Kamau ni wewe? Okay. God bless you. Certificate ino moige yako ni? Daniel. Nazierien. Daniel Musiri Kimani. Angalia hapo. Paulo Jega Kive. Chukua certificate. Ini ya? David Mukudi Gadogo. Immaculate. Haya angalia huko. Paulo Jega Kive. David Mukudi Gadogo. Paul Jega Kife. Paul Jega. Mere wa Maida Okay, Kive. God bless you. Salimia. Kirea Mudhoni. David Mukudi Gadogo. Ni wewe? Kirea Mudhoni Mugai. Kirea Mudhoni?
Wendie kile Muthoni kama ni Mary wa Maitha. Nick Mwedia. Mary. Na unaangalia. Maseduta. Angalia huko. Maseduta Maina. Maseduta Maina. Nick Mwedia. Kile Muthoni Mungai. Maureen Kile Muthoni Mungai. Nili nigwita tureta narua. Maseduta. Maureen Nyambura Jerry. Okay. Alvin Chege Gakera. Maseduta yoguo haraka. Alvin Chege Gakera. Charles Dongo Mushiri. Maureen Nyambura Jerry. Ni wewe? Okay. Na mukehera na arua. Eno ni? Anthony Kul Alvin. Bidhi. Anthony God bless you, Alvin. Huyo ndiye mamako. Salimie. Kavaya. God bless you. Balusi. Charles Dungo. Kavaya Balusi. Angalia huko. Christine Wagoi. Weka hivi. Ejo Kavaya Balusi. Anthony Kul Bidhi. Christine Wagoi. Christine Wagoi, ni wewe? God bless you. Mukudi David Chalo, Maluki David Chalo. Ateno nea. Ejo ni wewe? Angalia na huko jijo. Salimia mama hapa. Maluki David Chalo. Salimia mama. Grace Nyawera Kemathi. Hivyo, God bless you. Wesire Karaja. Na wale wameitwa wanapanga laini hapa, wanafuatana. Muthoni Susan Waboi. Faith Wekari Karunu. Wesire Karaja. Wesile Karaja. Muthoni Susan Waboi. Angalia hapo. Ian Bogua Waroige. God bless you. Faith Wekari. Muthoni Susan. Muthoni Susan Waboi. Faith Mwekari. God bless you. Ian Bogua Waroige. Ibrahim Mogai. Ini ya. Ian Bogua Waroige. God bless you. Kamau Mwai. Ibrahim Mogai Maina. Mere wage koyo gige. Amen. Redia Leonard Kamau Mwai. Gige. Haraka. Redia Wajiro gige. Na nĩ nyingĩ mwĩke haraka. Mere wage koyo. Mere wage koyo nĩ ũrĩkũ? Immaculate. Oh, God bless you. Caroline Wajiko Nganga. Yako ni? Lydia. Lydia Wajiro Gige. God bless you. Johnson Mwangi Muhoro. David Chege Nganga. David Chege Nganga. Joshua Mwangi. Ndiye hiyo. Stephen Kaigi. Joshua Mwangi. Zoita. Johnson Mwangi Muhoro. Elvis Kamau. Sinele mainukite. Elvis. Okay. Eno ni Stephen. God bless you. Elvis. Caroline Wajiko Kamau Nganga. Sege. Oh. Pauline God Waigumo. bless you. Pauline. Caroline Wajiko Nganga. Neinywe. Pauline Waigumo. Caroline. Kwani Joy naogopa? Burege. Grace Modeu Bubi. Grace Modeu Pauline Bubi. Waigumo. God bless you. Mary Ann Blessings. Wacha kujichukulia, wacha nikuchukulie. Ni Joy Muligi. Mary Ann Okay, God Blessings. bless you. Yako ni? Grace Mudeu. Irene Nyabura Mwagi. Irene Nyabura Mwagi. Elizabeth Wagare. Piga hii ya Grace Mudeu. Mary Ann Blessings. Angalia huko. Irene Nyabura. God bless you. Elizabeth Wagare. Hii ni Mary Ann Blessings. God bless Grace you. Wainaina. Anafanya Grace haraka. Wainaina. Hiyo ya Eileen. Eileen Nyabura Grace Mwangi. Wainaina. Eileen Charles Nyabura. Lavael Jogu. God bless you. Lavael Jogu Maina. Elizabeth Wangare. Grace Wainaina na Lavael Jogu. Elizabeth Wangare.
Haya, God bless you. Wainaina. Rafael Jogu. Grace Wainaina. Oh, Grace Wainaina ni huyu. Francis Dongo God Nganga. bless you. Angalia huko. Hii ni Rafael Jogu. Francis Dongo Maina. Francis Fanya Dongo haraka Nganga. kimbia kidogo. Veronica Wamaitha. Francis Dongo Nganga. Susan Wajiro. John Moshusa Wajiro. Pita hapa. Veronica Wamaitha. Susan Francis Wajiro. Dongo. Veronica Wamaitha. John Moshusa. Veronica Wamaitha. Eric Maina Wawero. Eric Maina Wawero. John Moshusa Wawero. Susan Wajiro. John Moshusa Wajiro. Good. Mwikale Eric mwifagĩte Maina ũguo. Wawero. Eric Blessings Maina wa Wageshi. Mweru. Eric Maina wa Mweru. Wa Mweru. Patience Modoni. Blessings Wagesi. Renet Jerry Maina. God bless you. Patience Modoni. Patience Immaculate Modoni. Wajera. Patience Modoni. Michelle Ako Jerry. karibu. Oh, good. Tengera. Patience Modoni. Immaculate Wajera. God bless you. Renet Jerry. Linet Jerry Maina. Michelle Jerry. Nĩ ũguo mwĩke haraka ũguo. Salon Nyawera. Ĩno nĩ ya Immaculate Wajera. Michelle Jerry. Nĩ Sharon ũguo. God Nyawera. bless you. Joshua Kimani Karaoke. Ĩno nĩ ya Salon Nyawira. Joshua Kimani Karaoke. Salon Nyawira ni wewe? Michelle Jerry. God bless Anthony you. Karaoke Boro. Michelle Jerry. Michero. Maureen ni Nyabura Michelle. Jerry. Maureen Nyabura Jerry. Anthony Karaoke Boro. Joshua Kimani Karaoke. Joshua Kimani Karaoke. Charity Goili Boro. God bless you. Anton Karaoke Boro. Charity Goili Boro. God Eric bless you. Maina Kafuthe. Haya. Huyu ni Charity Goili Boro. Irene Daru Gashero. God bless you. Eno ni ya Merega Kenya. Maureen Nyabura Mushiri. Jerry. Maureen Nyabura Jerry. Irene Daru Gashero. Kwani mmechukua bili? Jerry. Imeandikwa mara mbili. Tamege haha kando nitukumenya. Sawa. Eric Maina Kafuthe. Pastor Dan tamioyo yago haha. Irene Daru Gashero. Merega Kenya Mushiri. Wasaiya Mwase wa boy. Wasaya Mase Waboi. Wasaya Mase Waboi. Merega Kenya Mushiri. Merega Kenya ni wewe. Irene Daru. Eric Maina Kafuthe. Irene Daru Gashero. Okay. Wasaya Mase. Wasaiya ni nani ni wewe? Wasaya ni huyu. Eric Maina Kafuthe. Lawrence Jogona. Joseph Eric Maina Kafuthe. Murioki Kimani. Lawrence Jogona. Wasaiya Joseph Mwase wa Murioki boy. Kimani. James Kimani Tavida. James Kimani Tavida. Lawrence Jogona. Sylvia Wagare. Joseph Sylvia Murioki Wagare. Kimani. Joseph Murioki Kimani. Maureen Kanyugi. Maureen Joseph Kanyugi. Murioki, God bless you. Joseph Kimani Tabitha. Margaret Mwihaki Kive. Kimani Tabitha ni wewe? Oh, ni brothers. Kihoro imwe hamwe. Ni brothers. Sylvia Wagare. George Nganga Maina. George Nganga Maina. Sylvia Wangare. Kelvin Karaoke Noko ya Kive. guoko iguru tukona ugiuka. Sylvia Wangare. Kelvin Karaoke Kive. Maureen Kanyugi. Sylvia Wangare. Margaret Mwihaki Kive.
Kevin Kariuki Kive. Sylvia Wangari. Kelvin Kariuki. Kelvin Kariuki Kife. George Nganga Maina. God bless you. Reina Mudhoni Mwani. George Nganga Maina. Iverson Kongo. God bless you. Richard Dadhi. Laina Mudhoni Mwani. Geshohe Margaret Wajiko. Laina Mudhoni Mwani. George Kariuki. Nachukua mkono Kimiri. mahali yuko. Laina Mudhoni Mwani. Richard Dadhi. Laina ni nani? Laina. Geshohe Margaret Wajiko. Richard Dadhi. Geshohe Richard Margaret Dadhi ni wewe? Wajiko. Richard Dadhi. George Kariuki Kimiri. Brian Dongo Joroge. No. Geshohe Margaret Wajiko. Okay. Maureen Nyabura Jerry. George Kariuki Kimiri. Maureen Nyabura Jerry. Brian Dongo Joroge. Aneoguo. Hope Jerry Moshiri. Yvonne Jerry Jogona. Hope Jerry Moshiri. Yvonne Jerry Jogona. Hope Jerry Moshiri ni nani? Emily Jerry Nganga. Yvonne Jerry Jogona. Emily Jerry Nganga. Utalileta Yvonne baadaye Jerry Jogona. ichekiwe. Tabitha Hope Jerry Moshiri. Maria Wajiko. Hope Jerry Moshiri. Emily Jerry Nganga. Hope Jerry Moshiri. Yvonne Jerry Jogona. Tabitha Maria Wajiko. Tabitha Baria. Okay. Tabitha Mase Baria. Mokenyi Nganga. Fares Mogai Gasifo. Mase Mokenyi wa Nganga. Merisha Modhoni Ni wewe? Kahagi. Mase Modhoni Kahagi. Fares Mogai. Faris Mogai Gasifo. Samuel Mwaura Jerry. Yana Waboi Faris. Muirore. Yana Waboi Muirore. Ini ya Melissa Modhoni Kahagi. Yana Waboi Muirore. Mark Melissa. Kariuki Waboi. Samuel Yana Mwaura Waboi Jerry. Muirore. Mark Kariuki Waboi. James Dade Muirore. James Dade Muturi. Samuel James Mwaura Dade Jerry. Muturi. Samuel Mwaura. Sarah Wajiro Mbere Gadogo. Kariuki Waboi. John Shege Mbere Naomi. Kariuki Waboi. Oh, Mark Kariuki Waboi haya. Sarah Wajiro Kanani Gadogo. hanire atia. John Shege Sarah Naomi. Wajiro Gadogo. Oh, John Sarah Wajiro Gadogo. Shege Sawa, Naomi. yako igero. John Sege Martin Naomi. Mokuha Kamunyo. John Sege Naomi. Mere Ani Joki wa Wata. James Dade Muturi. James Idathe. Ni uriko? Martin Mokuha Kamunyo. Dathe Muturi. Mere Ani Joki Wata. Grades Wairimo. Martin Mukuha Githire. Kamunyo. Grades Wairimo Githire. Gladys Biriha. Wairimu. Gladys Wairimu Githire. Biriha Modhoni Jerry. Biriha Lilian Modhoni Jock. Jerry. Kuja hapa. Hope Wagare wa Wewe ni Washira. Hope Wagare Lilian Washira. Joki wata. Sawa. Pauline Jerry Masharia. Bill Hamadoni Jerry. Pauline Jerry Masharia. Bill Hamadoni Jerry. Hope Wagare Washira. Hope Wangare Washila. Shem Kamande Wangai. Patia kuja uchukulia hapo pigwe picha. Pauline Jerry Masharia. Brian Maina Mwangi. Pauline. Shem Kamande. Joseph Gatia. Haya. Gadi. Seke haraka. Sasa tugehoro sio dhani ikara. Pauline Jerry.
Shem Kamande. Shem Maina Mwangi. Shem Kamande wa Ngai. Brian Maina Mwangi. Shem Kamande wa Ngai. Joseph Gatia Mwadhi. Gathi. Brian Maina Mwangi. Alex Kemani Waboi. Joseph Gatia Gathi. Kai haraka. Johnny Gathi hulite bise mwe. Victor Kanyare Mwangi. Tikanyare. Oh, Alex Kimani Waboi. Victor Kanyere Mwangi. Alex Kimani. Margaret Mwihaki Kive. Margaret Mwihaki Kive. Kanyere. Anne Waja Victor Kanyere. Macharia. Tikanyare. Victor Kanyere Mwangi. Paulo Joroge. Paul Joroge. Anne Waja Macharia. Mfanye haraka. Anne Waidimo Joroge. Victor Kanyare Daleroka. Andi Waja Macharia. Hope Faustina Jerry. Hope Faustina Jerry. Ruse Andi Waja Jerry Macharia. Maina. Andi Wanja. Ruse Jerry Maina. Hope Faustina Jerry. Victor Kanyere Mwangi Daleroneka. Aya nimeguka. Ruse Jerry Maina. Patrick Kenyua Mwai. Hana Wairimu Joroge. Yvonne. Hana Wairimu Joroge. Na confirm jina mzuri. Hana Wairimu Joroge. Nigucokerwo hanini tiaga tumahitia. Hope Faustina Jerry. Geshohe Yvonne wa Nogari. Lucy Jerry Maina. Graciela Waboi Maina. Graciela Waboi Maina. Patrick Kenyua Mwai. Cynthia Joki Maina. Graciela Waboi Maina. Geshohe Yvonne Cynthia Joki Nongari. Maina. Geshohe Yvonne. Oh. Josephine Wajogo. Graciela Waboi Maina. Josephine Wajogo. Cynthia Joki Maina. Rinet Mwede Jage. When Cynthia. Emily Jerry Sawa. Jage. Josephine Rinet Mwede Wajogo. Jage and Rinet Jerry Jage. Josephine Wajogo ni uliko? Oh. Luce Mudhoni Wajiro. Linet Mwede Jage. Rinet Luce Mudhoni Wajiro. Linet Mwende Jage. Emily Jerry Jage. Fidelis Joki Kenyua. Fidelis Joki Kenyua. Luce Mudhoni Margaret Wajiro. Waboi Mwagi. Luce Mudhoni Wajiro. Luce Fidelis. Mudhoni Wajiro. Ndugakorwo uikarite thina ni uraigua ritwa riaku. Fidelis Joki. Luce Mudhoni Wajiro ni uriko? Margaret Waboi Mwagi. Tengera. Wedi Luce Mudhoni Wajiro. Weni? Fidelis. Joki Kinajui. Sionia Sawa. Salon. Stacy. Margaret Waboi Mwangi. Richmond Joroge. Margaret Waboi Mwangi ni nani? Boniface Wagegi. Stacy. Richmond Joroge Sianoi Bote. Saloni. Hiyo Boniface ni Wagegi. gumu. John Derito Richmond Ashira. Joroge Bote. John Derito Ashira. Kennedy Mugai Waboi. Boniface Wangengi. Kennedy Mugai Waboi. Eutas Dego. Johnny Derito Ashira. Maina Eutas Dego. Ane oguo mukebanga oguo. Elvis Mwagi Kavue. Kennedy Mugai Waboi. Luke Jogona Mudhoni. Ucio ni mama wanyu. Oh, sawa oya kiria. Luke Jogona Mudhoni. Elvis Mwagi Kavue. Luthu Jogona Eutas Mudhoni. Dego Maina. Luthu Jogona. Oh, Luke Jogona. Ayene mane Luke. Oyo ni revolite kawagwale. Kana na hiria atia. Elvis Mwangi Kafue. Elvis Mwangi Kafue. Eutas Jogona Dego.
Charles Dongo Mushiri. UTS Degwa Maina. Victor Kamande. Okay. Victor Kamande. Brian Charles Odiga Dongo Mushili. Ochugwa. Charles Dongo Brian Mushili. Odiga Ochiga. Victor Kamande. Albert Bogwa Gashoki. Victor Kamande. Na Charles Dongo Mushili. Albert Bogwa Gashoki. Lamek Kirago Irogo. Lamek George Kirago. Monyude Wajiko. Pastor Lamek. George Daniel Monyude Karogo Wajiko. Wajiko. Ni wewe? Weni? Amos Jogona Jege. Amos George. Jogona Chege. Daniel Karogo ako. Daniel Karogo Wajiko ni wewe? Dennis Garoya Jerry. Wewe ndiye Daniel Karogo. Amos Jogona Sege. Amos Jogona. Pati Washira. Sawa. Alan Ni Kanyita mureka haraka Boya. rĩu. Dennis Garoya Jerry. Alan Kanyita Mohea. Ikai haraka ndo Mwai. bisa. Ikinyitwo mufati kuhoma urito bisa na gathenga. James Gomi. Dennis Garoya Jerry. Picha haraka. Alan Kanyita Mohea. Flavia. James Gomi Mwai. Kiabati. Washira. Chris Meiru Flavia Simon. Kiabati. Ni wewe? Kiabati Washira Iko sawa? Oh. Chris Meiru Simon. Alan Kanyita Mohea. Scott Moturi Karaoke. Alan Kanyita Mohea. Wewe ndiye Mohea? Yahu. Ati sikoji. Scott. Oh, Lakini Scott kuna Moturi Karaoke. James Gomi. Hey. Chris Meiru ako. James Gomi. Peter Joroge. James Gomi Mwai. Oh, from Nanyuki. Peter Joroge. Chris Meilo Simon. John Ruoho Jogona. John Ruoho. Chris. Daniel Wajao. Alan Kanyita Mohea niokire. Peter Joroge amekuja. Daniel Wajao Kihara. Alan Kanyita Mohea niokite. John Ruoho Jogona. Smola Wajiro Gige. Weni Ruoho Jogona. Daniel Wajao Kihara. Sawa, good. Ni mureka haraka riu. Florence Jerry Wajiko. Spora Wajiro Gige. Gloria Wajiko Nyabura. Spora Wajiro Gige. Gloria Wajiko Nyabura. Where Helen do you Wajiko spora? Mudhoni. Sawa. Haya. Florence Jerry Wajiko. Good. Angalia kamera usalimie mama hapo. Hivyo good. Helen Wajiko Mudhoni. Alan Kanyita Mohea. Oh, nioka. Rese Guhe Kenyajui. Rese Guhe Kenyajui. Riu riokaga bisa ciiganĩrĩrwo hatirĩ thĩna. Rese Guhe Kenyajui. Gloria Wajiko Nyambura. Haya, chukua haraka. Jerry Joroge. Helen Wajiko Mudhano. Jerry Joroge. Christine Nyabura Mwangi. Lese Guhe no. Christine Nyabura Mwangi. Sharon Nyabura. Faith Jerry Joroge. Jadi. Sharon Nyabura Jadi. Sharon Christine Wajiko Nyabura Mwangi. Sharon Nyabura Wajiko Mwareki. Christine Nyabura. Good. Abigail Wairimbo Sharon Getao. Nyabura Jadi. Sharon Nyabura Jadi. Sharon Wajiko Mwareki. Good. Frida Wageshi Karovia. Magdalene Jerry Kafiro. Abigail Wairimbo Getao. Abigail Wairimbo Getao. Abigail Wairimbo Getao. Ejo Waithera Gitonga. Ejo Frida Waithera Wagesi Gitonga. Karobia. Sherin Hope Wajiro. Abigail Wairimbo Getao. Sherin Hope Wajiro. Magdalene Jerry Kafiro. Okay. Ejo Waithera Gitonga. Ejo Waithera Gitonga. Ejo Waithera Gitonga. Sherin Hope Wajiro. Haya. Salin Hope Wajiro. Okurumdum Okay. Wajiro. Okurudum Wajiro.
ati mukuruthu Sevani wa Gesi Jacinta wa Boy Mwagi wa Chelsea Stevan wa Chelsea Jacinta wa Boy Mwagi Lahabu Nyabura Gatoto ucietagwo omukuru muthu wa Njiro ndio toithaka uko na jina unique aina watu wengi Lahabu Nyabura Gatoto hiyo ikiingia kwa media itashika sana Jacinta wa Boy Mwagi tena ni ya Lahabu Nyabura Gatoto si haha nyingĩ si haha na iria igũtigara Maureen Nyabura Jerry kai ya Maureen ni safeto nyingi atia kuna Maureen Nyabura hii imejirudia sana Susan Wajiro Mwihaki Maureen Nyabura Jerry Susan Wajiro Mwihaki Trisa wa Mobi Wajiko Susan Wajiro Mwihaki Nerias Wajiro Wayego Susan Wajiro Mwihaki Nerias Wajiro Wayego ni wewe ni Susan Faith Mobua Muri Faith Mobua Trisa Mobi Wajiko Purity Muthoni Wawero Purity Susan Wajiro Mwihaki nioka Nerias Wajiro Wayego Nerias Wajiro Wayego Purity Muthoni Wawero Maureen ici cia Maureen anga nicio muracabite Theri Peterson cia Maureen ni 10 Maceduta Maina Natasha Wajiro Rea Nyokafi wa Irimo Rea Nyokafi Samuel Kinyajui Jere Salimia Francis Geshoke Jere Samuel Kinyajui Jere Peterson niliona mahitia macio Michelle Muthoni Jane Jerry Muigai Michelle Muthoni Eshrom Karaja Kagudo Eshrom Jane Jerry Muigai from Nakuru Agnes Jerry Mwagi Agnes Jerry Mwagi Eshrom Karaja Kagudo Peter Gure Mukimani ndarigo tigala na onyinyi hati na thina Agnes Jerry Mwangi Gladys Wairimo Jerry Agnes Jerry Mwangi Susan Wajiro Mwihaki na Mwangi no kamwe Mwangi James Geshoe Maina mukohe horo inywe James Geshoe Maina Peter Gure Kimani Peter Gure Kimani Gladys Wairimo Jerry Susan Wajiro Wairimo waku James Geshoe Gladys Wairimo Jerry George Ganga Maina Ruse Wagoi Maina James Geshoe Maina James Geshoe good Ruse Wagoi Maina Wainaina Ruse Wagoi Wainaina George Nganga Maina Rose Waithera Nganga George Nganga Maina Rose Waithera Nganga Faith Kimani Nyakiri George Nganga Maina Siada Weni Rose Waithera Nganga Wainaina Milka Chelop Masharia Milka Chelop Masharia Milka Chelop Benson Kuria Jerry Milka Chelop Masharia Benson Kuria Jerry Nere Esther Wajiko Ivy Wakonyu Jerry ni wewe Patrick Moirore Morioki
Neri Esther Wajiko. Patrick Muirore Muriuki. Ruse Wangui Wainaina. Luce Wangui Wainaina. Nerias Waboi Gure. Ndiwe Luce. Nerias. Nerias Waboi Gure. Jennifer Nyagothie. Yvonne Jero Geshere. Wedie Jennifer Nyagothie. Rerona Wairimo. Yvonne Jero. Yvonne Jero Geshere. James Mwagi Jero. Jelo, andikĩtwo Jelo. Yvonne James Mwagi Jero. James John Kamawanyoike. Waniwe James Mwangi Sherin Jero. Jerry Wajiro. Sherin. John Kamau Wanyoike. Geshere Ruse Wajiro. John Kamau Wanyoike. Lorena Wairimo. John Kamau Wanyoike ni nani? Lorena Wairimo. Sherin Jerry Wajiro. Shalin Jerry Wajiro. Geshere Wajiro. Ruse Wajiro. Geshere Ruse Wajiro. Geshere Ruse Wajiro. Ni wewe? Ah, good. John Adhiongo Kimani. John Adhiongo Kimani. Patrick Muirore Muriuki. Spora Wajiro Gige. Spora Wajiro Gige. Mere Joki Wanyoike. Spora Wajiro. Esther Wajiro Jerry. Spora Wajiro Gige hatire. Dalikuwa. Mere Joki Wanyoike. Esther Wajiro Jerry. Nisiathira. Esther Jerry. Esther Wajiro Jerry. Oh. Niwe Esther. Ni hali si taldhometo. Farare Ochigwa. Brian Odiga Ochigwa. Albert Bogwa Gashoki. Yvonne Jerry Jogona. Emily Jerry Nganga. Ivason Kongo. Maureen Kanyugi. Maureen. John Mushusha Wajiro. Maureen Kanyugi. Aya. Esther Mukami. Esther Mukami. Isaac. Esther Mukami Isaac. No, ino ni John Muchucha Wajiro. Ino ni ya Mukami. Immaculate Waithera. Immaculate Waithera. Faith Wekari Karuru. Immaculate Waithera. Anthony Kurbidi. John Muchucha Wajiro. Maruki David Chalo. Faith Mwikali Felix Kalulu. Goge Irogo. Lorena Wairimo. Patrick Muirore Muriuki. Taire ho. Patrick Muirore Muriuki. Patrick Muirore Muriuki. Maureen Patrick Nyambura. Muirore Muriuki. John Adhiongo Kimani. John Adhiongo Kimani. Faith Kimani Nyakiri. Susan Wajiro Mwihaki. Francis Gisoke Jere. Francis Gisoke Jere. Ni wewe? Natasha Wajiro. Natasha Wajiro. Purete Mudhoni. Faith Mobua Muri. Faith Mobua.
Si nimeitana tena. Hizo nimeitana. Matigara andũ anyinyi mũno. Patrick Muirore Muriuki, John Mushusha Wajiro, Immaculate Waithera, Spora Wajiro Gige, John Kamau Wanyoike, Mirka Cherop Macharia, George Nganga, Susan Wajiro Mwehaki, ĩno nĩ Susan Wajiro na hena Susan Wajiro Muriuki. Susan Wajiro Mwehaki. Kuna Susan Wajiro, kuna Susan Wajiro mwingine hajapata? Na Susan Wajiro Muriuki. Wewe ni Muriuki? Mwehaki. Oh, leta ya Susan Wajiro Mwehaki. Iko hapa. Sawa. Abigail Wairimo Getau. Abigail Wairimo Getau. Sharon Nyabura Jadi. Charles Dongo Mushiri. Victor Kamade. Wewe ni Kamande? Sirio haha nĩ igũcokerwo kahora. Charles Dongo Mushiri. Charles Dongo Mushiri. Pauli Nyabura. Na nĩ warũgama kahinda karaihu mwarĩ wa ithe witũ nĩ womĩrĩrio. Ngũkũigua Shem wĩra. Kamade Mwangi. Alex Gemani Waboi. Ann Waja Masharia. Wewe ni? Sharon Nyabura. Haha. Nĩ mahopa Sadan. Nitwamitana ya Delvin. Tamĩrore hau Susani. Nyabura wale. Shera Wajiro Gathogo. Wewe ni? Sema nagu. David Kuria. Taraka niona hau ya David Kuria. Na Samuel Kinyanjui. Nga Samuel Kinyanjui tũgũthomete. Icio ci double nĩ ikororo. Sera Wajiro Gathogo. Hope Jerry Mushiri. Sylvia Wagare. Eric Maina Wawero. Okay. Salume Wagare Joroge. Johnson Mwagi Muhoro. Luce Muthoni Wajiro and Eric Maina Waweru. Ate no nĩ yaku nĩ? Luce Muthoni Wajiro. Taraka na hau mwalimu. Ni Wajiko. Ni Wajiko kana Wajiro? Ino yandĩkĩtwo Wanjiru. Ũguo nĩ wĩhĩtĩtio. Ĩkandĩkwo wa. Ĩno nĩ ya? Ĩno nĩ wĩhĩtĩtio mwalimu. Nĩ kũrekebishwo kabo ĩno nĩ kũrekebishwo. Tutarekebisha utaileta. Ni Wajiko badala ya nini? Haya, kijana igere ha matanona. No gĩtanona. Mwalimu. Harĩa andũ matanona. Nĩmekwandĩkwo nĩgetha meke atĩ arĩa matanona certificate tafadhali irio ho to marĩtwa manyu marĩ ho nĩ mũkuona mwalimu nĩgetha mandĩkwo wega. Ĩno nĩ? Oh. Aya acio angĩ nĩ arĩa marateithagĩrĩria. Ikaraithe hanini tũkũmwĩra mũtikaigue mwĩna thĩna. Hakuna shida mtapata. Teithagĩrĩria wĩra na no kũma appreciate either nĩ kũruga either nĩ gũthambia gũkũ na either nĩ wa media na no kũrĩ amwe mararĩ riko maraheanire marĩtwa mao macereirwo onacio no ngũruta nĩgetha maonao makĩheo. Ndagwĩta ũke na ihenya
nigetha ukioe certificate ino. Twina Margaret wa Mbui maraheania maritwa meri metwekire meri aya ni aria marari riko. Margaret wa Mbui, Mase Nyambura, amwe no makoo matire kuo no makoo ni a 44. Weni Lekuni Mase Nyambura. Mase Nyambura. Okay, thank you. Peterson wa Irimo. Peterson wa Irimo. Peterson wa Irimo. Nebe. Kelvin Mwangi Maina. Wewe wa mutumia. Na Kevin Mwangi Maina. Maina. Kevin Mwangi Maina. Maina. Kevin NW studio. Ibrahim Oshiri. Na DJ. Ibrahim Oshiri. Na Hassan Maina no. Oh, okay. God bless you. Wajiko Waifara. Wajiko Waifara. Ibrahim Mushili. Francis Kivuti Munyi. Wajiko Waifara. James Kuria Gomi. Francis Kivuti Munyi. John Kuria Wanyoike. John Kuria Wanyoike. James Gomi. Naftali Mwagiji. Ako? Oh, 44. Naftali Mwagiji. Mere Wajiro Jerry. John Kuria Wanyoike egoko. Mere Wajiro Jerry. John Kuria dalikuwa. 44. Naftali Mwagi. Oh. Naftali Mwagiji. Mere Wajiro Jerry. Thank you. George Maina. Thank you. Wene Mere? Eliud King'ori. Okay, thank you. Gathoni. Eliud King'ori George Gathoni. Maina. Eliud King'ori. Priska Waboi Mugai. Priska Waboi Mugai. Eliud King'ori Gathoni. David Mwangi Irogo. Eliud King'ori Gathoni. Priska Waboi Mugai. Priska. Christine Kagwira Buka. David Mwangi Irogo. And Christine Kagwira. David, God bless you. Fredrick Kenyajui. Christine Kagwira. Christine ni yule oh, okay. John Kuria Githiri. Thank you. Fredrick Kenyajui. Thank you. John Kuria. Nyambura Mwihaki. John Kuria Githiri. Simon Kenothia Kimani. Lea Nyambura Mwihaki. And Jacinta Jerry. Simon Nyambura. Kenothia. Jacinta Jerry. Eno ni ya Simon Kenothia. Thank you. Eno ni ya Lea Nyambura ni nani? Eno ni ya. Okay. Kategori wengi ni ya pastors na facilitators ya marari guku. Aneno ni nguria tureshara ngorwe kuo Naomi. Okay, ahe our bishop na our reverend. So Archbishop John Githiri Dingori Ona ni demohe. Facilitate. Oh, kayero kigoso ni ndaririkano ndire ga certificate kange. Akane kuiga wega. And our Thank you. Bishop Rachel Wakuria facilitate. I sinasio gweda our bishop wa pastors. Okay. Pastor Carol Jerry. Caroline Jelly. Pastor Monica Nyambura. Kuma Mutaria. Nĩ wĩrutagĩra mũno ndadangai akũrathime. Ndũtũtiganagĩria. Monica Nyambura. Pastor Monica Kuria Nyambura. Pastor Ruse Joki. Pastor Monica Kuria. Uti mũndũ ũngĩmũteithia. Pastor Ruse Joki. Rekerwo nĩ Pastor Dan. Pastor Ruse Joki nĩ agakũheo nĩ baba wao. Pastor Daniel Karaja. Oiga kwenda mami wao. Pastor Regina. Pastor Daniel Karaja. Kiarie Regina. Pastor Daniel kwenda kũheo no. Pastor Daniel Kiari. Pastor Regina Jo. Thank you. Joki God Kiarie. bless you. Pastor Stephen Kiai. Pastor Regina Joki. Pastor Joseph Irogo. Pastor Stephen
God bless you. Ruben Gitau Kuria. Pastor Joseph Wilongo. Pastor Ruben Gitau Kuria. Maina Pastor Daniel. Pastor Francis Dongo Maina. Pastor Ruben. Pastor Daniel Maina Gitau. Francis Dongo Maina. God bless you. Ate? Francis Dongo Maina. Francis Dongo Maina, no. Pastor David Mwai Macharia. Pastor Mwai. Elkana Mukuha Kamunyo. God bless you. Pastor David Gesho Mwagi. Pastor David. Okay. Ego siga ha Pastor Dan lema. Eno nayo ni ya Amen. God bless you. Rugama ina iguru. Arĩa matano na sate goja. Okay, sawa. Twina ya mwisho iria turaheana ya gucokia ngatho kwi our reverend and our bishop, na nĩ ngũria Naomi ũke tukiheane ici cierĩ, na itanarĩkia nĩ nguga ona nĩ harĩ ingĩ twariganĩrwo, icio nĩ njega. nĩ gũcokia tũracokia ngatho nĩ ũrĩa maratunyitirie ũgeni. Twĩna ya our bishop Rachel Wakuria. Newe ngĩ nĩ ya our Archbishop John Githiri. Nĩ gũcokia tũracokia ngatho. Thank you. God bless you. Amen. Ici cia andũ arĩa marahonokire. O hĩndĩ ĩyo tũrarĩ gũkũ nĩ tũrarĩ na andũ marahonokire. Twĩna andũ 34 young tax arĩa maraneania maica mao kũrĩ Jesũ. Amen. Na ũguo nĩguo igũrũ kũrakenirwo hihi ũguo wahũra rũhĩ rũu. Na tũrona nĩ wega tũmahe kandi ya kũmaririkanagia. Angĩkorwo nĩ ũheagwo birth certificate, ũkaheo report card, ona ithuĩ tũronire tũmahe kĩ? Kandi. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ kwaria ĩgekaga atĩa? Igakũririkanagia. Na Ngai nĩetĩtie ũndũ kĩ? Mwandĩke. Koguo arĩa othe marahonokire, ndikũmeta marĩtwa haha, ndĩna kandi cianyu. Mũiyĩre mũke mũnyone tondũ nĩ ndĩrenda ũcaine njĩkĩre ũira atĩ nĩ ũretĩkĩrie kĩ? Mwathani agocwo. Halafu arĩa othe ĩna mahĩtia, andĩka haha mbahaca igũrũ ũndehere, nĩ ngũrekebisha marĩtwa macio. Na arĩa matanona certificate muone mwarimũ nĩgetha marĩtwa manyu moyo ciacokerwo ciarorwo haha ciaga nĩ ikoprintwo na arua, na tutigĩrĩre kila mũndũ nena certificate ũrĩa yagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiganĩra andũ a Ngai? Kaĩ mũnogire? Kamũhũtire? Mũtikĩrũgame na igũrũ hanini. Ta wĩnogore hanini. Uge Jesũ nĩ mwathani. Uga Jesũ nĩ mũrĩithi. Na maũndũ mothe nĩ mathiĩ wega. Ũguo ũmũthĩ ciana ikũrara kwanyu mĩciĩ na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani. Bwana asifiwe sana. Na nĩ twakena nĩ mahinda macio mũratũhete ciana, na mahinda macio tũraikarĩte na ciana
nĩ ciana njega na njathĩki na ciana iraigua. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno gũkorwo na ciana njathĩki. Andũ arĩa twĩ nao ageni mũigue mũiganĩire, nĩ tũigĩte andũ njirũ no tũtũngane, no twage gũtũngana ũmũthĩ, but from Sunday nĩ tũkũgĩa na gĩikaro na inyuĩ na no tũkũgĩa na mũcemanio na inyuĩ, tondũ ũmũthĩ na tũkĩgeria kũmwĩra atĩ tũtingĩhota. Mwathani arogocwo. Na ũngĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũgeni na nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka, ndũrĩ waingĩra na mũrango ũrĩa, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na hauma mũgeni ngwĩtagĩrĩra ũgwĩtwo Harrison. Me gũkũ kana nĩ athire? Ũkai haha mũngeithie brother. Mere mahiũha hiũhe. Bwana asifiwe sana. Ageni arĩa othe matũcereire, mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witũ, na thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Gũkirĩrĩria kũu mwakirĩrĩria kwĩna Ngai. Na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo mwakirĩrĩria. Ngacokia ngatho nĩ kũrekereria ciana cianyu. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wanyu. Na Ngai nĩ amwendete na mũtũrie wendo wa Ngai. Harrison nĩonekana na brother yake. Ukahaha brother. Bwana asifiwe sana. Harrison, niwe Harrison kana nĩ ũcio ũngĩ? Anakuja. Kwani amepotea njia? Harrison ni okay. Bwana asifiwe sana. Salimia kanisa. Nipatie microphone. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Kevin Mukoma. This is my first time to attend this church. Isi maiki cianyu nĩ onacio nĩ inogire thikũ mũgwanja ngati nyinyi. So I'm very pleased to be here. My brothers, I'm sure, on the way. My mom is, I would like to call her a member of this church, although she has also not attended this church because she's far away. But she always watches all the services that we have on YouTube, on the internet. Thank you. Yes. Harrison nĩora na nĩwe ngwendaga kuona tondũ nĩwe twaragia nake mũno. Ici nĩ ciana cia Monica Nyambura from USA. Yes, mũtikĩmahũrĩre rũhĩ. Haha Harrison. Harrison na nĩ mũnjeciri kaye tigĩra. Karibu sana ndugu. Mko wengi hivyo? Kujeni msalimie kanisa na mmekaribishwa kwa madhabahu. Na msalimie mam, mwambie mam sasa tumefika mahali ulikuwa umetutuma. Ici nĩ ciana cia Monica Nyambura from USA na Ngai amarathime na meke wega na megũkũ na gĩtĩo kĩa mami wao. Githĩ ti wega na tũtũmĩirwo ciana marũgamĩrĩre andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ manaja. Pastor Dan manaigĩre maiki ĩno kana ĩyo ĩho megwete marĩtwa. Mutikarũire haha nĩ Joy Brothers nĩ irekere ũcio nĩ ekwaritie. Praise the Lord, church. Praise the Lord again. Majina naitwa John Muge, third born in the family. Thank you. Praise the Lord, church. Amen. Kwa majina mimi naitwa Harrison Irungu, last born kwa familia. We ndiye Harrison. Kawe mũtungu kũrĩ othe na nĩwe last born. Nĩkĩ gũthiaga Kenya ĩno ya Ngai? Okay, sawa. Praise the Lord. Kwa majina naitwa Nixon Irongo na mimi ni nephew yao. Kwa hivyo so. Okay, good. Praise God. Ongea na nguvu. Kwa majina ni Chris. Hawa ni maanko. Kanisa semeni wabarikiwe. Katika jina la Yesu Kristo. Ugai mũrathimwo mũno
na mũrathimwo hamwe na andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja. Nĩkĩ mũroiga ta mwĩna guoya? Mũrathimwo hamwe na andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja. Na tũkenagio nĩ mami wanyu tondũ nĩanyitagĩrĩra wĩra wa Ngai na nĩatũhoyagĩra. Ngai amũrathime. Karibuni sana. Harrison, karibu Kenya. Nĩũigua Gĩkũyũ gethe na Gĩthũngũ na Gĩthweri? We ũkĩrĩ witũ. Bas, God bless you. Tunawapenda na Mungu awabariki sana. USA gutimagwo moko matheri-inĩ. Harĩ mũndũ ũngĩ wĩna kanyamũ ngine? Mũtikamake, no tũkwaria. God bless you. Amen. Thank you. Hallelujah. Jehova aromũrathima. Ĩyo ameni biũ nĩ ya ng'aragu. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre. Ngai witũ aromũtũria na amũmenyerere. Ngai witũ aromwĩkaga maũndũ mega na motugi rĩrĩa mũroimagara na mũrahũndũka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ arĩa othe twanyitanĩra nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa othe twanyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Jehova amũrathime na amũikarie na amũrĩithie na amũmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mũnyite guoko mwĩre the grace mũcemanio ũcio ũngĩ tũroka gũkũ mweri 5 wa monthly prayers, no kĩũngano kĩa mweri wa kanana Pastor Dan nĩ mũgũtũhe date gĩgũkorwo kĩrĩ okuo na ona kĩo gĩkorwo gĩ kĩa andũ agima. Rĩu yuthi nao maikare kĩ na tondũ inyuĩ gũtirĩ handũ mwagaga na mace yuthi mũikare kando. Rĩu nĩ athuri na atumia na kena airĩtu kana nĩ athuri na atumi na onao single mothers, single fathers othe magoka kũ, na arĩa mahikĩte na arĩa mahikanĩtie othe tũgatũngana kũ. Date iria tũkũheo nĩ our senior pastor from Nakuru, Pastor Daniel Karanja Kulia. Nĩwe ũkũbanga kĩũngano kĩu kĩngĩ na nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩega. Nakĩo gĩtigũikara mũno, gĩgakorwo kĩrĩo gĩa thikũ 7 tondũ tũrona namba 7 nĩ ya Nga. Namba 7 nĩ ya kĩ? Nĩ ya Ngai. No andũ acio tondũ nĩ andũ agima Pastor Daniel ũkĩbanga, ũmabange magoka na mũndũ kĩndũ gĩake gĩa kũrĩa. Acio ndikarũgamĩrĩra. No yuthi nĩ twĩrũgamagĩrĩra na mũtumia ũyũ wakwa, kana tiguo? Tau nĩ ũraimagine ũkĩrũgamĩrĩra mũndũ ta Mrs. Matheri. We no wĩtĩkĩre korwo nĩwe bishop. No ũrũgamĩrĩre rĩu atĩ Pastor Lucy. Ai ndingĩtĩkĩra niĩ ndirĩ mũkĩgu. Tĩrĩ ndũgamĩrĩre Esther kũrĩa na kũnyua. Mũndũ ũrathũkũma. Niĩ ndingĩtĩkĩ. No nĩ tũgũkĩmwĩra ũrĩa mĩbango ĩgũgĩkorwo ĩkĩhana na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai ũrĩa ũkũnyuo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũgate ũrĩa ũkũrĩo, ndaũtheria na ndawamũra na ndaũtua mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Naguo cai ũrũgame ithenya-inĩ rĩa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Nĩ njũĩ mũrĩ anogu. Ngai amũrathime. Amen. Bwana tukufu.